Budu twakuabudu, kuabudu Bwana, tunakuabudu, twakuabudu, kuabudu Bwana, tunakuabudu, twakuabudu, kuabudu Bwana, tunakuabudu na tukisema wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utu, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utu, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, kupokea utu. O jina la Yesu, jina, o jina la Yesu, jina, o jina la Yesu, jina, o jina tulilo pewa, jina, jina la Yesu, hilo jina, jina la Yesu, jina la Yesu, jina, o jina tulilo pewa, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilo pewa, jina linalo nguvu, jina lina mamlaka, jina la Yesu, jina, jina tulilo pewa, jina, jina la Yesu, ita ilo jina, jina la Yesu, mama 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 mama, jina tulilo pewa, jina la Yesu, hilo jina, jina la Yesu, hilo jina la Yesu, jina, jina tulilo pewa, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, hilo jina la Yesu, jina, jina lilopewa, jina la Yesu, hilo jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa. One more time, one more time, I say one more time, Lord I need you now. One more
One more time. One more time. One more time. One more time. Hey, one more time. One more time. Lord, I need you every day, every hour, every minute. Lord, I need your touch. One more. One more. Oh, one more time. Oh, tunataka Bwana kuguzwa na wewe asubuhi ya siku ya leo. Tunasema ni asante Bwana kwa umbali wote ambao umetufikisha Bwana. Jina lako Bwana litukuzwe Bwana, jina lako liheshimiwe, jina lako liabudiwe, mfalme wa Israeli. Hakuna Mungu mwingine Bwana kando na wewe Bwana. Asubuhi ya siku ya leo Jehova Njile, tunataka Bwana kuungama makosa yetu Bwana, ili neno lote ambalo tutakalonena katika madhabahu yako Jehova, wacha ikawa Bwana manukato mazuri, Mungu wa Israeli, tukikusifu Mungu wa rehema, tukikuinua Jehova Njile, tukikuheshimisha mfalme wa Israeli. Wacha Bwana ikawa manukato mazuri Bwana mbele zako Jehova. Hatutaki Bwana kujiongoza Mungu wa Israeli, hatutaki Bwana kujiongoza mfalme mwenye heshima zote. Tunataka Bwana kuongozwa na wewe Mungu wa Israeli. Tunaomba Roho wako Mtakatifu Mungu wa Israeli akaweza Bwana kutawala Jehova katika madhabahu yako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Hatuna biashara nyingine mfalme, hatuna biashara nyingine Bwana ila Bwana ya kukuinua Jehova, ila Bwana ya kukusifia mfalme, katika jina la Yesu Kristo, na kusema hakuna Mungu mwingine kando na wewe Jehova Njile. Wewe imegharimu mkono wako Bwana kupatikana asubuhi ya siku ya leo. Wengine Bwana walitaka Bwana kuona asubuhi ya siku ya leo, ila Bwana hawajapata Bwana kuona Jehova, ila sisi Bwana umetukirimia utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Umetukirimia neema yako mfalme, iposa Bwana tumeweza kusimama katika jina la Yesu Kristo. Wengi wetu Bwana tumefanywa masalio katika jina la Yesu Kristo. Tulikuwa tumehesabiwa masiku Bwana, ila Bwana kwa utukufu wako Jehova umetuheshimisha Jehova Njile, umetusimamisha katika momba, katika jina la Yesu Kristo. Lihimidiwe jina lako mfalme, lihimidiwe jina lako Jehova. Wachana ikajulikane kwamba wewe ni Bwana, wachana ikajulikane asubuhi ya siku ya leo kama siku ile ya Elija mfalme, na ilijulikana kwamba wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunainua madhabahu haya mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Lolote ambalo litakalofanyika mchana wa siku ya leo tunalikabidhi mikononi mwako mfalme. Anza nasi katika jina la Yesu, anza nasi mfalme mwenye heshima zote, katika jina la Yesu Kristo. Lihimidiwe jina lako Bwana, litukuzwe. Lihimidiwe jina lako Bwana, liinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe umekuwa mwema Bwana, wewe umekuwa mwaminifu, wewe umekuwa kimbilio letu Jehova. Wasema asante, sema asante, sema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wa twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wa twasema asante, twasema asante, twasema asante,
ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, ewe Mungu wangu. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe mwanzo na mwisho, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe twakuinua, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
mwambie ni yeye siku ya leo. Ni wewe Bwana, ni wewe twakutazamia, ni wewe unene nasi, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, hatuna mwingine, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe twakuabudu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe siku ya leo, ni wewe twakuheshimu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, hatuna mwingine, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, kuna Mungu mwingine Bwana ila wewe, mtakatifu wa Israeli. Wewe umekuwa kimbilio, ni wewe tu Bwana, Creator of heaven and earth. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. We say thank you for your goodness. We say thank you for your mercy. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. You have been with us, oh Lord. Heavenly Father, we say thank you. Tunasema ni asante Bwana. We enter your gates, my Father, with thanksgiving in our hearts. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are here, dear Lord, to say thank you, my Father, for the good health, my Father, that you have given us, oh Lord. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. Pokea sifa na shukrani Bwana. In the mighty name of Jesus. We call you King of Kings. We call you Prince of Peace. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hakika wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus. Your mercies are new every day. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuja utawale Bwana. Tawala maisha yetu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. For sure you have been good to us. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. Have your way, my God. Have your way, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. Lord, we worship you. We glorify your name. Dear Lord, we say thank you, my God, for the morning prayer service, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The morning prayers, my God, that started, my Father, at 6 a.m., my Father. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Wewe ni wa kuabudiwa Bwana. Wewe ni wa kuinuliwa Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. This Sunday is in your hands, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana for that week that has ended, my God. In the mighty name of Jesus. Umekuwa na sisi Bwana. In the mighty name of Jesus. You have met us, oh Lord, at the point of our needs. In the mighty name of Jesus. We magnify your name. We magnify your name. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani. Pokea sifa na shukrani. Lord, we worship you. We glorify your name. In the mighty name of Jesus. Majina yote mazuri ni yako Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. Dear Lord, we say thank you, my God, for all the learners, my Father. In the mighty name of Jesus. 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 We commit the August holiday, my God, into your hands, my Father. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Dear Lord, we say thank you. Tunasema ni asante Bwana, for you have been with us, O Lord. As we pray for this country, my God, for sure you have been good to us. Dear Lord, as your book says in Ecclesiastes 7:8, that the end of the matter, my God, is better than the beginning, my Father.
We pray that, dear Lord, you walk with us this week, my Father. As we enter this week, my Father, tunaomba uingie na sisi Bwana. Hatuwezi peke yetu Bwana. Hatuwezi kumaliza peke yetu Bwana. Tunaomba utembee na sisi Bwana. Have your way, my God. We worship and glorify your name. Amen. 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 We worship you, my God. We worship you. Have your way. Have your way, my God. We worship you. We exalt your name. Have your way. Have your way. In the presence of the Lord, as we continue with worship, I want us to have 3 verses in Psalms 18. As we continue with worship, Psalms 18. Psalms 18. I'm just reading the 3 verses as we continue with worship. So Psalms 18 verse 1 says, I will love you, O Lord, my strength. The Lord is my rock and my fortress and my deliverer. My God, my strength, in whom I trust, my shield and the horn of my salvation, my stronghold. Verse 3, I will call upon the Lord, who is worthy to be praised. So shall I be saved from my enemies. So as we continue with worship, let's have that word. I love you, O Lord, my strength. Number 1, we call our Lord our strength. That is 1. Number 2, verse 2, we have, the Lord is my rock and my fortress and my deliverer. Our Lord is our deliverer. In all the challenges that we may be going through, He is the one who is going to deliver us. Even this country, He is the one who is going to deliver. I continue, still in Psalms 18. My shield and the horn of my salvation. So we call our God our shield. You know, Isaiah 54:17, no weapon fashioned against us that is going to prosper, because all the arrows that the enemy has, targeted on us, we have the Lord as our shield. Then I'll call upon the Lord. We are here to call upon the Lord, who is worthy to be praised. So shall I be saved from my enemies. Our Lord will, hide us under the shadows of His wings, where the enemies will not find us. So as we continue with worship, as we continue with prayers, let's remember that the Lord is our strength. The Lord is our rock. The Lord is our fortress, our deliverer, our strength, and our shield. Hallelujah. Amen. Amen. So let's rise up tonight in our worship and prayers, and the Lord will do you good. Amen. Hey, you are Alpha and Omega. We worship you,
alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Say again, we say again, Lord. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all thy glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all thy glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all thy glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova mbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kieli ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova mbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kieli ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova mbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kieli ni upekee. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. Nimetafuta na sijapata, kuna wa kufanana naye. Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, hakuna wa kufanana naye. Yeye ni Bwana wetu, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. Alinifilia Musa
msalabani, hakuna wa kufanana naye. Akajitwika dhambi zangu zote, hakuna wa kufanana naye. Akachukua masikitiko yangu, hakuna wa kufanana naye. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa, hakuna wa kufanana naye. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, hakuna wa kufanana naye. Inuliwe Yawe, inuliwe, hakuna wa kufanana nawe. Inuliwe, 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 hakuna kufanana naye. Uheshimiwe, uheshimiwe, heshimiwa Bwana, utukufu wote ni wako Bwana. uheshimiwe, hakuna wa kufanana naye. Uabudiwe Yawe, uabudiwe, uabudiwe, hakuna wa kufanana naye. hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. hakuna wa kulinganishwa nawe, hakuna wa kufanana naye. Nimetafuta na sijapata, hakuna wa kufanana naye. Wewe ni muweza yote, wewe ni muweza, wewe ni muweza, hakuna wa kufanana naye. Wewe ni muweza yote, wewe ni muweza yote, wewe ni muweza, hakuna wa kufanana naye. Wewe ni muweza yote, yeye ni muweza, yeye ni muweza, hakuna wa kufanana naye. hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. hakuna wa kulinganishwa nawe, hakuna wa kufanana naye. hakuna wa kufanana na Masia, hakuna wa kufanana naye. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa za wetu Mungu wa Israeli. Wewe sifa, umesha mamlaka, nguvu na uweza wote. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, hakuna wa kufanana naye. Inuliwe, uinuliwe, uinuliwe, hakuna wa kufanana naye. uheshimiwe, uheshimiwe, tunasema Bwana uinuliwe, mfalme wa Israeli. Tunasema uheshimiwe, Mungu wa Israeli. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. Nimetafuta na sijapata, hakuna wa kufanana naye. hakuna wa kulinganishwa nawe, hakuna wa kufanana naye. Pokea sifa,
Pokea sifa, pokea sifa. Hatuna Mungu mwingine ila wewe, mtakatifu wa Israeli. Pokea sifa, pokea sifa. Tunasema Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna Bwana wa kuheshimika kama wewe, mfalme wa Israeli. Jina lako Bwana limetukuka, mfalme mkuu, hakuna wa kulinganishwa na wewe, mfalme wa Israeli. Umetenda Bwana yasiyo Bwana tarajika, mfalme. Umetupatia neema, mfalme wa Israeli. Umetuinua Bwana kwa njia nyingine, mfalme. Jina lako litukuzwe, jina lako liheshimiwe. Wewe umekuwa mwaminifu Jehova, hakuna Mungu mwingine. Lord, we worship you. We glorify your name. Nothing is impossible with you, my Father. In the mighty name of Jesus. Nothing is impossible with you, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wakuabudiwa ni wewe Bwana, wakupewa sifa ni wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We say thank you, my God, for you are doing exceedingly, my God, abundantly, my Father, beyond what we can think, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Have your way, my Father. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come and have your way, my God. Come and have your way, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa zetu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are gathered here, my Father. Theophilus Church at the my Father. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Hakuna Mungu mwingine Bwana. Creator of heaven and earth, Prince of peace, Almighty God. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Ni wewe tu wa kuabudiwa. Ni wewe tu wa kupewa sifa. In the mighty name of Jesus. We worship you and you alone. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come and have your way. Come and have your way, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, we worship you. We glorify your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We connect ourselves with your power, my Father, from heaven, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, my God, for your grace. Tunasema ni asante. Tunakuabudu Bwana. Thank you for your presence. Thank you for your presence, my Father. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana kwa uwepo wako Bwana. Kwa uwepo wako Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you. We glorify your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come and have your way. Have your way in our lives. Have your way, my God. Have your way, my Father. Have your way in our lives. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. In our families, my God. Have your way, my Father. In this country, my Father. The 47 counties. The 47 counties. They are in your hands. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We speak the blood of Jesus. We speak the blood of Jesus to all the counties, my God. The 47 counties, my God. It doesn't matter, my Father, what the enemy is planning. In the mighty name of Jesus. What we speak today. What we speak today, my Father. What we speak today, my Father. We speak the blood of Jesus. We speak the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus. The blood of Jesus, my God. The blood of Jesus today. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you for your book in Psalms. Psalms 18, my God, you have reminded us, O Lord, that you are our strength, my God. May you be strength, my God, to everyone who is weak now. In the mighty name of Jesus, may you be strength, my God, to everyone who is weeping, to everyone who is crying. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana.
Tunasema ni asante Bwana. You have said that you are our deliverer. In the mighty name of Jesus. Psalms 18, my God, may you come and deliver this country. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Deliver your country, my God, from all evil yokes, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, from oppression, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have reminded us, O Lord, that you are our shield. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani. We call you our shield. In the mighty name of Jesus. May you hide us, my God. All those who have been praying for the country. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We declare Psalms 18. No weapon, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Psalms 18, my God. Psalms 18, my Father. Psalms 18 is our portion. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, you are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. Lord, we worship you. Tunasema ni asante. Thank you, my Father, for you have visited us, O Lord. Tunakuabudu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Come and change the destiny of somebody, my God. You are our strength, my Father, our refuge. Siri ya machozi yetu ni wewe tu unajua Bwana. Siri ya machozi yetu ni wewe tu unajua. Wewe ni Mungu mkuu, aweza yote. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu mkuu, waweza yote. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, oh, waweza yote. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Mwambie asubuhi ya siku ya leo. Wewe ni Mungu Bwana. Wewe ni Mungu mweza. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa zetu Bwana, Pokea sifa zetu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea maombi yetu Bwana, pokea maombi yetu asubuhi ya siku ya leo yetu, pokea maombi yetu Bwana, pokea maombi yetu Bwana, pokea kilio chetu Bwana, pokea kilio chetu, pokea kilio chetu Bwana, pokea kilio chetu. Umetenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu na siwezi kueleza. Umetenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu na siwezi kueleza. Umefanya umeinua wengi na siwezi kueleza, siwezi kueleza na siwezi kueleza. Umeinua wengi na siwezi kueleza. Umetenda maajabu, umewaponya wengi na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umewaponya wengi na siwezi kueleza. Umetenda maajabu. You have done so much for me that I cannot tell it all. I cannot tell it all, and I cannot tell it all. You have done so much for me that I cannot tell it all. You have done so much for me. You have done so much for me that I cannot tell it all. I cannot tell it all, and I cannot tell it all. You have done so much for me that I cannot tell it all. You have done so much for me. That is our prayer this morning, dear Lord, that you have done so much for us. To each and everyone gathered here, we are celebrating good health. Dear Lord, we say thank you even for that session of praise, of worship, my God, of prayer and your word. We say thank you even as we continue. Dear Lord, we commit this Sunday into your hearts. We pray that you lead us, my God, the Holy Spirit to lead us, my Father.
In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen, amen, amen. Good. So let's take our seats for 1 minute so that you can greet the person seated next to you. And I'm not taking long. I'm just taking 5 minutes or even less, because I want to give men time. God is good. So Mr. Kahura, you prepare to lead us in nyimbo cia mathaithana tunapoendelea. Hallelujah. So I just want to read 1 or 2 verses. Deuteronomy 6. Deuteronomy 6. Gucokerithia maathani. Verse 4. Verse 4. So there is a reason as to why God talked about the commandments. He talked about it in Exodus, and he repeated in Deuteronomy. And even for those, maybe, God has given that chance to teach. Something that you want the learners to get, you keep on repeating. You keep on repeating each and every time unakaa ukikuwakumbusha. Something that you want them to get. If it is the school rules, you keep on reminding them so that they can get them. So even God here, there is a reason as to why he gave us this book of Deuteronomy. So Deuteronomy 6 verse 4 says, "Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength." To our viewers, wherever you are, karibuni sana. Deuteronomy 6 verse 4. "Hear, O Israel." So today, the word of God is speaking to me. It is speaking to you. You are the Israel. God is calling you Israel. And this is what God is reminding you. The Lord our God, the Lord our God, the Lord is one. Amen. Verse 5, "You shall love the Lord your God with all your heart." So the Bible has talked about the heart in so many verses. In the Gospel of Matthew 9:4, if I'm not wrong, there is a group of people that Jesus asked, "Why do you entertain evil thoughts in your heart?" Why do you entertain evil thoughts in your heart? So the heart is a very important, organ. And that is why the Bible says, "Love the Lord your God with all your heart." Again, we are reminded still in Matthew about where your treasure is, that is where your heart is. Bwana asifiwe. Verse 6 says, "And these words which I command you today shall be in your heart." These words which I command you today shall be in your heart. Verse 7 says, "You shall teach them diligently to your children, and shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up." So it forms, the belief system. Those commandments, they form a belief system in us. We get a system in us on what you believe in. There is what you believe in,
there is what I believe in. And that belief is the one that has brought us together. The belief that Jesus Christ died, he died for our sins. That is what has brought us together. So we have a common belief system. Bwana asifiwe. And this belief system is in the commandments. Verse 8, you shall bind them as a sign on your hand, and they shall be as frontlets between your eyes. You shall write them on the doorposts of your house and on your gates. Verse 10, so it shall be when the Lord your God brings you into the land of which he swore to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, to give you large and beautiful cities which you did not build, houses full of all good things which you did not fill, hewn out wells which you did not dig, vineyards and olive trees which you did not plant, when you have eaten and are full. Verse 12, then beware lest you forget the Lord who brought you out of the land of Egypt, from the house of bondage. Verse 13, it is our key verse. You shall fear the Lord your God and serve him, and shall take oaths in his name. Verse 14, you shall not go after other gods, the gods of the peoples who are all around you. We are being reminded that you shall not go after other gods, the gods of the peoples who are all around you. Verse 15, there is a reason as to why God tells us that we should not go after those gods. For the Lord your God is a jealous God among you, lest the anger of the Lord your God be aroused against you and destroy you from the face of the earth. So when people turn to other gods, God is going to punish them. He can use so many ways. So as we get into the last week, as we pray, it is good that we declare that God, our God, creator of heaven and earth, is the one who will be worshipped in this country, Bwana asifiwe, because this is his altar, Bwana asifiwe, Kenya. So verse 16, you shall not tempt the Lord your God as you tempted him in Massa. Verse 17, you shall diligently keep the commandments of the Lord your God, his testimonies and his statutes which he has commanded you, and you shall do what is right and good in the sight of the Lord, that it may be well with you, and that you may go in and possess the good land of which the Lord swore to your fathers. So we are being reminded to do what is right and good in the sight of the Lord. In any position that we hold, even the top, positions, officials, positions, we are being reminded that, and you shall do what is right and good in the sight of the Lord. Doing what is right in the eyes of the Lord. In all the offices that God has given us, right from the top all the way to the bottom, doing what is right and good in the sight of the Lord. Bwana asifiwe. Verse 19 as I finish, let me repeat verse 18. And you shall do what is right and good in the sight of the Lord, that it may be well with you, and that you may go in and possess the good land of which the Lord swore to your fathers. Verse 19, to cast out all your enemies from before you, as the Lord has spoken. Bwana asifiwe. So
May the Lord bless his word. Even as we get into the other session, we are being reminded about the commandments. Bwana asifiwe. And as I started by saying that there is a reason as to why God, if you want somebody to get something, you keep on repeating that thing. So if you find that the commandments have been repeated, again, God wants us to keep them in our hearts. Bwana asifiwe. So let's rise up on our feet. We pray, even as I hand over to Mr. Kahura to lead us in the other part. So kindly rise up as we pray. Dear Lord, we worship you. We glorify your name. You have reminded us to keep your commandments in our hearts. Heavenly Father, you have said you are a jealous God. We pray that, dear Lord, we are going to worship you and you alone in this country, Kenya, my God. We pray for the 47 counties, my God, and pray that your name will be lifted high. You'll be exalted in 47 counties, my Father. Tunasema ni asante for your grace that you have released here, my Father. And as we enter the last week, as we continue to pray for this country, we pray that, dear Lord, you visit us in a mighty way. You are victorious God. We honor and worship you. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Watiai mata wa manyu mata nuna neguka umanene dia nainye dia imata ore na vedo murana imata dia kuego kapata ne mabati. Amen, amen. Mwathani agoco Ngai akumio mwina thayo ndungata cia Ngai. Ona niĩ ndĩ na thayũ kuma kwĩrĩgana nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai na kwambararia Ngai na kũmũnenehia nĩ kũmuona nĩ atũtuĩte matigari thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ Pastor Lucy aigaga wĩtagwo ũmũthĩ tondũ ti tuonaga tarĩ kawaida kũrokerio mũthenya na ũyũ ũngĩ, koguo mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ngai wa mũrathime nĩ tondũ ndĩ na thayũ wa Ngai na ndĩrĩ o mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra atirĩrĩ bũrũri Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ kuona nĩ mũrũgamĩte ũrĩa ũtuĩte matua, ti ithuothe ũrĩa ũtuĩte matua mega ma kũrũgama ithenya-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũndũ ũcio ũngĩ, harĩ ũndũ Pastor Lucy tũtegũcoka gũtinda tũkiuga kĩgongona-inĩ, rekei tũgĩe na wathĩki. Mwathani agocwo. Tau nĩ ndĩrona mwarĩ wa ithe witũ mwĩ harĩa thutha na hiti ici haha mbere, mũke tũke haha mbere nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Tũrĩ mwĩtaga na marĩtwa nĩ tondũ kwa gũkorwo maũndũ mothe nĩ twĩkaga no tũgacukĩrwo ũremi kana gũtũrĩka. Koguo nĩ twagĩrĩirwo ndũkonage gĩtĩ mbere yaku, as long as ũthingu na ũtheru na ũhoro wa mawe thĩinĩ waku. Koguo mũke mwĩbangĩte nĩgetha wĩro tũtige kũina rwĩmbo rũrũ. Tokorwo na Saitani nĩ arũthondekerete chorus akamenya aya ona mangĩtungata harĩ rwĩmbo matigĩtie kũina. Koguo tũrĩ mwĩtaga na marĩtwa. Wona gĩtĩ, hatirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ ũkire nakĩo nĩ gũkorwo ũkorire kanitha-inĩ, koguo wagĩrĩirwo gũka mbere tondũ hatirĩ gĩtĩ mũndũ angĩkũria no ikarĩire gĩtĩ gĩake. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ handũ hatarĩ watho. Ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa wĩrigĩirie gwaku mũciĩ, ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku. Ũngĩaga gwĩka maũndũ macio no wage gũkorwo ũtegũtwarana na ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Koguo nĩ wega andũ a Ngai twĩtĩkĩre kwĩyatha, twĩtĩkĩre gwathĩka. Gwathĩka nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Tũtige gũtinda rwĩmbo rũrũ tũgĩcokagwo o Sunday Pastor Lucy akaina, ndungata ya Ngai ĩkaina, mũndũ wothe arũgama akaina rwĩmbo rũu. Koguo no nginya tũgĩe na wathĩki thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na nĩgetha twage
kanyita kauru. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ nĩ tũthiĩte wega kuma rĩrĩa pastor mambirie kuma kĩroko na rĩu twatwarithio nĩ yuthi. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũkĩambĩrĩrie tũgĩthiĩ na mbere athuri gũtungata. Ngai amũrathime na mwĩke. Rekei tũcokie ngatho. Awa mũthingu nĩ twoka mbere yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩa, twakũnenehia. Mbere nĩ tũngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, ũgatũhe ũgima wega wa mwĩrĩ, ũgatũtugithũkania na maũru marĩa me bũrũri na marĩa me thĩ mũthamaki. Tũragũcokeria ngatho twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mũthamaki, tũgĩkwambararia twĩkio baba. Tũraiga wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, narĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrambarara. Twakĩhoya gũkorwo gwaku kwĩho mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai agĩte gũtũtwarana na ithuĩ mũthamaki wĩriri. Maũndũ marĩa mothe tũngĩka baba, reke twage kuonekana mũthamaki, no ũgĩte kuonekana nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ ũiguĩte mathaithana ũthaithĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, kiugo kĩarĩtio kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki nĩ ũkĩiguĩte, na tondũ wa wega waku na ũtugu waku mũthamaki wĩriri, ti gwatha tũgũgwatha no nĩ gũthaitha tũgũgũthaitha. Ũngĩona nĩ kwagĩrĩire mũthamaki ũgĩte gũtũrathima tũrathime, ũngĩona nĩ kwagĩrĩire mũthamaki ũgĩte gũtwaramĩria mĩhaka twaramĩrie, ũngĩona nĩ tũbatarĩte gũkanio mũthamaki tũkanie. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Twagĩgũtĩa twakwambara tũkiuga wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, narĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrambarara. Thamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, thamaka kona cia kĩgongona gĩkĩ inya mũthamaki, ũrogaga waku na ũtugu waku reke ũgĩte gũtũigana. Tũgĩtongoria na tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki wĩriri, ndũkareke mũndũ ona ũmwe tuĩke wa gũthamaka thĩinĩ wa itũ mũthamaki wĩriri. Reke maũndũ marĩa tũngĩaria twarie marĩa maimanĩte na kũrwe baba, ũtũnyitithanie na wendo waku wa Roho Mũtheru Ngai. Reke mũthamaki twaria tũkaria twĩ kĩndũ kĩmwe baba, twaiga ĩgatuĩka umĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, twaiga ca reke ĩgatuĩka gaca mũthamaki, na weka na ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Rathima bishop witũ mũthamaki wĩriri, rathima pastor othe mũthamaki, na rathime pastor Lucy mũthamaki, hamwe na arĩa mũthamaki me rungu wake baba. Mwĩke wega nĩ tondũ wa tha ciaku mũthamaki wĩriri. Rathima athuri mũthamaki thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ baba, rathima ona atumia anake na airĩtu mũthamaki wĩriri. Aya matanogaga mũthamaki nĩ gũgũthaitha kana nĩ gũgwĩta baba, gĩta kũmarathima na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Ciana nini itoĩ kuma kana gũtonya mũthamaki wĩriri, gĩta kũmarathima na kũmonekanĩra baba. Twamũranie na ũru ũrĩa ũrongoreirio thĩ Ngai, twamũranie na ũru ũrĩa ũrongoreirio bũrũri witũ, na weka na ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Nĩ twagĩgũtia twakwambara tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega, Ngai tũhoyaga na agatũigua, Ngai twĩtaga na agatũthikĩrĩria. Maithori maitũ mũthamaki ũratũirie magathimwo na rita, ona cio ng'endo mũthamaki igathimwo na kilomita. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ng'endo cianathio nĩ andũ aku Ngai. Rũgendo rũrũ mũthamaki rwatũmwo mũthamaki wĩriri, kũrĩ andũ matarĩ manoga nĩ gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku baba, kũrĩ andũ mũthamaki maitaga maithori nĩ tondũ wa wĩra waku baba. Ngai wakwa na mwathani wakwa, uga gwaku gũtirĩ dustbin ya gũikio mahoya marĩa atheru. Ũgĩũka kũrathima atheru waku mũthamaki baba rĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ waya wa Ngai. Mataimaga nyũmba-inĩ yaku magĩkwambararia na magĩgũteithia, ona makĩrũgama ithenya rĩaku mũthamaki baba. Twagũcokeria ngatho tũkiuga wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gĩtũrathime na ũtuonekane ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata waku baba. Reke wega waku ũtuĩke wa gũtũigana. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugu waku mũthamaki. Kiugo gĩaku gĩakwĩra tũkwende na ngoro citũ ciothe mũthamaki, ona hinya witũ wothe mũthamaki, reke tũkũrongorie. Kwanagia andũ mekũrongoria maũndũ marĩa mũthamaki ũmehete, kwanagia andũ mekũrongoria mbeca mũthamaki, no watwĩra tũkũrongorie na ngoro itũ mũthamaki, ona meciria maitũ mothe mũthamaki wĩriri. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩa mũno makĩria nĩ tondũ nĩwe tũtuĩte mwĩgito witũ baba. Gĩtũrathime na ũtwĩke wega Ngai, ũkĩrathima ũtungata wothe wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa na mwathani wakwa, wĩra wothe wambĩrĩirio kĩgongona gĩkĩ Ngai, gĩta kũũthamakĩra nĩgetha ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Project ciothe ciĩ kĩgongona gĩkĩ Ngai, twagũcokeria ngatho tũgagĩgũtĩa Ngai. Rĩrĩa rĩothe tuona gwĩta mũthamaki tũbatarĩte nĩ ũndũ wana tũtirĩra gĩthithi ũkenete baba,
nĩ tũragũcokeria ngatho, nĩ tũragũtĩĩa Ngai, ona nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrutĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, project ciothe mũthamaki iria twanakorwo nacio Baba, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ gũcoka icokete na thutha, ũkĩte na gĩkĩro kĩarie na kĩriku mũthamaki, ũkeyonania kũrĩ atumia, ũkeyonania kũrĩ athuri, ũkeyonania kwĩ ndungata ciaku Baba, nĩ twagũcokeria ngatho tũkiuga wĩ mwega, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrambarara, ũndũ ũmwe mũthamaki tũkũhoyaga, tũtikanaime wega-inĩ waku Baba, reke tũtũũre tũtwaranĩte nawe Ngai, makinya maitũ marũngĩragie Baba, na weka naguo ngumo nogoci-inĩ ciaku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrambarara, ũkĩririkana mũthamaki tũkariganĩrwo nĩ bũrũri witũ Ngai, nĩ tũkuonete mũthamaki wĩ riri, nĩ kũraigwo maũndũ mũthamaki Baba, no wĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, tũu tũnua mũthamaki tũraiga ũũ Baba, nĩ tuo tũracoka kuga ũũ mũthamaki, thengio nĩ tondũ wa kũigua mahoya ma ndungata ciaku, thengio mũthamaki nĩ gũthikĩrĩria mathaithana ma andũ aku Ngai, Ngai wakwa na mwathani wakwa, ũroririe itũũra ingĩkorwo kwĩna andũ erĩ atatũ mũthamaki rĩ, itũũra rĩu ndũngĩrĩnina Baba, thengio nĩ kwĩyonera mũthamaki, nĩ wĩyoneire kĩgongona gĩkĩ no kũrũgama ithenya-inĩ Baba, nĩ wonete no kĩrũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri Ngai, nĩkĩo tũragũcokeria ngatho na tũgagĩgũtĩĩa, ũndũ ũcio mũthamaki rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, reke tũkakũgocithagia mũthamaki wĩ riri, mĩkĩre itũ ya maũndũ mũthamaki Baba rĩ, ona miugĩre itũ ya maũndũ Baba rĩ, ona mĩthiĩre itũ mũthamaki rĩ, reke gakũgocithagia na gakwambararia, reke ndũrĩrĩ ciĩrirĩrie Ngai kũhetũkĩra mawĩko marĩa mũthamaki tũreka, reke ndũrĩrĩ ciĩrirĩrie Ngai nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mũthamaki tũraruta, na weka na ũguo mũthamaki rĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrambarara, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Watiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene, imwathanie aku ĩgũkambata, wa nĩ magwatio na inyuĩ, gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene, imwathanie aku ĩgũkambata, wa nĩ magwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka na inyuĩ, gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene, imwathanie aku ĩgũkambata, wa nĩ magwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka na inyuĩ, gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene, imwathanie aku ĩgũkambata, nĩ magwatio tikona wĩtĩkio ndĩ cia gũtoria thũ citũ, na ithuĩ twathĩkana tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja na inyuĩ, gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene, imwathanie aku ĩgũkambata, nĩ magwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka na inyuĩ, gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene, imwathanie aku ĩgũkambata, nĩ magwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete na ithuĩ
mayu muri nawe ndamunene Mwathani akueguka Mwathani magwatio na inyuĩ gwatia imata wa mayu muri nawe ndamunene Mwathani akueguka Mwathani magwatio Yesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno na ndagoka ta tene tondũ nĩagacenjia mũthiĩre oka ta mũici ũtukũ akongania arĩa mamwĩhokete akongania no ti kũakũra kũgania Paũlũ tene arĩ mũnyariri wa kanitha wa Ngai agĩcoka akĩmwĩtĩkĩra agĩtuĩka mũrutwo akongania arĩa mamwĩhokete akongania no ti kũakũra nĩ kũgania ona niĩ rĩu nĩ ndetĩkĩra gũtuĩka mũrutwo tondũ mũthenya nĩ ũkuhĩrĩirie agũcoka kwa Jesũ akongania arĩa akongania no ti kũakũra nĩ kũgania akongania arĩa mamwĩhokete akongania no ti kũakũra kũgania Paũlũ tene arĩ mũnyariri wa kanitha wa Ngai agĩcoka akĩmwĩtĩkĩra agĩtuĩka mũrutwo akongania arĩa mamwĩhokete akongania ti kũakũra nĩ kũgania Jesũ atwĩrire tũmũhingĩre tũrĩ gũkũ thĩ ona twarega kũmũhingĩra no nginya tũkaia akongania arĩa ihinda rĩega tondũ nĩ kũngania arĩa mamwĩhokete arĩa mamwendete na ngoro yake yothe nĩ agatuĩka wa kũngania nĩ ihinda rĩega rĩa kũria Mwathani atĩrĩrĩ nĩ ndĩmwĩhokete kana nĩ ndĩmwendete nĩ kũngania kanyũngania kana nĩ kũhakũra kahakũra nĩ wega wĩre Ngai waku na Mwathani waku akũiguĩre tha ũthiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre Mwathani ũgĩũka kũngania arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete nĩ ngwenda ngakorwo ho mũthamaki ũkĩrathima acio wendete Ngai wakwa na Mwathani wakwa ĩtĩkĩria athuria na atumia mũthamaki nĩ ihinda rĩega rĩa kũria nĩ ngakorwo ho akĩũngania arĩa mamwĩhokete thiĩ mbere
ya Ngai wĩre Mwathani mawĩko makwa nĩ maiganĩte gũkorwo ngonganio. Ciĩko iria wĩkaga ũrie Mwathani nĩ njiganĩte gũkorwo ngongania ũkĩũngania arĩa makwĩhokete. Kana wakorwo wĩhokete biacara ciaku, wakorwo wĩhokete ciana ciaku, nĩ ihinda rĩega rĩa kũria Mwathani atĩrĩrĩ, ũgĩũka kũngania rĩ, ũgĩũka kũngania arĩa makwĩhokete Mũthamaki rĩ, nĩ ngakorwo ndĩho. Nĩ wega mũthuri na mũtumia, mwanake na mũirĩtu, ũrie Mwathani atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ũtungata ũrĩa ngũtungatagĩra Baba rĩ, nĩ ũiganĩte ũkanyũngania na arĩa Mũthamaki makwĩhokete. Wĩini ũrĩa wĩinaga thĩinĩ wa kĩgongona rĩ, ũrie Mwathani atĩrĩrĩ, nĩ ũiganĩte Mũthamaki ngakorwo ngĩũnganio na arĩa makwĩhokete. Maiguĩre tha na ũtũririkane mũno makĩria Baba, rĩrĩa tũgũtungata twĩ mũhuro wa riũa, twĩyũragia na ngoro atĩrĩrĩ, nĩ tũragũkenia Mũthamaki kana nĩ tũreka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ihinda rĩega Mũthamaki ũtũcokerie ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ twĩkaga wega Mũthamaki, no nĩ atĩrĩrĩ, tũthondeke ngoro iria citũ, nĩ tondũ ona rĩrĩa tũgũtungata rĩ, na ngoro citũ nĩ ititikanĩtie rĩ, nĩ tũiganĩte gũkorwo tũkĩũnganio. Rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhunjia rĩ, na ngoro citũ cina muku rĩ, Mwathani nĩ tũiganĩte gũkorwo tũkĩũnganio. Tũiguĩre tha na ũtũririkane mũno makĩria Baba, ithuĩ Mũthamaki tũrũgama nja-inĩ ciaku Ngai, gũgwĩtana na maroho na gũgũthaitha Ngai, ĩtĩkĩra kũigua mathaithana ma andũ aku Baba, makĩhoya Mũthamaki ũmaiguĩre tha, makĩhoya ũmarekere mehia na mahĩtia marĩa mangĩkorwo makĩmenya na matekũmenya Baba, wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha na kũmaririkana Ngai. Kiugo gĩaku gĩatũra tũkwende na ngoro itũ yothe Mũthamaki, ona maroho maitũ Mũthamaki, tũroria atĩrĩrĩ, maroho maitũ Ngai nĩ makwendete ũguo kiugo kĩraiga. Ngai Mũthamaki rĩ, meciria maitũ Baba rĩ, manakũhiũkia ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩraiga. Nĩ ihinda rĩega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩre Mwathani atĩrĩrĩ, kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatua matua mega, kwagĩre kana gũthũke, ndĩ mbeca kana itarĩ, ndĩ mũrwaru na ndĩ mũhonu, nĩ ngũkwambararia na nĩ ngũkũhoka we wiki. Ngai wakwa na Mwathani wakwa rĩ, twanehoka maũndũ maingĩ Baba, ũkaiga Mũthamaki atĩrĩrĩ, ndũtũtĩagĩra maũthĩ, ũroraga ngoro Mũthamaki. Gĩũke Mũthamaki ũthuthurie tũcocwa ngoro citũ, wona kanyita kaũru Baba rĩ, tũthambie na ũtũtherie, tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa Mũthamaki, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũiguĩre Mũthamaki wĩ riri, mathaithana Mũthamaki ũrathaithwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, wĩtĩkĩre gwĩka ũndũ mwerũ Baba, nĩ tondũ ona twanerwo kaingĩ Mũthamaki thĩinĩ wa kĩgongona Baba, twanaga wathĩki Ngai, twanaga gwathĩkĩra mũgambo wa kĩgongona, twanaga gwathĩkĩra mũgambo wa ndungata ciaku Ngai wakwa na Mwathani wakwa. Na no tũraiga tũrĩega, na no tũraiga tũrĩ atheru, no tũraiga ũhoro wa mawe thĩinĩ witũ. Tũiguĩre tha na ũtũririkane mũno makĩria Baba, ndũgatũcukĩre Mũthamaki, nĩ tũgĩte na gũkararia na tũgatiga Mũthamaki maũndũ marĩa maringanĩte na nginyo ciaku Ngai. Tũiguĩre tha na ũtũririkane mũno makĩria, nĩ twagũtia tũkiuga Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai. Thamaka thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai, thamaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Baba. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, mehia ma ũremi na gũkararia Mũthamaki Ngai na kwaga gũkũigua Baba rĩ, twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai. Kũrĩa twanathiĩ tũkĩhoka Ngai ingĩ Mũthamaki, tũiguĩre tha na ũtũririkane. Thamaka Jesu, thamaka ngoro-inĩ citũ Ngai, weka na ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai. Thamaka, thamaka Jesu, thamaka gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno makĩria, rĩtwa rĩaku rĩrambara mũno makĩria, nĩ gwĩtĩkia wĩ hamwe na ithuĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oca Jehova Ngai wa matu-inĩ, na hinya wa ngoro yaku yothe, na mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩkũigua mathani nayoka mahingia, nĩ gũkĩrĩte maki mothe, naguo wenda
ndũgakĩra igongona nacio tha igatoria cira Ngai nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ twakinya igũrũ thũmbĩ yo nĩ ngoma na ũtheri wayo gatuĩka nduma nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai kũigua mathani nayo kamaikia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio tha igatoria cira Ngai nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai kũigua mathani nayo kamahingia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio tha igatoria cira Ngai nawe ndũgetigĩre nĩ hinya wothe ndũkarekie igai ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ twakinya igũrũ thũmbĩ yo nĩ ngoma na ũtheri wayo ndũgatuĩka nduma nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ kanitha mwathani agocwo amen kanitha mwathani agocwo amen njajĩka ũguo amen ndĩ-nja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩetĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga tũine rĩngĩ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ndĩ-nja-inĩ
Jesu akumio kanitha. Bwana apewe sifa. Arata Ngai Jesu akumio. Kaikwena yeho atia. Jesu akumio. Amen. Ati tuijaine cia Ngai. Hallelujah. Na ihoya muini wa rwimbo cio aigire ati ihoya riria arahoya ni ati igongona riake ritikirike. Bwana apewe sifa. Ona ni ihoya riakwa na rikorwo guo rokire rucini Ngai aretikira kuigwa mathaithana maria ukumuthaitha. Bwana apewe sifa. Aroa mamukiria ritwa ria Ngai rogocwo uguo rokire rucini Ngai amukiria igongona riu ria kuthaitha ria gucokia ngatho ria kumwambararia. Hallelujah. Ari amukire. Hallelujah. Ti maundu mothe mega. Hallelujah. Yatakuwa upande yako. Bwana apewe sifa. Ritwa ria Ngai rogocwo. Hallelujah. Taki turari kiugo ndagika nini thini wa ibuku ria Ruthu. Ruthu 1. Bwana apewe sifa. Ibuku ria Ruthu 1 ni 3:26. Ruthu 1 muhari wa 20. Page number 326. Taigwa ikiugo kia Ngai uria kiroiga. Kiroiga atiriri. Nake akimera atiri. Tigai gucoka kunjita Naomi. Jitai Mara. Ni undu Ngai mwene hinya wothe ni ajikite maundu ma kuheruo muno. 21. Tondu ri giuma guku ndathire jiuritwo ni maundu mega nake Jehova anyinukia gwitu mucie ndi mutheri. Kae mugukinjita Naomi ni unduki kuona ati Jehova ni agarukite onake uria mwene hinya wothe akaheruo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Rugano ruru mwara uigua kana wanathomerwo kana ona wethome wanethomera we mwene. Bwana apewe sifa. Uyu ni mucie wa mutumia wetagwo Naomi na muthuri etagwo Elimereku. Bwana apewe sifa. Na ni mari na imwana igiri. Hallelujah. Maharoni na Kilioni. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Rugano ruru ni muruwi wega. Gwenda mundore. Tondu twarora na thi ndikumenya uria mureciria. Amen. Hallelujah. Tuhe mwandu wa Ngai. Amen. Turari uhoro wa kapo ino ya muthuri etagwo Elimereku na Naomi na ciana ciao igiri. Bwana apewe sifa. Makithama makiuma Jerusalemu. Hallelujah. Magithie guikara Moabi. Bwana apewe sifa. Na maikarite kou thina uria watungirio mutumia uyu ni thina wari munene muno. Bwana apewe sifa. Ni thina wari munene muno ni tondu mundu agithiete na muthuri mundu athiete na ariu ake eri agicoka kwao. Bwana apewe sifa. Acokire Jerusalemu iyo atari onake wiki. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ati andu aria akorire kou aria atigite tondu we ni kuma umite Jerusalemu agathie Moabu. Bwana apewe sifa. Hindi iria acokire hindi iria mamuonire maje kumwita Naomi hau niho turi riu tondu arauga atiriri ati mutigacoke kunjita Naomi. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Rucini rwega Jesu akumio. Mutigacoke kunjita Naomi. Bwana apewe sifa. Ni tondu ndathiite jiuritwo ni maundu mega na Ngai anyinukia gwitu utheri. Bwana apewe sifa. Niguo Biblia iroiga ati ainukire utheri. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Elimereku, Maharoni, Kilioni othe amathikire na kou Moabi agicoka Jerusalemu atari onaki. Bwana apewe sifa. Akiuga jitagai Mara. Hallelujah. Jitagai Mara. Bwana apewe sifa. Mundu wari na mucie. Hallelujah. Aracoka kwao ewa ndigwa. Ritwa ria Ngai rirogocwo muno.
kĩo gĩkĩra ndutaga atĩ no ndũre njuka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. Ona ngarokaga tene mũno, ona ngekaga maũndũ kũringana na ũrĩa magĩrĩire, no kaũndũ kanini gatũma ngoima mũrango ũrĩa ndĩ ũtheri itarĩ ona kĩ. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kũu niĩ ndĩraigua kũu marathimĩtwo no niĩ ndirĩ ona kĩ, ndoima ũtheri. Bwana apewe sifa. Amen. Nĩguo Naomi oimire ũtheri, acokaga kũu kwa Jerusalemu ũtheri. Bwana apewe sifa. Atarĩ ona kĩ. Haleluya. Mũndũ arĩ na indo, mũndũ arĩ na mũthuri na ciana. Haleluya. Agĩcoka kwao acokire ũtheri. Nĩguo Biblia ĩroiga atĩ acokire ũtheri, nginya akiuga ndagacoke gwĩtwo Naomi. Mwathani Jesũ arogocwo mũno. Haleluya. Nĩguo na ithuĩ tũrĩ mwaki thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tũkiuma na kũrĩa ndigacoke gwĩtanagio na kĩgongona kĩu. Nĩ ũrĩa Ngai anyonetie thĩna. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nĩ kwaga gũkindĩria. Iko aikarire Jerusalemu, ona ko nĩ ng'aragu yarĩ kũu. Bwana apewe sifa. Nĩ tondũ wa acio Boazi matiaikarire. Bwana apewe sifa. Onake ko aikindĩirie kũu, ona acio mũthuri wake na ciana ciake mangĩarĩ o kuo. Bwana apewe sifa. No tondũ wa kwaga gũkindĩria, Bwana apewe sifa, Ngai amũcokirie kũu ũtheri. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ona ithuĩ no tumage gũkũ ũtheri. Amen. Ũtheri piũ. O tũkĩĩtaga atirĩrĩri bũrũri. Bwana apewe sifa. O tũkĩĩtaga athuri, o tũkĩĩtaga atumia, na tũrauma nyũmba-inĩ ya Ngai ũtheri. Haleluya. Ũtheri piũ, ũkoima piũ, ndũrĩ ona kĩ. Haleluya. Wana ũkorwo nginya ona ũmũthĩ ũgũbangĩte ĩno Sunday ndathiĩ kĩgongona-inĩ kĩu, ĩno Sunday nĩyo gũtuĩka yakwa ya mũico. Haleluya. Ũkoiga niĩ ũmũthĩ ĩno ya 27 ĩno nĩyo ndĩrathiĩ yakwa ya mũico kũu, ndigacoka. Kĩo nĩ gĩa gũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrĩ na gĩtirakũhitha. Makuma gũkũ ũrore ũguo we ũgwĩtwo Mara. Bwana apewe sifa. Nĩruo rũrĩ kuonio. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kindĩria ikwa Ngai. Rekei tukindĩrie gũkũ kwa Ngai witũ. Bwana apewe sifa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Nĩtũkindĩrie igũrũ kwa Ngai witũ. Haleluya. Gũkũ tũtigetwo Mara. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gũkũ no maũndũ mega. Bwana apewe sifa. No ũrĩa wothe ũkauga aume. Haleluya. Eherie. Bwana apewe sifa. Ũcio agetwo Mara. Nĩ thĩna mũtheri ũkamuma thutha. Nĩkuo ciana ciaku cikorĩra, mũthuri waku orĩre. Bwana apewe sifa. Maũndũ macio mothe magathirĩra hau. No wĩtĩkĩra gũikara mũthabibũ-inĩ. Haleluya. Gũikara thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno. Bwana apewe sifa. Maũndũ mega, maũndũ ma kũhotana. Haleluya. Haleluya. Mariũranagia ũrĩa nĩ ng'ania. Bwana apewe sifa. Nĩ tondũ wa gũkindĩria kwa Ngai. Ihoya rĩakwa na mathathina makwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndũre kwa Ngai. Bwana apewe sifa. Nĩ ndũre nyendete mũno. Haleluya. Harĩ ũtungata ũrĩa wothe ũgaĩirwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai. Bwana apewe sifa. Ndũkanagerie kũtiganĩria mũndũ wakwa, ũgwĩtwo Mara. Bwana apewe sifa. Ũtungata ũrĩa ũgaĩirwo. Haleluya. Na kana ũtungata ũrĩa we wĩriragĩria. Bwana apewe sifa. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ng'ang'ana naguo. Bwana apewe sifa. Kũnyitĩrĩra na kũhoera. Bwana apewe sifa. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgatiga ũguo, ũgetwo Mara. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Njĩra-inĩ ciaku Ngai, gĩkũgoca mũthamaki, nĩ ũrĩa baba wĩkĩte, mawĩko makũgegania, igongona rĩrĩa ngũruta,
gĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩetĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda tũine ithuothe nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. amen. Kwĩciria rĩu mũndũ twamenya kũrĩa arĩ tiri mũndũ ũgwĩtĩkĩra gwĩtwo Mara. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ingiuga mũrathimwo mũno nĩ Ngai wa matu-inĩ. Thank you Mr. Derito. Twĩranire nĩ gatata gaka na karĩa gagathondeka mbura yake ya marurume, na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩrĩa Ngai amũhete wega nĩ gũkũrana ũtungata ũrĩa wĩtĩirwo kĩgongona. He mũthenya tũraragia na ndungata Ngai cia mani ngamwĩra ũũ nĩ ũkwenda ndungata Mwathani agocwo, nĩ tondũ ndungata nĩ ĩtũmaga wĩra-inĩ Mwathani agocwo. Koguo nĩ wega ũhoe Ngai akũmenyithie wĩra waku thĩinĩ wa kĩgongona na gũtirĩ handũ mũkahĩngana na mũndũ. Tukanaime kĩgongona-inĩ ũguo twerwo nĩ Mr. Derito tũhũ wa tũhũ, nĩ tondũ kĩgongona kĩrĩ na riri wa Ngai. Haha rũirigo rũu twĩtagĩrio andũ a Ngai, korwo mwanacemanie na andũ mana gũthakarango gaka na kũinia ngos, nĩguo ngĩtĩkia kĩgongona nĩ kĩrĩ riri wakĩ wakĩo. Tũkorwo tũhumbĩtwo riri ũrĩ na ũtarĩ, Ngai agakũhumba riri wake, nĩ tondũ wega wake twĩragwo ũrotũigana. Koguo twende Ngai ũyũ, tũtũre kwa Ngai ũyũ, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ. Ndĩrenda Mr. Kariuki nigetha tũthiĩte, ndĩrona athuri makinyire, tũgũthiĩ tũthiĩte. Karibu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na niĩ Ngai no mwega thĩinĩ wakwa. Tũrerirwo Ngai aikare thĩinĩ witũ na ithuĩ tũikare thĩinĩ wake, nĩ tondũ tũngĩtĩkĩra gũikara thĩinĩ wake tũtingĩtwo Mara. Mwathani agocwo. Tũtingĩona ruo o ruothe tondũ Ngai e thĩinĩ witũ na ithuĩ twĩ thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. Ndĩrenda gwĩkĩra kiugo kĩu hinya nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, twerwo ũhoro wa kuma tũtikanaume kĩgongona-inĩ, tondũ twathiĩ na kũu nja twahota gwĩtwo Mara. Mwathani agocwo. Nĩ mathĩna marĩa tũngĩkorwo tuonete. Ndĩrenda tũthiĩ thĩinĩ wa Isaia, Isaia page 876, nĩgetha tũtũre wega-inĩ wa Ngai tũtikanetwo Mara. Nĩ moguo kahora arauga nĩguo wahota gũcemania mũndũ aumire kĩgongona-inĩ akiuga ta ũkorwo kĩu gĩtirĩ na roho, no wathiĩ na kau rĩngĩ ugaga kabaita ndarĩ kĩgongona-inĩ, tondũ thaa ici naniĩ ndĩretwo Mara. Mwathani agocwo. Ndĩrenda tũthome Isaia 62 nĩgetha tũtũre wega-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa ũthingu no thĩu no ũhoro wa ma, nĩgetha tũtikanetwo Mara. Mwathani agocwo. Ĩrauga atĩrĩrĩ 876 atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa kũrũĩrĩra Zayuni rĩ, ndigatumia kanua ona kana ndigithĩrie gũtetera Jerusalem, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wakuo wa ũthingu ũkoimbũka ware o ta ũtheri, onaguo ũhoro wakuo wa kũhonokania woneke o ta tawa ũrĩa wakanaga mũno. Mwathani agocwo. Ũhoro wa kũrũĩrĩra Zayuni itũ. Mwathani agocwo. Ũhoro wa kũrũĩrĩra Jerusalemu itũ. Mwathani agocwo. Nĩgetha tũtikanakinye handũ tugage atĩ nĩ twĩguithĩtio ruo. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ rĩrĩa tũkũrũĩrĩra Zayuni itũ, nĩ tondũ rĩrĩa tũkũrũĩrĩra Jerusalemu itũ, maũndũ mega no marĩtwaranaga na ithuĩ. Mwathani agocwo. Na twarũĩrĩra Jerusalemu itũ, twarũĩrĩra kĩgongona gitũ, twĩna ma tũtigetwo Mara. Mwathani agocwo. Kiuguo ndĩrenda twarahũke na igũrũ tũhore kĩgongona gitũ. Mwathani agocwo.
nĩ tondũ haha nĩho tũrutaga hinya, haha nĩho tũrutaga riri witũ, haha nĩho tũrarigwo hena nyũndũ cia kĩgongona. Mwathani agocwo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtengeretio woka wanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona ndũgwĩtwo mara rĩngĩ. Mwathani agocwo. Kiuguo tũrũgame na igũrũ, tũrũĩrĩre Zayuni itũ, tũrũĩrĩre Jerusalemu itũ, tũrũĩrĩre kĩgongona gitũ, nĩgetha Ngai atwaranage na ithuĩ. Mwathani agocwo. Nĩgetha tũtigetwo mara. Mwathani agocwo. Nĩgetha rĩrĩa ũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkona riri wa Ngai. Nĩgetha rĩrĩa ũka ũtengeretio nĩ maũndũ ma na kũu nja, wakinya nyũmba-inĩ ya Ngai ndũgwĩtwo mara rĩngĩ. Mwathani agocwo. Kĩuguo ndĩrenda tũthiĩ tũkũheo worship nĩgetha tũhoere kĩgongona gitũ, nĩgetha rĩrĩa rĩothe tuoka thĩinĩ wa Jerusalemu ĩno itũ, tuoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gitũ, tũtigwĩtwo mara. Tareke thome hau o 62 hau 8. Jehova nĩ arĩkĩtie kwĩhĩta, ambararĩtie guoko gwake kwa ũrĩo, o guoko kũu gwake kwĩ hinya, akauga atĩrĩ, ti-itherũ ndigacoka kũhe thũ ciaku irio ciaku. Mwathani agocwo. Tũhoere Jerusalemu itũ, twĩre Mwathani atambũrũkie guoko kũu gwake kwĩna hinya, nĩgetha thũ citũ ndagacihe irio. Mwathani agocwo. Nĩgetha tũtikanetwo mara, nĩgetha tũtikone ruo o ruothe, nĩ tondũ Ngai atambũrũkĩria kĩgongona gitũ guoko gwake tũtigwĩtwo mara. Mwathani agocwo. Tũheo worship. Ngai warĩa me muoyo, ikĩrĩrio rĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ rĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige. Ikĩrĩrio rĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ rĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige. Na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, na tondũ rĩ mũnene, Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige. Nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ rĩ mũnene, Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige. Nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu. Twarai mbere ya Ngai, o mũndũ aririkane Zayuni, o mũndũ aririkane kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, nĩgetha maguta ma kĩgongona gĩkĩ matũrutĩre wĩra, nĩgetha Ngai atambũrũkie. Nĩtwĩtwarai mbere ya Ngai, tũthaithanĩrĩre kĩgongona gitũ, nĩgetha rĩothe tũũka kĩgongona gitũ gĩgatũkuĩra mathĩna maitũ, gĩgatuĩka gĩa gũtũtongoragia maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩkaga.
baba kigongona kia muco wa matu twagucokeria ngatho rucinĩ rũrũ rwa mũthenya tũkiuga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire baba nĩ thengio tondũ nĩ tũkĩte nja-inĩ ciaku baba witũ wa igũrũ na tondũ wĩ Ngai mũigua tha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho tũkiuga ririkana thĩ kĩgongona gĩkĩ gitũ baba witũ wa igũrũ gĩkĩ nĩkĩo tũkoragwo tũkĩte Mwathani na tũtengeretio nĩ maũndũ maitũ gĩkĩ nĩ twanona gĩgĩtwĩkĩra maũndũ manene baba witũ wa igũrũ nĩkĩo tũrakũhe Mwathani ũtambũrũkie guoko gwaku ndũkanahe thũ citũ irio Ngai Mwathani atĩ nĩgetha iria ciĩtuĩke cia gũtũnanga baba witũ Ngai nĩkĩo tũrahoya Mwathani ũririkane kĩgongona gitũ ũririkane anointing ĩrĩa kĩgongona gĩkĩ baba witũ wa igũrũ nĩ tondũ nĩ tuonete gĩtwĩka maũndũ manene nĩ tuonete gĩtũrathimithia Mwathani Jehova wa matu-inĩ twanathiĩ kũndũ baba Ngai Mũrungu mwega Ngai kĩgongona gĩkĩ gitũ gĩgatuĩka gĩa kuonekana baba nĩkĩo tũrakũhoya Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kuonekana baba witũ wa igũrũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Njatha-inĩ Mwathani ũtuĩke wa kuonekana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus handũ hothe kĩrĩ baba nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai rathima kĩgongona gĩkĩ baba witũ wa igũrũ rathima athuri atumia na ciana nini me kĩgongona gĩkĩ baba witũ wa igũrũ othe matuĩte matua mega na marũmu kũrũmĩrĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩgetha ũthingu na ũtheru cionekanage thĩinĩ wa Jehova wa matu-inĩ tambũrũkĩria guoko gwa kĩgongona gĩkĩ Mwathani tambũrũkia guoko gwa kona ciothe cia kĩgongona gĩkĩ baba witũ wa igũrũ nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mũrungu mwega Ngai nĩ twarega gwĩtwo mara baba witũ wa igũrũ nĩ twarega gwĩtwo mara baba witũ wa igũrũ twakũhoya Mwathani ũtuĩke gũtuonekanĩra Mwathani we nĩwe Ngai witũ Ngai baba witũ we nĩwe Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba witũ Ngai nĩ tũrakũhoya Mwathani ũtuonekanĩre Mwathani no ũratũtuire Ngai Mwathani atĩrĩria bũrũri Mwathani kĩgongona gitũ no kĩhoire bũrũri Mwathani Jehova wa matu-inĩ na nĩ twĩrĩgĩrĩire kuona ũgĩka ũndũ baba witũ Ngai kũringana na ihoya rĩothe rĩhoetwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba kũringana na maithori mothe marĩrĩirwo kĩgongona gĩkĩ baba nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mũrungu mwega Ngai ũrogocwo na ũrotũgĩra mũtũũra muoyo onekana baba witũ wa igũrũ onekana baba witũ wa igũrũ tambũrũkia guoko gwaku Mwathani tambũrũkia guoko gwaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ atĩ mũndũ arĩkinyithagia kĩgongona gĩkĩ mũrwaru baba agatuĩka kuona Mũrungu mwega Ngai nĩ tũcokagia ngatho mũthenya kũigua ndungata agĩtwĩra baba atĩ we ndarabatara gũthika andũ Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani na ithuĩ nĩ tũgatua matua mega na marũmu baba gũtũũra thĩinĩ wa ũthingu na ũtheru baba twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova wa matu-inĩ ĩno nĩyo Jerusalemu itũ Mwathani ĩno nĩyo Jerusalemu itũ Mwathani mĩtambũrũkĩrie guoko gwaku Mwathani mĩtambũrũkĩrie guoko gwaku Mwathani ona arĩa maumire na nja baba witũ wa igũrũ mahinda maya marauga maretwo mara ona no tũrametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũtũũra muoyo nĩgetha mamenye kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku baba nĩgetha mamenye guoko-inĩ gwaku Mwathani nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai tugakiuga nĩ wagĩrĩire Mwathani kĩhithe handũ hagĩtangĩkinyĩrĩka Mwathani nĩ thũ Mwathani kĩhithe handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ ũcio mũũru baba witũ igũrũ hitha nginya athuri na atumia arĩa matangĩkinyĩrĩka Mwathani nĩ twarega roho wa kũmacokia na thutha Mwathani nĩ twarega na roho wa kũmacokia thutha Mwathani twahoya Mwathani ũtuĩka gũtuonekanĩra Mwathani ona arĩa merekagĩria kĩgongona gĩkĩ gitũ mĩgue Mwathani ona baba Ngai nĩ tũrahoya Mwathani ndũkareke tũramĩthatĩria moko-inĩ mao baba tũkauga kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩ tũkuonete na gĩkĩro kĩnene Mwathani nĩ tũkuonete na gĩkĩro kĩnene Mwathani twokire tũtarĩ na hinya baba witũ igũrũ thaa ici nĩ tũraraha mawĩko maku baba tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku baba witũ igũrũ tũkiuga Ngai Mwathani nĩ wonekane baba witũ igũrũ twahoera rĩingĩrĩro rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani ona twahoera kĩgongona gĩkĩ kona ciothe cia kĩgongona gĩkĩ Mwathani ũtũũre ũnyitĩrĩire baba wa matu-inĩ ũtũũre ũkĩrathimĩte Mũrungu mwega Ngai na twaingĩra tũrĩingĩraga tũrĩ arathime baba na tũgĩtuĩka kuma tũriumaga tũrĩ arathime baba ndwarega Ngai Mwathani gũkanaingĩra gũkũ Mwathani tũkaumaga ũrĩa tũingĩrire baba witũ igũrũ nĩ tondũ Mwathani ahena muoyo wa gũtũũra Ngai Jehova wa matu-inĩ haha nĩ tũrĩkuonagĩra Mwathani haha nĩho Zakayo arambatire mũkũyũ-inĩ baba witũ igũrũ akiuga nĩ arenda gũkuona Mwathani ona ithuĩ twambatĩte mũthenya wa ũmũthĩ o tũkĩenda gũkuona thĩinĩ wa kĩgongona gitũ Ngai nĩkĩo tũrakwĩra baba witũ igũrũ ũkĩo tũcerere baba witũ ũkĩo tũtambũrũkĩrie
guoko gwaku nĩ tondũ kwĩna hinya na kwĩna ũhoti Mwathani. Ũru wothe ũngĩarekerio kĩgongona gĩkĩ Baba, ũcio nĩguo tũrarega naguo ndeka na ithaa rĩrĩ Mwathani. Ũcio nĩguo tũrauga ndũgũhotana Baba witũ igũrũ, nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Gĩtuĩka wa kuonekana mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Na thĩ ici mothe tũcokia ngatho. Na makagitĩra hinya yũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ndekire na ũngĩmaigua mathĩna nĩ manyingĩire na makagitĩra hinya. Thank you. Nĩtũthiĩte wega, ngwenda athuri othe moke haha mbere nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya, nĩ tondũ mahinda nĩ mathiĩte. Tũhingũre rwĩmbo rũrĩa twainire Sunday nĩgetha tũthiĩ na mbere. Athuri othe moke haha nĩgetha tũhoe Ngai. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, Keto 454. Athuri moke haha nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa mathaithana. Kũhunjia nĩ twahunjĩrio 454 rwĩmbo nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthaithana. Ngai atũteithie ũrĩa tũgũthaithana, na mũndũ amenye ũtungata ũrĩa Ngai ekũmwamũrĩra arĩa matarũgamĩte, nĩgetha tũthiĩ na mbere na mathaithana. Twĩna mawĩra maingĩ mũno me mbere itũ. Twĩna mũthenya wa mweri ĩmwe, twĩna ũtungata wĩ kĩgongona-inĩ, koguo twagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na gũthaithana. 454 tũgwambararie Ngai witũ na kĩmũkĩrũgame nĩgetha tũkĩhoya andũ a Ngai. Tũtikũina, tũtikũgoca Ngai mũikarĩte thĩ, no tũrĩa tugire ndũgaikare gĩtĩ gĩa thutha na ndũgetĩkĩre kuona gĩtĩ mbere yaku. As long as nĩ tũraria ũndũ ũmwe na nĩ tũraigua mũgambo wa Ngai, nĩ tondũ twĩragwo waigua mũgambo wa Ngai ndũkomie ngoro. Koguo rĩrĩa ndĩrona ũitigĩte gĩtĩ mbere yaku, ũkona gĩtĩ kĩ mbere yaku, nĩ kũmia ũmĩtie ngoro, na tũtirenda gũtarĩrwo mahĩtia macio rĩngĩ. Kuma mũthenya ũmũthĩ mũreke tũcenjie na mũreke twĩyathe, na tũtigũtigithĩria kuga ũguo. Wona gĩtĩ mbere yaku ndũgetĩkĩre kuona gĩtĩ mbere yaku. Na twaigua ũkaigua wĩna gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa, wona wĩna gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa. Koguo tũraiga atĩrĩrĩ, ndũkone gĩtĩ mbere yake mbere yaku, as long as wĩ kĩgongona-inĩ na nĩ ũtĩĩte maathani ma Ngai. Rekei twambĩrĩrie ũtungata, twambĩrĩrie. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ũkĩrotha thaithane, kwaria nawe tiga gwĩtigĩra. Ũkwĩrwo kwĩ nduma, ndume ya ndumanu, rĩrĩa ũgũthaithana, tondũ njĩra yaku ya gũthiĩ kwa Baba egereire werũ-inĩ. Ũkwĩrwo kwĩ nduma, ndume ya ndumanu, rĩrĩa ũgũthaithana, tondũ njĩra yaku ya gũthiĩ kwa Baba egereire werũ-inĩ. Elija thaithire Ngai ena kĩhoto na kĩo kĩnene, mbura ĩkĩaga kura, Danieli athaithana gĩtũmĩrwo araika. Elija thaithire Ngai ena kĩhoto na kĩo kĩnene, mbura ĩkĩaga kura, Danieli athaithana gĩtũmĩrwo araika. Yusufu nĩendirio itũũra rĩa Misiri, nĩguo atuĩke ngombo, ĩndĩ ũkombo wake Ngai aũrathimo, gĩtuĩka ũthamaki. Yusufu nĩonire itũũra rĩa Misiri, nĩguo atuĩke ngombo, ĩndĩ ũkombo wake Ngai aũrathimo, gĩtuĩka ũthamaki. Ayubu nĩonire thĩna wa maithori, thĩna ũtarĩ wonwo,
mũnene na ũũgĩ wa Ngai atũire na thĩne moko-inĩ ma gĩkuũ. Musa nĩaciarirwo na thĩna mũnene na ũũgĩ wa Ngai atũire na thĩne moko-inĩ ma gĩkuũ. Rĩrĩa arĩkirie gũtuo ndungata ya Ngai ahumbirwo riri ũmũndũ gĩthira kĩhana ta Ngai. Rĩrĩa arĩkirie gũtuo ndungata ya Ngai ahumbirwo riri ũmũndũ gĩthira kĩhana ta Ngai. Kũrerwo na thĩna gũtirĩ gĩtũmi tiga gwĩtigĩra, ũmenye mũndũ arĩkia gũtua mũthamaki-inĩ wa gwĩtigĩrwo. Kũrerwo na thĩna gũtirĩ gĩtũmi tiga gwĩtigĩra, ũmenye mũndũ arĩkia gũtua mũthamaki-inĩ wa gwĩtigĩrwo. Mathĩna monirwo nĩ arĩa menotoka nĩ maingĩ mũrata, marĩkia gũtoka gũtirĩ ũcokaga kwaria cia mathĩna. Jusufu nĩendirio itũũra rĩa Misiri nĩguo atuĩke ngombo, hĩndĩ ũkombo wake Ngai aũrathimo gĩtuĩka ũthamaki. Thank you. Ihinda rĩa mũrata wa Ngai, mũrata wakwa ũkĩra ithaithane twambĩrĩrie harĩa he ndungata ya Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩgetha tũthiĩte ũguo na Ngai nĩegũkũrathima ciama. Amen. Hallelujah. Jesu witũ anenehe. Nĩngeneire Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ gũtũkinyithia gĩikaro gĩkĩ gĩake gĩtheru, ngamũcokeria ngatho na ngaigua kũmwambararia nĩ gũkorwo ti ũhoti witũ ona ti hinya witũ, no nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa mũtũmbi ũrĩa aratwĩtire hena gĩtũmi. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa andũ a Isiraeli mararũaga na Afilisti, Afilisti nĩ mararĩ na ndungata ĩmwe ĩrarĩ nene mũno na ĩrarĩ na hinya ĩretagwo Goliathũ. Na kwaria ma ũndũ ũrĩa ũrarĩ ũho nĩ atĩ Goliathũ nĩ ararĩ na hinya akĩoneka, Goliathũ nĩ ararĩ na ũhoti mũnene, ona nĩ kũrakinyĩte handũ andũ a Isiraeli magatuĩka a kũhoyohio. Mwathani agocwo. Nao rĩrĩa ndungata ya Ngai ti Daudi ũrĩa ũtararĩ kĩene maitho-inĩ ma Goliathũ, Daudi ndararĩ kĩene maitho-inĩ ma Afilisti. Mwathani agocwo. No rekei ndĩmwĩre Daudi kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wake nĩkĩo kĩrarĩ solution ya eliminate Goliathũ. Mwathani agocwo. No tuoneke ta tũtarĩ ho, no tuoneke ta tũtarĩ ithuĩ, no ũndũ ũrĩa ngũmwĩra kĩrĩa Ngai witũ ekĩrĩte thĩinĩ witũ nĩ kĩrĩ na ũhotani mũnene mũno makĩria. Ngai witũ arotũhe hinya, arotũhe ũtorania, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũgoca na kũmũthaitha makĩria mũno ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ atũtuĩte atirĩrĩri bũrũri. Mwathani agocwo. Ngacokeria Ngai ũyũ witũ ngatho nĩ gũkorwo nĩ watho aheire ndungata yake Bishop John Gĩthirĩ, nake agĩtũnyita guoko ona agĩtuonia direction. Mwathani agocwo. Tũngĩaga direction nĩ kũũra tũkũũra. Mwathani agocwo. Twathomerwo kiugo twerwo atĩ Naomi oigire ndagetwo Naomi acoke gwĩtwo Mara nĩ gũkorwo nĩ agĩte direction. Mwathani agocwo. No rĩrĩa twagĩa direction ĩrĩa twaheo makĩria mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai witũ nĩ akoragwo agĩtũteithia nĩ gũkorwo maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩathwo nĩmo tũthiĩte na mbere gwĩka. Ngai witũ arothiĩ na mbere gũtũtongoria, arothiĩ na mbere gũtuonekanĩra, tũgĩthiĩ na mbere kwa idap mahoya maya matũkoretwo namo ma bũrũri ma gũtirĩrĩra bũrũri. Na ti itherũ Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ ma magegania, nĩ tũthiĩte tũgĩtaũkagwo ona tũkĩonaga bũrũri witũ ũgĩcenjia. Mwathani agocwo. Nĩ gũkorwo wĩra ũrĩa wothe tũraruta wa gũthaithanĩrĩra bũrũri Ngai witũ ũndũ areka. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rekei tũinamie maitho maitũ nĩgetha tũmũcokerie ngatho na tũmũkumie.
Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Jakubu, Isaka Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Jakubu, Ibrahimu na Isaka, nĩtwagũcokeria ngatho rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtua tirĩrĩri bũrũri Mũrungu ũrĩ tha. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ Mwathani, nĩ gũkorwo Jehova nĩ gũthikĩrĩria thikagĩrĩria mũgambo waku Ngai. Jehova Ngai nake agatuĩka Jehova wa gũka gũtũhe direction Mwathani. Ngai witũ nĩ tuonete ũgĩtũhotanĩra Ngai, nĩ tuonete ũgĩtũrũĩrĩra Mũrungu ũrĩ tha. Tiga nĩ roho waku mũtheru Mũrungu ũrĩ tha, tũngĩrĩa kũhoteka Ngai. No nĩ ũndũ wa hinya waku na wega waku Mwathani, Jehova Ngai nĩ ũtuĩkĩte Jehova wa gũtuonia njĩra Ngai. Nĩ ndĩragĩkũgoca na ngagũkumia Mwathani. Rũcinĩ rwega Ngai nĩ rĩtwa rĩaku tũrambararia. Rũcinĩ rwega Ngai nĩ gũkũgoca tũrakũgoca Ngai. Tũragũthaitha Ngai witũ tuĩka wa gũtũthikĩrĩria Mwathani. Jehova Ngai tuĩka wa gũtũtegera matũ maitũ maku Mwathani. Na nĩgetha Ngai tũkwĩre ũrĩa tũkwenda Mwathani. Mũthingu harũrũkie roho waku mũtheru Ngai. Na nĩgetha tuĩka wa gũcemania na mabataro ma athuri aya Mwathani. Na nĩgetha tuĩka wa gũcemania na mabataro ma atumia aya Mwathani. Anake na airĩtu ona ciana nini Mwathani. Ona ndungata ciaku Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophila Church Jatha-inĩ Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ gũtuonia njĩra. Ngai witũ na Mwathani witũ. Mũthingu thiĩ na mbere gũtũgitĩra Mwathani. Thiĩ na mbere na gũtuonia njĩra Mwathani. Ngai wakwa na nĩgetha ũtũre wĩ Ngai witũ. Na nĩgetha Ngai witũ tũtũre tũkũgocaga na tũgũkumagia Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ wĩra ũrutĩkĩte Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ hinya tuonete thĩinĩ wa kĩgongona Ngai. Mũthingu ũrotuĩka wa gũtũiguĩra tha. Ũrotuohera mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai. Na ũtuĩke wa gũtuonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Gũkinyũkia o kahora. 350 na nĩ njũĩ nĩ gakinya gaurũke na Mwathani nĩ njũĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ikaũtaka na nyote kũrĩa gũtangĩgereka nĩ njega Jesu Kristo ikaoto nĩ ũtenderu kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote nĩ nyamũ njũru na mĩrimũ itingĩhota kũnyita cionaga ngĩaka na mwaki nĩkũhumbwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ikaũtaka na nyote ndirĩra nguona ta ingĩnoga hinya mũingĩ ngĩheagwo kwambĩrĩria ngarathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ikaũtaka na nyote Saitani na kĩrimũ itingĩhota gũthina cionaga ngĩaka na mwaki nĩkũhumbwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ikaũtaka na nyote
ngetwo Peter Njuguna Nding'ũrũ na ndĩ mũhonoku. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Ni rũcinĩ rwega ngũtĩa Ngai na ngamwambararia na igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ kũhanda handire kĩgongona gĩkĩ nĩgetha niĩ ndutwo werũ-inĩ ũrĩa ndarĩ thĩinĩ waguo. Mwathani akumio. Praise the name of the living God. Praise God. Onawe hĩndĩ ya kĩgongona gĩkĩ kĩagĩire haha kana gĩgĩakwo haha, onawe nĩ kũrutwo warutirwo kũrĩa warĩ. Mwathani akumio. Ũgĩtuĩka wa kuohorwo mĩnyono ĩrĩa yakuohete, Ngai anenehe, ũgĩtuĩka wa kuonererio njĩra na kũrũngĩrĩrio makinya maku nginya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Koguo twĩna ihinda rĩa kũmũtĩa na kũmwambararia na makĩria mũno kũmũtũgĩria. Mwathani Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime. Amen. Amen. Jesu akumio kanitha. Hallelujah. Na niĩ njĩtagwo David Ndĩritũ, ngahonoka na ngenda Kristo wa Ngai. Bwana apewe sifa. He ciugo ciaririo nĩ mũthamaki Daudi thĩinĩ wa Psalms oigire atĩrĩrĩ, haleluya, atĩ rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ndaya njake mũthiringo. Bwana apewe sifa. Atĩ arĩa atheru maingĩra kũu, haleluya, makaga gũkinyĩrĩka. Bwana apewe sifa. Ĩtikuo tũkĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, haleluya, gũkũ tũtingĩkinyĩrĩka. Bwana apewe sifa. Gũkũ tũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, rathimo-inĩ Ngai. Nĩ tondũ mathaa nĩ mathira, ndungata Ngai nĩ yakinya, tũiganire tũine rwĩmbo rwĩ haha nĩgetha tũikare thĩ, tondũ ngũmwĩrĩte nĩgetha tũhoe. Rekei tũthiĩ na mbere na rwĩmbo 170 nĩgetha tũthiĩ na mbere 170 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ciugo iria Jesu aririe tene nĩ ciandĩkirwo na gũtirĩ kĩmwe gĩatũ. Mwĩmenyerere na inyuĩ mwĩmenyerere, mwĩmenyerere ngoro kana koro ititikithĩtio maũndũ ma Akristiano aingĩ nĩ morĩte nĩ kũrĩa na kũnyua, na inyua rĩake mũtigarĩte. Mwĩmenyerere na inyuĩ mwĩmenyerere, mwĩmenyerere ngoro itikana koro ititikithĩtio maũndũ. Aisiraeli nĩ merirwo Jehova Ngai wa maithe atĩ nĩ makoima Misiri. Mwĩmenyerere na inyuĩ mwĩmenyerere, mwĩmenyerere ngoro igakakoro ititikithĩtio maũndũ. Arutwo moririe Mwathani rĩrĩa ũgacoka, akĩmera memenyerere oka ta mũici na inyuĩ mwĩmenyerere, mwĩmenyerere ngoro ikana koro ititikithĩtio maũndũ. Rĩrĩa Roho akarĩkia wĩra agatongoria matigari ngoro iria cimenyereire itwarwo igũrũ na inyuĩ mwĩmenyerere, mwĩmenyerere ngoro itikana koro ititikithĩtio maũndũ. Mwathani nĩ
aririe arutwo ake matwarire ndũrĩrĩ ũhoro moige mũhonokia nĩagoka mwĩmenyerere na inyuĩ mwĩmenyerere ngoro itinanako ititikithĩtio Akristiano aingĩ nĩ morĩte nĩ kũrĩa na kũnyua na inyuĩ arĩa mũtigarĩte mwĩmenyerere na inyuĩ mwĩmenyerere ngoro ikana koro ititikithĩtio rĩrĩa Roho akarĩkia wĩra atongoria matigari ngoro iria ciĩmenyereire ikoro igũrũ na inyuĩ mwĩmenyerere ngoro ikana koro ititikithĩtio Ngai amũrathime na mwĩke wega mũkĩmenyerera ngoro. Thank you. Amen. Mũiguĩrwo tha nĩ pastor ngonete ihinda rĩthirĩte. Mwathani agocwo kanitha ngetware na ndijenga ndĩ mũhonoku Jesu Kristo nĩ mwathani. Tagwa David Matheri anokete Jesu nĩ mwathani. Tagwa Wallace Waithaka na ndĩ mũhonoku. Njĩtagwo Ifani Ngigĩ na ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo. Francis Kivuti, Jesu nĩ mwathani. Mwathani agocwo. Stephen Kuria Kamande na ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo. John Kamau Mũngai na ndĩ mũhonoku. Ngai akumio. Njĩtagwo Pastor Wainaina na ndĩ mũhoi wa muoyo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wandenu na nĩ nyendete Jesu. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Karanja, Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Paul Maina na nĩ nyendete Ngai. Mwathani agocwo. Ngetwo Paul Jehia ngahonoka na ngenda Ngai. Ngai akumio. Njĩtagwo Kimathi, Kristo na niĩ twĩ ndũgũ. Mwathani agocwo. Nĩ ngetwo Patrick na ndĩ mũhonoku. Hallelujah. Twina Ruben Thuku haria niwe muikaria wa murango. Twina Muchai, karibu sana thiini wa nyumba ya Ngai na aria angi matanahota kumira. Ngai amurathime. Ni kiama gukorwo na athuri thiini wa kigongona. Hallelujah. Ti undu wa kawaida gukorwo na athuri angi aitu guku na ngiuga uguo ni aira ona no marugame maige uguo niguo no makoragwo wiki tu muthuri na pastor. Hallelujah. Ni makana tima eni gukorwo na athuri thiini wa nyumba ya Ngai ni kiama na ni wega tugakenagira Ngai ni tondu wa kuheana athuri thiini wa kigongona tondu maundu matingĩikara ũru ni matiraga maundu marara macaitani agetigira na agathire kaitukire na iguru nigetha tuingire mahoya-ini tondu twi mahoya-ini twi hinda-ini ria mahoya. Kei tuoe moko maitu na iguru. Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru nĩ nja-inĩ ciaku tũrĩ na nĩ mbere-inĩ yaku
atumia matungatĩte makarũgamĩrĩra atumia othe Mwathani, anake makarũgamĩrĩra yuthi othe Mwathani, athuri makarũgamĩrĩra athuri othe Mwathani, ona mũtungatĩri akarũgamĩrĩra atungatĩri othe Mwathani. Twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ũtungata ũcio, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ihinda nĩ rĩakinya rĩngĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ twenengerane na kũrĩ we kĩgongona kĩa ma, no tondũ wa ihinda rĩrĩa rĩtũmaga mũno makĩria tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku, ihinda rĩa ũthĩnjĩri rĩa kũrutĩrwo magongona maitũ na mahaki maitũ Mwathani, na nĩgetha ũtũiguĩre tha we Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru, ngakwambararia na ngatĩĩa rĩtwa rĩaku Baba, tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Narĩo ihinda rĩrĩ rĩakinya ndungata cia Ngai, o mũndũ oete moko make na igũrũ nĩerekererie mbere-inĩ ya Ngai. Tũthaithanĩrĩre ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, tũthaithanĩrĩre ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩnengerane mbere-inĩ ya Ngai nĩ tondũ wa gwĩtana igũrũ, na igũrũ rĩetwo rĩtikiraga, igũrũ rĩetwo nĩrĩhingũkaga, igũrũ rĩetwo nĩrĩrekagĩrĩria, igũrũ rĩetwo nĩrĩohoraga, igũrũ rĩetwo nĩgũkaga wega, igũrũ rĩetwo nĩrĩtĩkaga. Ihinda rĩrĩ rĩa mathaa maya na ndagĩka ĩno, ithaa rĩrĩ na mathaa maya Ngai wa igũrũ nĩ rĩega na nĩ rĩagĩrĩru Mwathani. Nĩ ihinda itĩĩku Baba, nĩ tondũ kuma makinya marĩa tũkinyĩte kuma rũcinĩ, ihinda rĩrĩa rĩa gũtũkuhĩrĩria makĩria nawe Ngai nĩrĩo ũthĩnjĩri waku Mwathani, tondũ nĩwe ũthurĩte mũthĩnjĩri waku Archbishop John Gĩthirĩ mũthamaki mwega. Ihinda-inĩ rĩrĩ Baba tungate kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, handũ hothe yarũma mũthamaki wa thayũ, tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku tũkĩmwambararia na kũrĩ we, tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku tũkĩmũneana na kũrĩ we. Wĩtĩkĩre Ngai wa ngai ciothe akĩrũgama mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri, anyitane nawe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Maũru mothe marĩa mangĩkorwo mathagathagĩtwo kana makaharĩrĩrio, twakũhoya wĩtĩkĩre kũmeheria, twakũhoya wĩtĩkĩre kũmaharagania, twakũhoya Ngai wa ngai ciothe maũru mothe mathĩke nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ithaa rĩrĩ, maũru mothe marangĩrĩrio na magũrũ ma ndungata ciaku iria iragũthaithana mana roho nĩ tondũ wa ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ. Twakĩneana ũthĩnjĩri waku na kũrĩ we, ũkĩũharũrũkia ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, ũkĩmũnyitithania na ũtungata wa matu-inĩ, nĩgetha Ngai wa ngai ciothe tuone hinya waku, tuone riri waku, tuone ũhoti waku. Twahoya presence yaku ĩgĩe hamwe nake ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah, hallelujah. Ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiaikana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngerũkia, nĩndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na ngwende mũno, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma
niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu. Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, ambarariai moko manyu na igũrũ. No Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya Ngai ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa nakwende mũno. No rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie.
makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio nagwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno nagwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno nagwakĩa niĩ nĩngakuona rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie rĩu ndakuoya ũndongorie rĩu ndakuoya ũndongorie Mwathani na ũtheri waku mwega Ngai ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra Ngai na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ndĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio nagwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe Ngai twĩ nduma-inĩ twĩ mathĩna-inĩ no ũtheri waku nĩ ũtũmũrĩkĩre twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre tu gũtũtongoria rĩwe ĩtĩkĩra tu gũtũiguĩrĩra tha rĩwe twĩ mahoya-inĩ ma bũrũri mũrĩithi ũrĩ tha aingĩ nĩ matumĩte thutha no ithuĩ tũreka ũrĩa wathanĩte na ũrĩa warĩtie nĩ ithuĩ wamũrĩte na ũgatua mathanwa ma wĩra waku nĩ ithuĩ wamũrĩte na ũgatũtua atirĩrĩri bũrũri twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩwe ũgũtũtongoria twanĩrĩra twoiga nĩwe ũgũtũtongoria nĩwe ũgũtũtongoria kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe ũgũtũtongoria ũtungata-inĩ ũyũ
twambararia moko maitũ na igũrũ twanĩrĩra twoiga nĩwe ũgũtũtongoria. Kũrĩa kwĩ nduma nĩwe ũgũtũtongoria. Kũrĩa kwĩ marima nĩwe ũgũtũtongoria. Kũrĩa kwĩ njũĩ nĩwe ũgũtũtongoria. Kũrĩa kwĩ ũirũ wa nduma nĩwe ũgũtũtongoria. Kũrĩa kũrĩ ũgwati njĩra-inĩ nĩwe ũgũtũtongoria. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai mũtũtongoria. We nĩwe Ngai ũgũtũtongoria. We nĩwe ũgũtũtongoria. Tũtigwĩtongoria mũrĩithi ũrĩ tha. Ona kiumia gĩkĩ gĩtigarĩte, thikũ icio 4 itigarĩte, nĩgetha tũtũngana mũthenya wa Friday, twambararia moko twakwĩra ũtũtongorie. Nĩ tũrĩ na ruo nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, nĩ tũrĩ na kĩeha nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, no we nĩwe ũgũtũtongoria. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũrũmĩrĩra. Nĩwe Ngai ũgũtũtongoria. Tũtongorie mũrĩithi ũrĩ hinya, tũtongorie mũrĩithi ũrĩ thayũ, tũtongorie mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũtikwenda gwĩtongoria na meciria maitũ, tũtikwenda gwĩtongoria na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ ĩthahagia, no tũkwenda gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩwe ũgũtũtongoria na kiumia gĩkĩ, nĩwe ũgũtũtongoria na tũkĩrĩkĩrĩria mahoya marĩa twathĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe ũgũtũtongoria. We nĩwe ũgũtũtongoria mũrĩithi ũrĩ tha. We nĩwe ũgũtũtongoria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa othe marĩ rungu rwakwa mũrĩithi ũrĩ tha nĩwe ũgũtũtongoria hamwe nao. Gũtirĩ ũkũirĩrwo nĩ nduma, gũtirĩ ũkũhĩngĩka, gũtirĩ ũkũritũhĩrwo nĩ rũgendo, gũtirĩ ũgũthererio nĩ kĩguũ, tondũ we nĩwe ũgũtũtongoria. Nĩwe ũgũtũtongoria mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩwe ũgũtũtongoria mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩwe ũgũtũtongoria Ngai kĩgongona kĩa ma. Watongoririe Isiraeli nginya maĩ-inĩ thĩinĩ, ũnengerete Musa rũthanju rwa kũrĩithia, maĩ makĩyahũkana gũkĩgĩa njĩra, tondũ nĩwe watongoretie Isiraeli. Ruo-inĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo, nĩwe ũgũtũtongoria. Ikuũ-inĩ iria irĩ kuo bũrũri-inĩ, nĩwe ũgũtũtongoria. Jehova mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ũgũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe ũgũtũtongoria mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, na nĩwe ũgũtongoria kĩgongona gĩkĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo thĩ ĩno yothe, gũkorwo kĩrĩ kĩa mbere gwĩtuo atirĩrĩri bũrũri. Jehova rĩtwa rĩu rĩtigathama, rĩtwa rĩu rĩtigathama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩtwa rĩu rĩtigathama nginya njiarwa-inĩ citũ, rĩtwa rĩu rĩtigathama nginya meciria-inĩ maitũ. Ithuĩ tũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, Jehova, nĩ tondũ marĩtwa nĩ matharanirwo na makĩoywo, no twacoka tĩri-inĩ, twacoka rũkũngũ-inĩ, no ũndũ wa gũkwĩnyihĩria na gũkwenda, twetĩkĩra gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri. Arĩmi na mũraũ, ahũri a ngano, no nĩ ũmaragĩria, nĩ ũmatetagĩra, na nĩ ũmahotanagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga we nĩwe ũgũtũtongoria. We nĩwe ũgũtongoria ũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩwe ũgũtongoria atirĩrĩri bũrũri. Nĩwe ũgũtongoria mathanwa ma wĩra waku. Githĩ athamaki matikarĩire mbarathi? Ithanwa nĩ kĩndũ kĩnyinyi gĩkĩoneka, no nĩ ũkũrĩkĩra hinya, nĩ ũkũrĩkĩra hinya, nĩ rĩkũng'aũrania mothamaki mothe ma nduma, nĩ rĩkũng'aũrania mahinya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ mũndũ ũgũthikagĩrĩria ta mũtirĩrĩri bũrũri, tondũ akoragwo arutĩtwo rũkũngũ-inĩ. Ndũkareke twoima rũkũngũ-inĩ, twakinya ũthamaki-inĩ tũriganĩrwo nĩwe. Tirĩrĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, tirĩrĩra ũhonokio ũrĩa ũtũhonoketie, tirĩrĩra ũũgĩ ũrĩa ũtũhete, tirĩrĩra ũkuũku ũrĩa ũtũhete, tirĩrĩra ũũgĩ wa kiugo gĩaku. We mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ hinya, we Ngai ũhoyagwo akaheana, we Ngai waragĩria akaigua. Tirĩrĩra ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tirĩrĩra marĩtwa maya tũreĩta,
matigathira na matigathata. Maya nĩ mathanwa ma wĩra waku, ona njiarwa citũ nĩ mathanwa ma wĩra waku, no marĩ ng'aũragia ũthamaki wa marika-inĩ mao, ũrĩa ũrainamĩrĩra mĩhianano. Na ithuĩ nĩ tũkũng'aũrania mbarathi na mũmĩhaici, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twauga we nĩwe ũgũtũtongoria, we nĩwe ũgũtũtongoria, we nĩwe ũgũtongoria tirĩrĩri bũrũri. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene, tuoiga we nĩwe ũgũtũtongoria, we nĩwe ũgũtũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Makanitha mothe marĩa marĩ rungu rwitũ nĩwe ũkũmatongoria. Athĩnjĩri Ngai arĩa aigua na theki nĩwe ũkũmatongoria. Acirikari aigua na theki nĩwe ũkũmatongoria. Rĩrĩa Ngai wakwa mwathani wakwa wakũrire Isiraeli ũkombo-inĩ, nĩ gwatuĩkĩte mahĩndĩ ma Jusufu matikanatigwo. Matiaiguire thithi gũthikũria mbĩrĩra na gwĩkĩra mahĩndĩ ma Jusufu mũhuko na magĩkũũra namo. Gũtirĩ kĩndũ tũgũtiga, gũtirĩ kĩndũ tũgũtiga, gũtirĩ kĩndũ tũgũtiga. Tũgũkũũra na indo iria ciĩ citũ, marĩtwa marĩa me maitũ nĩ twakũũra namo, nĩ tũgũkũũra namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we nĩwe ũgũtũtongoria. Tumũra kanua gaku na wanĩrĩra na mũgambo mũnene, wĩre Ngai ĩtĩkĩre gũtũtongoria, Ngai ĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, Ngai ĩtĩkĩre kũharũrũkia hinya na ũnene wake. Nĩwe ũkũndongoria Jehova, nĩwe ũkũhotanĩra mũrĩithi ũrĩ tha, mwene ũhoti mwene thayũ, we nĩwe ũkũndongoria. Mĩĩkĩre yakwa ya maũndũ nĩwe ũmĩũĩ, mũiguĩre na mũtaũkĩre wa ũhoro we nĩwe ũĩ, ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũkuũku nĩwe ũĩ. We nĩwe ũkũndongoria, ngĩtongoria kĩrĩndĩ gĩkĩ mwathani, we nĩwe ũgũtũtongoria, we nĩwe ũgũtũtongoria, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tumũra kanua gaku na wanĩrĩre, wĩre Ngai agũtongorie, Ngai atũtongorerie kĩgongona gĩkĩ, Ngai atũtongorerie ndungata na ngombo cia wĩra wake, Ngai atũtongorerie maũndũ maitũ mothe. Ũyũ Ngai nĩ ekũigua, na ũyũ Ngai nĩ egũtũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa.
ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makigayo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makigayo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ wanjoire ndĩ muohe na mĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩ cia mĩtuakire ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire magai makigayo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire bararia moko maku na igũrũ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa ndatura ngũgocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ maguage na arĩa angĩ magokĩra ndatura ngũgocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ twĩtĩke rĩrĩa tũragũkaĩra Ngai we nĩwe ũgũtũtongoria harĩa tũtigĩtie nĩwe na haha tũkinyĩte nĩwe Jehova harĩa tũtigarĩtie nowe ũgũtũtongoria harĩa tũgũkinya we nĩwe ũĩ kũrĩa guothe tũkũgerera we nĩwe ũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrambararia na we nĩwe Ngai ũrĩa tũrahoya tũkũhoyaga tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya tũkwaragĩria tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria ndũrĩ watũtirikana ndũrĩ waga gũtũigua Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara we nĩwe ũgũtũtongoria rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte rwa gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona matũgĩtĩire hinya twamaiga mbere yaku nĩ ũkũmaigua nĩwe ũgũtũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ nĩwe ũgũtũtongoria kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe ũgũtũtongoria nginya mĩciĩ-inĩ itũ ũtungata-inĩ witũ twanĩrĩra tũiga nĩwe ũgũtũtongoria nĩwe ũgũtũtongoria mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũgũtũtongoria tũtirĩ Ngai ingĩ tũkũinamĩrĩra gũtirĩ Ngai ingĩ tũkwambararia Ngai ciothe cia mĩhianano ti Ngai Ngai ciothe cia kuoha ũtũũro witũ ti Ngai Ngai ciothe cia gũthũikia thito ti Ngai we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũtongoria nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtwarana nake nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũtongoria Ngai ũtarekaga Isiraeli rĩkuĩre rũgendo-inĩ
uguo tutiethira uguo tutigukua rugendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga ti itherũ we wĩ Ngai, twoiga ti itherũ we wĩ Ngai, twoiga ti itherũ we wĩ Ngai, twoiga ti itherũ we wĩ Ngai. We nĩwe ũgũtũtongoria, we nĩwe ũgũtũtongoria mũrĩithi mwega, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩtigĩrĩte, we nĩwe Ngai ũrĩa mwene hinya, we mwene ũhoti, mwene riri, mwene ũgĩ na ũtaũku wa maũndũ, ũgĩ ũrĩa ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩguo twetĩria kĩgongona gĩkĩ, ũtonga ũrĩa ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩguo twetĩria kĩgongona gĩkĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ũroigua gũthaithana gwitũ we Jehova, ũraigua gũkaya gwitũ we Mwathani. Twanĩrĩra tuoiga we nĩwe ũgũtũtongoria, we nĩwe twatua Ngai rũgendo-inĩ rwitũ, thabarĩ-inĩ citũ ciothe cia ũtungata nĩwe ũgũtũtongoria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, bũrũri-inĩ nĩwe ũgũtũtongoria, mĩciĩ-inĩ nĩwe ũgũtũtongoria, kĩgongona-inĩ nĩwe ũgũtũtongoria. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩogocagwo nĩ athuri arĩa 24, wĩogocagwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, we wambararagio makoiga gũthera gũthera. Ũtungata ũrĩa ũtungatagwo matu-inĩ twaũnyitithania na ũtungata ũrĩa tũratungata gũkũ, tondũ ugĩte ũrĩa tũreka gũkũ thĩ wĩkwo kũu igũrũ. Twanyitithania rwĩmbo ruotorania, twoiga we nĩwe ũgũtũtongoria. Ona igũrũ nĩrĩamũkĩrie riuge tũtongorio nĩ Ngai ũyũ ũtacenjagia, Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. We nĩwe ũgũtũtongoria mũrĩithi mwega, we nĩwe ũgũtũtongoria mwene thayũ, we nĩwe ũgũtũtongoria mwene hinya. Nĩtũreganĩte na roho wa wonje thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩwe ũgũtũtongoria, tũkĩregana na tũkiugĩrĩria roho wa wonje. Nĩtũreganĩte na roho wa wonje, harĩa umĩte ti haku hatheru, harĩa mĩgambo ĩno yumĩte ti haku hatheru. We nĩwe ũgũtũtongoria mũrĩithi mwega, wakorwo nĩwe ũrekereirie wonje bũrũri-inĩ, tũtingĩregana na uge waku. Nĩwakorwo nĩ athamaki a thĩ nĩtwaregana naguo, nĩtwaregana na roho wa wonje, nĩtwaregana na roho wa wonje, twaregana na roho wothe wa wonje, twaregana na roho wothe wa ikuũ, twaregana na roho wothe wa ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe wa ũitangi wa thakame nĩtwaugĩrĩria, nĩtwaugĩrĩria, nĩtwaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiwe ũrekereirie ikuũ Mwathani, tiwe ugĩte anake moragwo, tiwe ugĩte airĩtu moragwo, tiwe ugĩte bũrũri ũgĩe na kũninanwo. Meciria maya harĩa moimĩte, meciria maya harĩa mathugundĩirwo, twahagĩra kĩene. No tũtongorie ũndũ-inĩ ũyũ, ũtũtongorie ũndũ-inĩ ũyũ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo Ngai. Ndahoya ũhithe mũno, no hithe kĩgongona gĩkĩ, hitha ndungata na ngombo cia wĩra waku, tondũ nĩ ihinda rĩa gũkararia. Danieli agĩkararia mũthamaki Dario, tondũ ihinda nĩrĩakinyire, tondũ ihinda nĩrĩakinyire, ihinda rĩa ene na ihinda rĩa Sanesa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we umaga matua ma andũ aku thutha, matua marĩa nduĩte o moime thutha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, ambararia moko maku na igũrũ, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamahitha hinya-inĩ wa Ngai na wega-inĩ wa Ngai. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mĩciĩ-inĩ yanyu, biacara-inĩ cianyu, ciana-inĩ cianyu iria irĩ mathukuru na iria irĩ mĩciĩ. Ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge,
mathaithana makwa baba oroke maigua tondu ndire no ngĩigĩgeka irathi ũronjigua toria waiguire Ayubu ũkĩmoninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmoninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa baba oroke maigua tondũ ndirĩ no ngĩigĩgĩka irathi ũronjigua toria waiguire Ayubu ũkĩmoninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmoninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igua mathaithana maitũ nĩ tondũ we wĩ Ngai na ũtuĩke mwamũkiri wa magongona ma kĩgongona gĩkĩ na ũreke Ngai wakwa mwathani wakwa wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuĩ othe tuge o mũndũ nĩ anyite igongona rĩake rĩa ngatho aikia haha ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice nĩgetha tũheo rwĩmbo tuthiĩ na mbere na nĩgetha wĩra ũcio ũngĩ ũkĩrutĩke. Karibu sana Reverend Joe, nĩ ndakuona nĩ woka, Ngai akũrathime. Mũtikĩhũrĩre Reverend Joe rũhĩ, nĩ atĩa na mũmwĩre karibu kamũtaroiga karibu igongona rĩa ngatho ũkĩ ũikia ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice nĩgetha njoke ngwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Hallelujah. Ngai witũ atĩ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa thikũ matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa thĩni rĩu nĩ moige nĩ arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova rathamaka nĩ Ngai
gũtũũra arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũtĩtwo moige irĩa methĩnaga marũgaime tondũ nĩ Jehova rathamaka. Etitherũ twĩna mũrata ũtana tarĩ angĩ Jesũ nĩrĩa rĩtwa rĩake nowe mũndũ geithia mũndũ mwĩra nĩmwendete oe moko na igũrũ ĩthiĩ geithia mũndũ oe moko na igũrũ ace Jesũ. Geithia mũndũ oe moko na igũrũ ace Jesũ. Geithia mũndũ oe moko na igũrũ ace Jesũ. Maikire
kanitha mwega nĩtha kũgĩa bisofu mwega nĩtha kũgĩa nasiri kega nĩtha nawe ndũkone hinya waku bũrũri mwega nĩtha kũgĩa bũrũri mwega nĩtha kũgĩa na tongoria nĩtha ndũkone hinya waku ndũkone hinya waku tha ici ndacitũmai mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene ũgatũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku mũkĩra icio ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩguonete wĩkwega ĩmanĩtĩkĩambara rĩguo mũthĩ na rũciũ nginya wabicango na mĩerere kwa Yesu niĩ aratakwo madigiro ũguo tũra gũtira namo kĩnyendera maya na mĩero kajudasi atene wadini mũkĩra icio ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuoneka ĩmwega ĩmwega kĩambara rĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene ndungata yaku ayũbu yageria magerio marĩ maritũ nĩatwarire ndĩgĩrĩre na mwĩrĩ wake na indo ciake nĩgetha gũtirikane ũguo mũkĩra gũikano ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩmwega ĩmwega tũkĩambara rĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene mũkĩra icio ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete ĩmwega ĩmwega tũkĩambara rĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene cai mwathani wa tharu tumĩte iria rĩrĩkũ rũgĩtwarwo thiĩ twambate na mwĩrĩ wa cai mwathani wa tharu mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Egi
wĩra ũriũrane ũkirĩrĩria wathani witũ ũkathira ũyĩnana ũkirĩrĩria Osai Ngai witũ Osai mwathani wathani mathĩna mathiĩte ũthira ũyĩtwambata na mwĩrĩ wa Osai Ngai witũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũcio na ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kuma rĩrĩa gũkĩire na kuma rĩrĩa kũingĩrirwo kĩgongona-inĩ. Ndahitha ũtungata ũcio wothe thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tutikiuge ameni na hinya. Bwana asifiwe sana. Mutikinengere Reverend Joe microphone niguo tutukanie hanini. Bwana asifiwe sana. Na twatukania nĩ tũgwĩka wega tũrorete mahoya-inĩ ma bũrũri, na nĩ njũĩ nĩ wega mũndũ wothe aigue tũtirĩ na ndemano. Najua kila mtu ni vizuri ajue na aelewe ya kwamba sisi hatuna vita na yeyote. Bwana asifiwe sana. Amen. Na tutirĩ kĩama kĩrĩa tũrahoera, na hakuna mrengo wowote ambao tunaombea. Tũrahoera bũrũri witũ wa Kenya. Sisi tunaombea nchi yetu Kenya. Bwana asifiwe sana. Amen. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtũsponsete. Hakuna mtu yeyote ambaye ametoa lolote ama peni yoyote atĩ nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri, ndio tukaweze kusimama katika pengo kwa niaba ya nchi yetu. No nĩ kũrĩ igongona rĩrutĩtwo na rĩkarutĩka, lakini kuna dhabihu ambayo imetolewa na ikatimia, na nĩrĩo ndĩrenda gũtĩa kuma rĩu gũthiĩ na mbere nginya Friday. Na ndio ninataka kuheshimisha kuanzia sasa hivi kuendelea mpaka Friday. Na nĩ igongona rĩa thakame ya Gatũrũme, na ni dhabihu ambayo ilitolewa msalabani ya Yesu Kristo. Tutikwĩingĩrania na ũteti, hatutajichanganya kwa siasa. Ithuĩ tũkwĩohania na mahoya na kiugo kĩa Ngai. Sisi tutashikana tu kwa maombi na neno la Mungu. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũtwarania tiga kĩu. Na hakuna lingine ambalo litaweza kushinda isipokuwa hilo. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Sijui kana kwamba unanielewa ninachokisema. Tondũ harĩa tũkinyĩte, mahali tumefika, nĩ wega mũrũgamo o wa mũndũ ũmenyekane. Ni vizuri msimamo wa kila mtu ujulikane. Ndikũrũgamĩrĩra ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo. Sitasimamilia ufalme uliopo. Onokorwo maandĩko nĩ manjĩthĩte ndĩũhoere, lakini atakana kwamba maandiko imeniamuru ni waombe. Ndikũrũgama mwena wa ũregani. Sitasimama katika line ya njia yoyote ama mlengo upi wowote ule. Ngũrũgama mwena wa kĩgongona kĩa Ngai. Nitasimama mlengo wa neno la Mungu na madhabahu. Tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, maandiko inasema ya kwamba katika Mathayo, gũkena nĩ arĩa ateithũrani. Kufurahi ni wale watu ambao huwa wanaachilia amani, tondũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai, kwa sababu watamalizia kuitwa ama kupatiwa jina mwana wa Mungu. Na tondũ ndĩriragĩria gũgatũrania na Ngai, kwa sababu ninatumai kumhudumia Bwana na kuishi naye milele na milele. Reke ngorwo ndĩ mũteithũrani. Ni heri nikuwe ni mtu ambaye pale anaachilia injili ya amani. Ndigwĩtwo nyũmba cia thamaki ngaheo mbeca. Sitaitwa ikuru ama kwa wakuu ndio nikapewe hela. Ndigwĩtwo mĩcemanio-inĩ ya aregani nĩgetha heo mbeca. Sitaitwa kwa vikundi mikutano ndivyo nipatiwe pesa. Tondũ nĩ ngũte laini ya gwĩtwo mwana wa Ngai. Kwa sababu nitapotea mlengo ama laini ambayo ni ya kuitwa mwana wa Mungu. Nĩ ngũte laini. Nitapotea kwa njia ya njĩtwo mũriũ wa Ngai. Wacha niitwe mwana
wa Mungu, nigukorwo ndi muteithurani, kwa sababu mimi ni mtu ambaye anahubiri amani. Noguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga, Na hivyo ndivyo neno linaniamuru, ati gukena ni aria ateithurani, kufurahi ni yeyote yule ambaye anasimama kwa amani, nigukorwo ni magetagwo ariu a Ngai, kwa sababu mwishowe wataitwa wana wa Mungu. na ndugetwo murio wa Ngai wi kusimu, Na hutaitwa mwana wa Mungu ukiwa jehanamu, getwo murio wa Ngai ndi ikenero, nitaitwa nikiwa pale mbinguni kama kaba twage gia paradiso. kuria na gia kunywa, Sitakosa ya kula na ya kunywa. kaba twage gia kuria na gia kunywa, Samahani, ni heri tukose ya kula na ya kunywa, no tuone tukiria mugate wa muoyo, lakini ni vizuri tuone tukimega mkate wa uzima, tondu ucio niguo ugututuria, kwa sababu hiyo ndio itafanya tudumu. migate ya muhuro wa riũa Jesu ni amikanire, Mkate ingine yote Yesu aliikataa, akiuga to mugate ucio ngituria mundu muoyo, akasema sio bofuro peke yake inaweza fanya mtu akaishi. na migate iyo niyo andu maratengerania nayo, Hiyo ndio mikate ambao kila binadamu wanakimbizana ni tondu nayo, andu othe ni ahutu, kwa sababu watu wamepatwa na njaa. no nie ngutengerania na mugate wa muoyo, Lakini mimi nitakimbizana na neno na mkate wa uzima, na ndiyo neno la Mungu, ta muthinjiri Ngai munene kigongona-ini gia Theophilus kama thĩ yothe. kuhani mkuu wa makanisa ya Theophilus nchini kote. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Kanitha witu ni international, Kanisa yetu imepita mipaka, iko mpaka nje ya nchi, na nĩ wĩtigĩrĩtwo mũno, na inahofiwa sana, tondũ ũkoragwo na matua mega, kwa sababu iko na kauli njema na iliyo nzuri, na nĩkĩo ingĩhagia mbara, na ndio maana vita vinaingia vikiongezeka. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Matua marĩa nduĩte, kauli niliyokata, ti ma kũinamĩrĩra mũndũ, sio ya kuinamia mtu yeyote yule, nĩ ma kũinamĩrĩra Ngai ũrĩa wanjĩtire, ya kumuinamia Mungu aliyeniita, nĩ tondũ nĩmenyaga mwĩto wakwa ũrĩa ũtariĩ, kwa sababu ninajua mwito wangu ulivyokaa. ndingĩenda kũninithia kana gũconorithia wĩra wa Ngai, Siwezi taka kumaliza ama kuaibisha kazi hii njema, nĩ tondũ wa mwĩto, kwa sababu ya mwito. ndingĩthiĩ mwena ũyũ kana ũyũ, Siwezi egemea pande moja au jingine kwa sababu ya mwito, nĩ tondũ wothe nĩ arata aitũ, kwa sababu wote marafiki, no nĩ tũkuorota lakini tutaegemea maũndũ marĩa maratũhatĩrĩria ta kanitha, lazima tukatae na tuonyeshe mambo ambayo inafinyilia kanisa, na marĩa marahatĩrĩria meciria ma andũ a Ngai, na ile ina hatimu ama inakalia mawazo ya watu wa Mungu, arĩa metĩtwo kũna, wale walioitwa kwa njia inayofaa, na arĩa metĩkĩrĩte gũtuĩka mathanwa ma wĩra wa na Ngai, wale ambao wamefanyika kuwa shoka njema ya kazi ya Mungu, na arĩa metĩkĩrĩte gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri, na wale ambao wamesimama katika pengo washikilie nchi yetu. tiga mũtirĩrĩri bũrũri ambatagĩrio nĩ Ngai, Isipokuwa mwenye anashikilia nchi ashikiliwe na ainuliwe na Mungu, ti mũnene gũkĩra mũnabii, si mkubwa kuliko nabii, ona ti mũnene gũkĩra mũthĩnjĩri Ngai, si mkuu kuliko kuhani mkuu, tondũ nĩ samba boy ya kawaida, kwa sababu yeye ni jamaa wa pale shambani tu. na aciarĩtwo arĩ o samba boy, Yeye amezaliwa tu vile akuwe pale kama mkulima, na angĩ makoragwo marĩ mawocimeni, wengine hata wanakuwa ni walinda lango. Mũndũ ũgwĩtwo Mordekai arĩ wocimeni, Mordekai alikuwa mlinda lango, no kwarĩ athĩnjĩri marĩ anene hĩndĩ ĩyo, lakini kulikuwa na makuhani wakuu nyakati zile. no nĩ akũrire na akĩgimara, Yeye Mungu alimsaidia akamwezesha na na Ngai akafika kiwango, akĩmũtua mũtirĩrĩri bũrũri, na Mungu akamfanya msimama katika pengo wakati ule. na Ayahudi matioragirwo rĩngĩ, Wayahudi hawakufa, hawakuuliwa tena. no twage kũmenyekana mũno, Tunaweza kosa kujulikana sana, tondũ tũtikĩrĩ na igweta kwa inene, sababu hatuna sifa, hatujulikani mno, no nĩ thĩ ĩno ĩtatũĩ, lakini ni dunia hii pekee nĩ thĩ ĩno haitufahamu. ĩtanjũĩ, Ni hii tu hainifahamu. kũrĩa wĩra ũyũ ũheanĩirwo nĩ Kazi njũĩkaine, mahali hii iliyotoka na ninajulikana, nĩ ndũthĩrĩirio nyone ũrĩa nguga, ninatazamiwa niangalie nitakachokisema, nĩgetha igũrũ rĩndutĩre ũira, ndio mbingu initolee ushuhuda nzuri, nĩgetha araika Ngai mandutĩre ũira, malaika ndio wanitolee ushuhuda. ndakorwo ndĩ na guoya no megũkinyia riboti, Ikiwa mgoga watafikisha ripoti, na moiga
moiga mũndũ ũcio na guoya. Watasema jamaa muoga yule. Ndakorwo ndiretigĩra nĩmekuga ndiretigĩra. Kama siofi lolote watasema pia. Na ndatukania wĩra wa Ngai nĩmekuga nĩndatukania. Nikichanganya pia wataelezea. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Ũguo no njage kũmenyekana nĩ athuri a mĩtaa. Naweza kosa kujulikana wazee wenye mji. Na andũ a nyũmba 10. Hata wazee walinda ona cifu wa itũra rĩrĩ tũtiũaine. Hata chifu mwenyewe simfahamu. Na ndirabatara mũcemanio nake. Na sina haja kupatana naye. No ũngĩgĩũka rĩ. Lakini akija ndũkararagio. Atatupata na Bwana asifiwe sana. Amen. No matuini. Lakini binguni ndibukaga appointment yo nemwe. Sina haja ya kusema nitakuja siku fulani. Ngiarĩria mũthamaki ũrĩa ũnjũĩ. Napo mnenea kuhani anayenielewa. Ngiarĩria mũthamaki wa thamaki. Ninaponenea mfalme wa falme. Na hau niho ndĩtĩagĩra. Na hapo ndio ninalinga jamani. Na niho Paulo oigire na kono ndĩtĩe. Ndio Paulo alisema kwamba atakana kwamba naweza nikalinga. No ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Nitalinga kwa sababu ya Mungu. Na ndirahoa. Na mimi si hoi. Na rĩtwa rĩothe Theophilus Church. Na Theophilus Church. Mwĩharĩrie. Ujiandae. Ndĩ haha ndĩ muoyo. Niko hapa niko uhai. Nĩngũrũgama wega. Nitasimama vyema. Bwana asifiwe sana. Amina. Mũtitongoretio nĩ kahĩĩ. Haujaongozwa kijana mdogo. Na mũthĩgi ndũnengeragwo kĩhĩĩ. Hata ũnengeragwo mũndũ aliye sawa. Bwana asifiwe sana. Ndũnengeragwo haiwezi na hinya. Hatuwezi ongozwa na kijana. Asifiwe sana. Amina. Unengeragwo mũndũ kĩ? Unapatiwa mtu shujaa. Mwathani arogocwo. Amina. Na ndaunengerirwo mũthenya barigici. Nilipatiwa mchana peupe. Mũtikoneta ndĩ toro. Kwa hivyo sijalala sijasinzia. Niĩ ndikomete. Sijasinzia. Nĩ inyuĩ mwĩ toro. Wewe ndiye umelala. No tondũ wa hinya wa Ngai. Lakini kwa nguvu na mamlaka. Tondũ wa ũnene wa Ngai. Kwa sababu ya ukuu wa Mungu. Nĩngũrũĩrĩra rĩtwa rĩrĩa. Nitasimamia litumite kigongona kimenyekane. Lile jina ambalo limefanya madhabahu haya na gutikumakania. Hatutahofia. Kani andu a nyumba yakwa. Kama ni watu wa nyumba yangu. Kani andu a nyumba yitu. Kama ni watu wetu. Okono kufuta ni kufuta. Hata kama ni kuondoa okono guthengia ni guthengia. Kama ni kuondoa ni kufagia. Na ndire mundu ndiretigera. Hamna mtu na hofia. Ono thamaki uria wikuo ndiraoinamirira. Hata ulioko siogopi. Tondo thamaki wa igoro ni ujiganite. Mbingu linanielewa. Thamaki wa igoro ni ujiganite. Mbingu inanitosha. No cio niguo ngoinamirira. Huyo ndio nitanyenyekea. Ucio niguo ngutugeria. Huyo ndio nitainua. Ndire mundu itangifuta wira. Hamna mtu siwezi. Na ndire mundu itangiandika. Hamna mtu siwezi achini. Tondo ni nie Ngai ehokeire. Kwa sababu ni Mungu. Kigongona gia Theophilus Church. Ameniania makanisa haya. Na tungatari muigue mwikuria muri. Washugaji musikie. Ndiroka kuu muri. Ninakuja hupo. Ndiroka kuu muri. Ninakuja huko. Mutangathe murugamo. Nitakuja hapa na mwaga kuigua. Na kama mtasikia wera muthenya barigici. Nitawaondoa mchana. Na ngumuvuta mukionaga. Nitawaondoa mchana. Tondo Ngai ne Ngai. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Ni tondo wa wera uria njeteirwo. Kwa sababu ya kazi niliyoitiwa. Mwathani arogocwo. Amina. Ihinda ria kuhakwo ndoro ni ithiru. Wakati wa kupakwa ihinda ria gwetua ni ithiru. Wakati wa kujifanya ihinda ria tha ni ithiru. Wakati wa huruma umeondoka. Ihinda ria kurera ndikurera ringi. Wakati wa kulia ona inyuĩ rerai. Hata nyinyi ni ihinda ria kuruta wira. Wakati wa kufanya kazi. Ni ihinda ria kuruta wira. Ni wakati wa kufanya kazi. Na theno ejigue. Ni dunia isikie. Na ejathekire. Na iniditi. Na rera rende. Hata hewa iniheshimu. Na ejathekire. Na iniheshimu. Terio wa kigongona ojigue. Huu nisikie. Na ojathekire. Na uniheshimu. Tondo kwena hinya uria ndi naguo. Kwa sababu kuna nguvu. Na gutire na ihinda ria gwitigira. Na hatuna wakati wa kuhofia. Bwana asifiwe sana. Amina. Tondo magongona maitu ni metikiriku. Kwa sababu dhambi zetu na nduriwona kindu kiega. Na hujawahi ona jambo nzuri. Takumenya Ngai ni wa mwena waku. Kama kujua Mungu yuko upande wako. Nduriwona kindu kia bata. Haujawahi ona kitu muhimu. Takumenya thoguo ni akwendete. Kama kujua babako ona nyoko wake kumena. Hata mamako atakuchukia. Baba akiuga. Amesema. Ona nyoko wake urio ringi. Hata mama yako ciana no ireaga na ikanyua. Watoto watakula. Ona maitogu wake urio. Hata mama. No mukuria na munyue. Lazima mukule. Tondo wa hinya wa Ngai. Kwa sababu ya nguvu. Tondo wa hoti wa Ngai. Kwa sababu tondo muthitho wina muthe. Kwa sababu mzee. Hinya wina muthe. Baraka. Hinya wena muthe. Mungu iko na baba. Na ndikogayo renge ndi muoyo. Na mimi sita. Nimugwitikia.
lazima mjue. Kuna Ngai ndiratungata. Mungu ninatumikia. Na kwina Ngai ndiraria uhoro wake. Kuna Mungu ninaongea kumhusu. Na kwina Ngai ndetigirite. Kuna Mungu ninayehofia. Na kwina Ngai ukundongoria. Mungu atakayeniongoza. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Gũtiramakania. Haijalishi. Mũgũrĩte mabati maigana. Mabati ngapi umenunua? Mũgũrĩte kanitha atĩa. Haijalishi umekoroga wapi. Nĩ Theofila. Hata kana kwamba ni Theofila. Kwĩna mũthuri. Utajua kuna mzee. Na ndaretigĩra. Na haogopi. Na ndaramaka. Haogopi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Nĩ mũkũmenya. Mutajua. Na ndamwehetera. Ninajua. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ninaapa kwa madhabahu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kwa madhabahu. Ndamwehetera haha. Ninaapa hapa. Mũthenya barigici. Jana mchana. Nĩ mũgwĩtĩkia. Mutajua. Kwĩ Ngai ũtungatagwo. Mungu anahudumiwa. Na kwĩ Ngai ũtacenjagia. Mungu asiyebadilika. Na kwĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mungu asiyebadilika. Rĩu nĩnjigĩte igoti thĩ. Nimeweka koti Gakonja chini. sati. Nimetengeneza shati Kĩharĩria vizuri. ita. Nimejiandaa Nĩ tondũ wa Jehova. kwa sababu ya Mungu. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana asifiwe. Amina. Tigai kĩeha. Wacha hofu. Rekiai kĩeha thĩ. Wacheni kuomboleza. Tangu wothe mbũkangu. Kama mavazi ndĩmũririkanie rĩtwa. Wachani Njĩtagwo Gĩthire wa Nding'ũri. Haitwa Gĩthire wa Mwathani Nding'ũri. arogocwo. Haleluya. Tori ũcio mũriganĩirwo koriganĩirwo. Auliza huyo mwingine kwani koriganĩirwo. Umesahau. Tamũgũthagũthe. Ũmwĩre ndũkĩre. Papazae mwambie. Tũmwĩre ũkĩre. Mwambie arauke. Tũmwĩre ũkĩre. Mwambie arauke. Ndũrũgame na igũrũ. Mwambie asimame. Ũmwĩre dadi witũ etagwo John Gĩthire. Mwambie baba yetu anaitwa John Gĩthire. Bwana asifiwe sana. Na ndangĩihũria nyama mũkuha. No nĩ cumbua. Bwana asifiwe sana. Ngogia ici ndaimono. Nginya ciuge Jesũ nĩ Mwathani. Lazima yatii. Nginya ciuge Jesũ nĩ Mwathani. Nginya ciuge Jesũ. Naseme Yesu ni Bwana. Haleluya. Ugai ameni. Ũhũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Mwathani arogocwo. Haleluya. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Tero ũcio mũriganĩtie wakorwo wĩ toro ũkĩra. Ambia huo mwingine arauke. Wakorwo wĩ toro ũkĩra. Mwambie arauke. Bwana asifiwe sana. Amina. Tondũ ihinda rĩa gũkĩ. Wakati wa kuamka. Ihinda rĩa gwĩka atĩa. Ihinda rĩa gwĩka atĩa. Wakati wa kuamka. Nĩ mũraigua. Tukiingira mahoya-inĩ ma bũrũri. Tunapoingia katika maombi ya dunia. Nĩ njũĩ nĩ mũhoete na nĩ mũthaithanĩte mũno. Ninajua ya kwamba umemlilia Bwana vizuri. Gũkũ bũrũri waririkanĩrwo. Mahali ambapo nchi imekumbukwa. Gũkũ bũrũri witũ waririkanĩrwo. Mahali ambapo nchi yetu imekumbukwa. Ngai ndũkariganĩrwo nĩ kĩhumo gĩkĩ. Mungu usisahau mahali hapa. Ngai ndũkariganĩrwo nĩ kĩhumo gĩkĩ. Usisahau mwanzo huu. Ndũkariganĩrwo nĩ kĩhumo gĩkĩ. Usisahau jambo hili hapa. Na ndũkae kũriganĩrwo. Na usisahau. Nĩ athuri na atumia. Kwa wamama na wazee. Na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Vijana hata watoto wadogo pia wachanga. Akĩgongona gĩkĩ. Kwa madhabahu haya. Arĩa marĩ TV-inĩ. Wale walioko kwa mitandao. Ona arĩa marĩ YouTube-inĩ. Wale wako kwa YouTube. Othe tũranyitithania igongona. Wote tunawashikanisha pamoja. Nĩgetha Ngai atwĩrathimĩre. Ndio Mungu atubariki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ mũranjigua. Nĩ mũranjigua. Nĩ mũraigua. Jamani mnanisikia? Tanĩrĩrai muge nĩ tũrakũigua. Sema ninasikia. Ĩni thauti ya andũ agima. Haleluya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Angalia jirani yako. Mwĩre na tondũ nĩguo wĩ guoya. Mwambie na vile wewe najua ni muoga. Na tondũ nĩguo wĩ guoya. Na vile wewe ni muoga. Matirĩ. Oiga ndarĩ guoya. Ndarĩ. Iguoya nĩ cia ndaimono. Uoga ni wa mapepo. Na Saitani ndarĩ hinya. Na shetani mwenyewe hana nguvu. Ũguo wĩ guoya ndũrĩ na hi. Kwa sababu kana kwamba uko na uoga. Bwana asifiwe sana. Mungu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Gũkena nĩ andũ arĩa tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio ona wothe wakoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo tikagarũrũka ona ningĩ njoke na thutha tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo akerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ndaehotha
karai hivi. Tunaweza keti. Ndithini wa ibuku rĩa 2 Samuel. Niko katika Wafalme wa Pili chapter 24. 24. 2 Samuel chapter number 24. Samueli wa Pili 24. Samahani. Kwambĩrĩria 10. Kuanzia mstari wake wa 10. Ni kuri maundu maingi muno tuthomete thiini wa ibuku riri. Kuna mambo makuu na mengi tumeyasoma katika kitabu hiki. No ni ndirenda gugukindirira. Lakini ningependa nikaweze kusukumilia pale nigetha uigue wega, ndio usikie vizuri na unyite wega na uelewe vizuri. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni namba cia gutara 41 namba za kuhesabu. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 2 Samuel chapter number 24 verse 10. Samueli wa Pili 24 mstari wa 10. Nĩtwakinya hau. Umefika hapo? Na nĩ ũngĩakuhĩrĩria ha Reverend nigetha woyo wega kore tigĩrwo nawe. Hapana, mimi niko sawa. Siogopi yote. Okay. Nigetha tuoyo wega na kamera muthondo na kamera tesete tu. Ndio vizuri tuweze kujulikana na tuchukuliwe vizuri kila mahali. Maandĩko maroiga nayo ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno akĩigua ũũru arĩkia gũtara andũ ake. Nake Daudi agĩkĩra Jehova atĩrĩ, nĩnjĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte. No rĩrĩ, rĩu we Jehova ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa niĩ ndungata yaku, nĩgũkorwo nĩnjĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Ugai ameni. Sema amina. Daudi igĩkinyĩrĩra hĩndĩ Daudi ilifika wakati agĩkaĩra Jehova akĩmwĩra nĩehĩtie mũno. Akamlilia Bwana akasema nimetenda dhambi. No marakara mahia marĩ ma gũtara andũ. Lakini dhambi ilikuwa ya kuhesabu watu. No akĩrirĩra Ngai. Lakini akaegemea pande ya Mungu. Agĩthaitha Ngai. Akamsihi Bwana. Akĩmwĩra mwehererie wĩhia ũcio wake. Akamuomba muondolee ule uovu. Na akĩgũtha gĩthũri akiuga niĩ ndungata yaku. Na akaweza kujipapaza pale kwa kifua na akasema mimi mtumishi wako. Akimwira nĩnjĩkĩte ũndũ wa ũrimũ. Nimetenda jambo la ujinga. Nĩnjĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Nimetenda jambo ambalo sio la busara, sio la hekima. Nĩnjĩkĩte maũndũ mategũgũkenia. Nimetenda uovu mbele zako. Na nĩndetĩkĩra mahĩtia maya. Na nimekubali dhambi hii. Nĩndetĩkĩra mahĩtia maya. Nimekubali dhambi hii. Nĩndetĩkĩra mahĩtia maya. Nimekubali uovu huu. Nĩndetĩkĩra ũkĩĩgu ũyũ. Nimekubali ujinga huu. Nĩngĩgĩte mũno ndĩ mũthamaki. Nimekuwa mjinga sana kama mfalme. Nĩnjĩkĩte maũndũ ma ũkĩĩgu. Nimetenda jambo ambalo sio la busara. Kwĩ hĩndĩ ona twĩkaga maũndũ ma ũkĩĩgu. Kuna wakati huwa tunafanya mambo isiyo ya hekima. Ona tũtongoretio nĩ Ngai. Hata tukiongozwa na Mungu. Ona rũrĩmĩ nĩ rũthiaga rũgateretha. Hata ulimi inaweza tereza wapendwa. Ukaigua nĩ woiga ũndũ ũtekwagĩrĩirwo. Unaweza jipata umetamka jambo lililo ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga tũhere mũno. Jambo ambalo linamfanya tukatubu mbele za Bwana. Tondũ ũngĩenda gũteretha rũrĩmĩ ũturie mũndũ. Kwa sababu huwezi taka ulimi wako ukatereza ukamkwaza mwenzako. No nĩ ũkoraga nĩ waria mwario wa ũrimũ. Unaweza jipata umenena jambo ambalo sio la hekima. Tondũ ndĩ mũndũ. Kwa sababu ni mtu. Onawe wanekora ũkĩaria maũndũ ma ũrimũ. Hata wewe unaweza pata mahali ulinena jambo ambalo sio la hekima. Wanekora ũgĩka maũndũ ma ũkĩĩgu. Ukajipata kwa jambo ambalo sio la busara. No ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo. Lakini lile jambo na ihinda inakuwa na nafasi rĩa kwĩrira ya kutubu. Nigetha Ngai akũiguĩre. Ndio Mungu akuhurumie. Na nigetha Ngai akuonekanĩre. Na ndio Mungu akuonekanie. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Laini ya 11 koiga atĩrĩrĩ. Mstari wa 11 unasema. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi arokire gũkĩra rũcinĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra mũnabii Tigadi ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ. Agĩkĩrwo atĩrĩ, Mwathani arogocwo mũno. Thutha wa kwĩrira kwa mũndũ gwĩtwo Daudi, baada ya kutubu kwa mtu ambaye anaitwa Daudi,
Ngai nĩ aiguire ihoya rĩa Daudi. Mungu akasikia ombi lake. Na hĩndĩ ĩyo ya tene Mũisiraeli, na wakati ule Muisraeli angiathaithire Ngai, angemlilia Bwana na akamsihi, nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru na Ũtatũ Mũtheru, kwa sababu ya uhusiano wa Roho Mtakatifu pia na Holy Trinity, igũrũ nĩ rĩarahũraga ũnabii, mbingu ilikuwa inaachilia unabii, na agatũmwo kũrĩ mũthamaki, na nabii mwenyewe anatumwa kwa mfalme, na yarĩ njĩra ĩmwe ya confirmation, ilikuwa njia ya kuzitisha jambo lile, atĩ Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩa mũthamaki Daudi. Mungu amesikia na akasikia akajibu. Ona ũmũthĩ ũyũ noguo, hata kama leo jambo lile ni vile tu, nĩ twĩkaga maũndũ, tunaweza fanya mambo, ona nĩ tũhoyaga, tunaweza hata omba. Ngai no age gũtũma mũnabii, Mungu anaweza kosa kumtuma nabii, Ngai no age gũtũma mũraika wake, anaweza kosa hata kumtuma malaika, no aheane kiugo kĩa ũũgĩ ibuku-inĩ rĩake itheru, lakini apatiane neno la hekima kwa neno lake takatifu, no gakorwo ũguo nĩguo gwetereire, na unajipata lile jambo ndio ulikuwa unatazamia, no kaigua nĩ wa confirmirwo ũndũ ũrĩa na ũkũhoyagĩra, unahisi ama unaelewa ya kwamba kuna kusitiza kutoka kwa Mungu, na no ũconfirmagĩrwo nĩ woherwo na mehia pia maku, unapata lile jambo limekuwa confirmed, umesamehewa, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega, na lile jambo ni nzuri. Mũnabii Gadi, nabii huyu Gadi niwe wonagĩra Daudi maũndũ, yeye alikuwa anatizamia ama analeta unabii kwa Daudi, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkũmũkinyĩrĩra, pia neno la Mungu likamfikia, na ndũmĩrĩri ĩyo yamũkinyĩrĩra matũ-inĩ make, na ilipomfikia kwa masikio yake, gũtekũmakania kana nĩ njĩra ya iroto kana ya cioneki, haijalishi njia yoyote ile, ndoto, maono, bla bla, no tondũ ndũmĩrĩri nĩ yakinyire, kwa sababu ile ujumbe ulifika, nake nĩ amĩkinyirie, yeye alitimiza na akapeleka kwa mfalme, tondũ nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, kwa sababu ilikuwa imetokana kwa Mungu, no nginya angĩamĩtwarĩire mwene, lazima angefikia ama aipeleke kwa mwenyewe. Bwana asifiwe sana, jina Bwana litukuzwe. Andũ aingĩ nĩ marotaga iroto, watu wengi wanapata ndoto, no ũgakora kĩroto kĩu ndarakinyĩria mwene, lakini ile ndoto hawezi fikishia mwenyewe. Kĩroto gĩakwa ndehera direct, ndoto yangu usipite njia ya chochoro, niletee. He mũndũ warotaga mũno mũno Githurai 44, kuna mtu alikuwa anaota sana pale Githurai 44, mũthuri mzee, na akarota naniĩ mũno, alikuwa anaota nami sana, no ndarĩ andehera ndũmĩrĩri yakwa direct, lakini hajawahi leta ile ujumbe kwangu. Ageraga njĩra cia mĩkĩra, alikuwa anapita kule kwa mabroka, ageraga kũrĩ broker, alikuwa anapita kwa mabroka, nginya rĩmwe ngĩũria kĩũria, hata siku moja nikauliza swali, na tondũ iroto iria irotagwo nĩ ciakwa, kwa sababu ile ndoto ni yangu, na wewe ndũkĩrĩ PA wakwa, na wewe sio mwanzilishi wangu, uneagwo wĩtau, mbona unapatiwa? Na ndarĩ arota kĩroto ngĩka wega, na hajawahi ota kwa mambo mazuri, arotaga kĩroto kĩa maũru, alikuwa anaona mambaya. Bwana asifiwe sana, amen. Ngĩmwĩra iroto ici cina kaũndũ, nikamwambia hizi ndoto ziko na ujanja. Ici nĩ cia hũni, hii ni ya mtu amekula na ametumwa. Ici nĩ cia mũndũ ũrĩte gĩtheri kĩa mboco itarĩ hĩu wega, hii ni ya mtu ambaye anasokotwa na tumbo, tondũ iroto cia Ngai nĩ imenyekaga, kwa sababu ndoto ya Mungu inaeleweka. Kwĩ hĩndĩ kwarotetwo, kuna wakati ndoto ilitokea. Nyendetie Theophilus TV, nikiuza Theophilus TV ama mitambo, no thutha wa kĩroto, lakini baada ya maono kĩheo advice nĩ mũroti, mwenye aliniletea ndoto naye akakuja kunipatia mashauri, na handũ homendie na njari, na akauliza ilikuwa ombi, niĩ ndĩ haha nĩ ngũmĩgũra, isipokuwa uuze kwa mtu mwingine, ngĩona mboco itarĩ hĩu. Nikaona mtu aliye na shida ya maharage ambayo iko na kasoro. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Iroto nĩ irotagwo, ndoto huwa watu wanaota, na Ngai witũ nĩ atumanaga, na Mungu wetu huwa anatumana, no andũ nĩ metumaga, lakini watu pia wanaweza jituma, mena interest ciao, wakiwa na makusudi ya kwao. Ndagĩka ĩno Gadi akĩnengerwo ndũmĩrĩri, saa hii mahala hapa Gadi akapatiwa ujumbe, nĩgetha akinyĩrie mũndũ ũgwĩtwo Daudi, afikishie Mfalme Daudi. No yokire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, lakini ilifika wakati unaofaa, na yokire mahinda mathaka, wakati nzuri. Daudi agĩthikĩrĩria, Daudi akasikiza, akĩigua nĩ mũgambo ũyũ nĩ wa Ngai, akasikia kweli hapa ni Mungu, akĩigua ũyũ nĩ Ngai ũraria, akasikia sauti
kutoka mbinguni, tondu munabii Gadi ndetukanitie, kwa sababu nabii Gadi hakujichanganya na ndakoragwo akiriririo thamaki wa Daudi, na hakuwa anaegemea ama anatarajia ufalme wa Daudi. Umuthi uyu turotagira thinjiri Ngai anene, siku hii watu wanaota kwa sababu ya wakubwa, nigetha maikarire iti, ndio wakalie kwenye viti. Na nikio unaona unabii uria wikuo bururi-ini, ndio unaona hata manabii wanaoleta pale kwa ujumbe unaoachiliwa. Andu othe mararota no kaingira 2027. Watu wanasema kuhusu 2027. Mwathani arogocwo. Amina. Na niĩ ndiũĩ Ngai ndanjarĩirie ũhoro wa 2027. Na mimi bado Mungu hajasema lolote kuhusu lile jambo. Na ngĩkorwo Ngai nĩ ekũnjarĩria ndakaheo nabii mũcerere. Na kama atanena asinicheleweshe kule. Mwathani arogocwo. Amina. Na ndirĩ mũthamaki ndũmĩtwo kũrĩ we. Na sina mfalme niliyetumwa kwake. Na tikuga ndihoyaga Ngai. Na sio kusema siobi Mungu. Ngai ndanjĩrĩte hoere mũndũ individual. Mungu hajaniambia niombee mtu binafsi. Njĩrĩtwo hoere bũrũri. Nimeambiwa niombee nchi. Na ndioririe kĩũria. Na sikuuliza swali. Na ndiaregire. Na sikukataa. Na ndierirwo hoere mũndũ fulani. Na sikutumwa kwa mtu binafsi. Nderirwo hoere bũrũri. Niliambiwa nchi yetu kijumla. Na ngĩrwo njũkĩre. Na nikaambiwa nirauke. Hoere bũrũri. Niombe nchi yetu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ngĩgũthũkĩrwo. Na ile sauti haikuwa ya kupapazwa. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ya kuamrishwa. Yale ndomereri ndito. Ilikuwa ujumbe mzito. Yale ndomereri ina hinya. Ulikuwa ujumbe ulio na uzito. Na Ngai akĩaria nĩmenyaga. Na Mungu akinena ninaelewa. Na niĩ ũrona haha. Na mimi unaona hapa. Rĩrĩa ngathĩirie Jehova nĩmenyaga. Wakati nimekataa ama nimelegea kwa mambo fulani, Mungu huwa ananisemezea. Na rĩrĩa njĩkĩte wega nĩngenaga. Na wakati nimetembea kwa njia iliyo sawa, pia bado na ihinda rĩa kwĩrira. Kwa sababu siwezi ndikoragwo na ihinda rĩa kwĩrira. Kwa sababu sina nyakati za kutubu. Thiaga direct wĩra-inĩ ũrĩa ndaheo. Naenda kwa Mungu ama kwa kazi niliyoamrishwa mara moja. Ũguo ngĩingĩrio mahoya-inĩ ma bũrũri. Kwa hivyo nikiingizwa kwa maombi ya dunia, ndiĩhĩtie ta Daudi. Hata nchi mimi sio dhambi nimetenda kama Daudi. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Nĩgwathwo ndathirwo. Niliamrishwa. Na wĩra ũthiĩ na mbere. Na kazi iendelee. Na nĩngũrũgama mwanya-inĩ. Nitasimama kwenye pengo. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Katika nchi yetu ya Kenya. Na ndikũrũmĩrĩra ahunjia arĩa mararĩa na makanyua. Na sitafuata kwa wale ambao wameshimbishwa tumbo zao. Na arĩa mararathĩra nene nĩgetha metwo hata wenye wanatoa unabii ndio wapatiwe kitunguu. Ndiramũbatara. Mimi siwahitaji. Igũrũ rĩa wiki nĩrĩnjiganĩte. Mbingu lenyewe linanitosha. Ngai ũyũ wa wiki nĩanjiganĩte. Mungu huyu ananitosha. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndikũhoya mũfilisti. Hakuna na kunywa sitaomba kwa mafilisti. Ona ndirabatara irio cia Kalidei. Hata mimi sitaki chakula ya Makalidei. Ndirabatara irio cia Gonaragori. Hata vitu vya diviners and witches sihitaji. Matu-inĩ kwĩ mĩgate mĩtheru. Mbinguni kuna mkate ulio sawa. Matu-inĩ kwĩ mana. Mbinguni kuna mana. Na matikoragwo manyitĩtwo nĩ chefu ona ũmwe. Haijashikwa na chef yeyote. Makirekererio kũrĩ andũ arĩa Ngai endete. Ndio iachiliwe kwa wale watu Mungu anapenda. Ngai arorekereria mana. Mungu aachiliwe mana. Gũkĩra kũrekereria indo cia andũ arĩa aganu. Kuliko aachiliwe watu. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Kwa madhabahu haya. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Kĩrĩndĩ kĩagire kwĩhokeka. Watu walikataa kuaminika. Hĩndĩ ya mũnabii Elijah. Wakati wa nabii Elia. Tondũ matiangĩakinyĩirie Elijah mũgate. Kwa sababu hawangefikishia Elijah mkate. Ngai akĩamũra nyoni. Mungu akaamuru tai. Ngai akĩamũra nyoni. Akaamuru tai. Igĩkua mũgate na maĩ mahehu. Yo ilibeba mkate na maji baridi. Tondũ anabii nĩ magĩte kwĩhokeka. Kwa sababu nabii walikosa kuaminika. Tondũ messengers nĩ magĩte kwĩhokeka. Watu wa kutumwa walikosa kuaminika. Igĩthio harĩa mũndũ wa Ngai arĩ. Ilielekea pale kwa mtumishi. Ikĩmũnengera mũgate. Ikampatia mkate. Ikĩmũnengera tũmaĩ tũhehu. Ikampatia maji baridi. Na nĩ tondũ wa ng'aragu. Na kwa sababu ya njaa. Na kĩgogo no kĩirie mũndũ ngoro. Na kwa sababu tai anaweza fanya mtu akahisi. Elijah nake ndarũthĩrĩirie mũkanye. Elijah hakuangalia. Kana magũrũ marĩa megũkuĩte maĩ. Hakuangalia. Arũthĩrĩirie kĩrĩa areherwo. Aliangalia kile ameletewa. Ona ithuĩ gũtiramakania. Hata wewe haijalishi. Ngai nĩ atũthagathageire maũndũ mega. Tunajua Mungu ameandaa mema. Na kĩrĩa gĩkũrehe maũndũ mega. Na chochote ambacho kitafikisha. Kĩrĩa andũ mareciria. Sio kile watu wanatamania. Kĩrĩa andũ monaga. Sio kile watu wanaona. Nĩ kĩrĩa Ngai amũrĩte. Ni kile Mungu ameamuru. Nĩ kĩrĩa Ngai atheretie. Ni kile Mungu ametakasa. Ndũmĩrĩri ya Ngai
Ngai erogukinyirira. Injili kufikie. Muthenya wa umuthi. Siku ya leo. Umenye hari uria Ngai akuhaririirie. Kuna vile Mungu amekuandalia. We mutiriri bururi. Wewe ni mtu ambaye atasimama kwenye pendo. Ndokuma moko matheri. Hautatoka tu. Tutikuma moko matheri. Hatutatoka mikono tupu. Na ndugeterere ateti. Lakini usigoje. Na ndugeterere athamaki. Usigoje wakubwa. Eterera kiria Ngai arahaririria. Ngoja kila Mungu anatuandaa. Tondu hari uria Ngai arahaririria. Kila Mungu anaandaa. Hari uria Ngai arenda. Kuna kila Mungu anataka. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Kanitha uyu ni tukuwaka. Hii kanisa tutajenga. Na ndugwakwo ni ateti. Na utawakwa na ugwakwo ni iguru. Utajengwa na ugwakwo ni iguru. Utajengwa na mbingu. Ugwakwo ni Ngai. Utajengwa na Mungu. Tondu niwe wakaga. Kwa sababu ni yeye. Utetini gutire mahiga maitu. Kwa hakuna mamawe yetu. Utetini gutire macini citu. Hakuna vitu vyetu. No kwa Ngai ni kuri. Lakini kwa Mungu. Kwa Ngai witu ni kuri. Mungu wetu. Tondu Ngai ni Ngai. Because God is God. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Gadi agikinyia ndomereri. Gadi akafikisha ujumbe. Na umenya mundu agithie he muthamaki. Na wakati mtu anaenda kwa wakubwa. Ni aguraga thuti njeru. Ama mfalme unavaa suti nzuri. Maundu ni meri. Mambo ni mawili. Uthie na thuti ya kuonania thina. Suti ya kuonyesha shida. Nigetha uiguirwo tha ni uthamaki. Ndio upewe chakula. Kana ugithie we mutheru biu. Lakini uvae vizuri sawa. Uthio hene biga nene. Ndio viende pale utaje mambo makubwa. Ile urenda uteithio nayo. Ndio utaje usaidizi mkuu. Maundu ni maya. Mambo ni mawili. No mundu gwitwo Gadi. Lakini Gadi agikinyia ndomereri ya Ngai. Akapeleka ujumbe wa Mungu. O uria atarie. Kwa vile alikuwa. No uria yatarie. Ile ilikuwa. Tondu wa mwito wa Ngai. Kwa sababu ya mwito wa Mungu. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Bwana asifiwe. Jina Bwana liinuliwe. Tugukinyia ndomereri ya bururi. Tukafikisha ujumbe wa nchi. Oguo tutarie. Vile tulivyo. Oguo tuhana. Vile tunakaa. O tukiiragwo. Hata hivyo wanatudharau. O tukinyararagwo. Hata vile No wanatudharau. iguru niritui. Lakini mbingu linatufahamu. Iguru niritui. Mbingu linatufahamu. Horerai Jesu witu ruhirwe. Bwana Yesu makofi mzuri. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni turatwarana. Tunaandamana. Ni turatwarana. Tunaandamana pamoja. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya 12. Mstari wa 12 maandiko inaendelea kusema, thie warie na Daudi, nenda ukanene na mfalme, umwire Jehova oigite uu, na umwambie Mungu amenena hivi, nigukuigira mbere yaku maundu matatu, nitakuwekea mbele yako mambo matatu, nawe withurire umwe wamo, na wewe ujichagulie mmoja ya mambo matatu, ndigetha ngwike guo, ndio nikutende vile. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Nake Gadi akorire mundu prepared. Tera ucio mundu. Gadi alipata mtu ambaye amejiandaa kisawa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni wega ukireherwo ndumiriri. Ni vizuri ukiletewa ujumbe. Ugakoragwo wiiguite. Uwe umejisikia, umejifahamu. Tondu ihingicaga andu meciria. Kwa sababu unaweza changanywa. Riria ndareheirwo ndumiriri ya kwendia Theophilus TV. Nilipoletewa ujumbe wa kuuza Theophilus TV. Twaikarite ite-ini ici. Nilikuwa hapa kwa viti hivi. Na ngiariria giti giki. Na nikanenea kiti hiki. Ngira giti giki uthikiririe. Nikanenea kiti hiki nikasema, na wewe mwana wako uthikiririe. Na wewe uliye pande huu mwingine. Na wewe mwana uyu uthikiririe. Na wewe uliye pande nyingine sikia. Ndakarariria maundu macio kigongona-ini. Hayo mambo nimeyakanusha kwa madhabahu. Iyo ndumiriri ni yanyu. Hiyo ujumbe ni yenu. Na ni ya mubango muri atatu. Na hii ni karata mkiwa watatu. Nigetha njeherere. Ndio mniondoe. Ikaraga wihariirie. Andaa kaa ukiwa sawa. Ndumiriri igioka wiharagirie. Ujumbe ifike ikupata umejihisi. Ndumiriri igioka wiharagirie. Ikupata ukuwa umejisikia. Daudi ni ehariirie. Daudi alijielewa na Daudi ni ehariirie. Alikuwa amejiandaa. Daudi ni amenyaga. Alikuwa anajua. Onake ni ahitetie. Alielewa na anajua kuna dhambi. Na ni ahereire Ngai. Ametubu mbele za Bwana. Oguo ni amenyaga. Yeye alielewa. Rĩrĩa erirwo maundu matatu. Aliambiwa mambo matatu. Rĩrĩa erirwo maundu matatu. Aliponenewa mambo matatu. Akimenya nĩ ngũthura ũndũ ũrĩa ũkũndeithia. Akajua ni lazima nichague litakalo. Na ũndũ ũrĩa ũgũteithia bũrũri. Litakao faidi nchi yangu. Ona niĩ nĩ thurĩte. Hata mimi nimechagua. Gũtungatĩra Ngai ũyũ. Kutumikia Mungu. Ona kanitha wagĩrwo kĩene. Hata kanisa iko sawa. Ndũkwagĩrwo kĩene nĩ ũndũ wakwa. Mimi nitasimama pale. Na to Kenya tu. Na sio nchi hii pekee. Thĩ yothe. Dunia mzima. Nĩ thĩ yothe. Dunia mzima. Niĩ ndigũthiĩ kũinamĩrĩra nene. Sitainamia wakubwa. Aba bũrũri ma nanja. Wafalme
ufalme za huko ngothie kuo nitaenda huko njĩtane Jehova Jire nimuitie Jehova Jire itekũhũthĩra broka bila njĩtane Jehova Jire niite Jehova na kũgĩa na andũ marathikĩrĩria na watu watakaosikia magomano-inĩ ma njĩra na wakiwa pale katika kũndũ guothe kila mahali tondũ nĩ ihinda ikinyu kwa sababu wakati umefika ũthamaki ũyũ ũhunjio ufalme huu ubiriwe ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana vile unakaa na vile inapaswa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana liinuliwe. Ũkĩreherwo ndũmĩrĩri o yothe ukiletewa ujumbe yoyote koragwo wĩharĩirie jielewe no kamenya ũrĩa ũgũthura ujiandae vile utachagua. Nĩtũkũigua Daudi tutasikia Daudi tondũ nĩerwo athure maũndũ matatũ aliambiwa achague mambo matatu. Haleluya. Tori ũcio mũriganĩtie we nĩ wĩharĩirie wewe umejiandaa. Mwathani arogocwo tamurie na hinya nĩ wĩharĩirie uulize kwa sauti umejiandaa. Nĩ wĩharĩirie umejiandaa. Arakwĩra atĩa amesemaje? Haleluya. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Laini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ mstari wa 13 unasema tondũ ũcio Gadi agĩthiĩ agĩkinya he Daudi kwa lile jambo Gadi akafika kwa mfalme akĩmũhe ũhoro ũcio na akampa ujumbe ule akĩmũria atĩrĩ akamuuliza ũkwenda ũkorwo nĩ ng'aragu ungepata upatwe na njaa ya mĩaka 7 bũrũri ũyũ wothe miaka 7 dunia mzima kana ũrĩre thũ ciaku mĩeri 3 ũtengeretio nĩcio ama utorokee maadui zako miezi 3 ukikimbizwa na wao. Aba wĩkĩre kĩũria kĩu hau hapo weka tu swala mahala pale. Ona ni haha ingĩũrio hata hapa mimi nikiulizwa ũhoro wa gũtengerio nĩ thũ ama nitakimbizwa na maadui ingĩra Ngai atĩrĩrĩ ninaweza ambia Mungu ikae kunino nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ ndũrũgame wĩkĩo kwa ihenya ngateng'era ta thwariga Niĩ ũnjohaga mũhotoro Hithi wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga Niĩ ũnjohaga mũhotoro Hithi wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga Kinyai hau. Bwana asifiwe sana. Amen. Niona niĩ ingĩthura atĩrĩrĩ hata mimi naweza chagua hivi Ngai ekĩre magũrũ makwa hinya Mungu atie miguu yangu nguvu na mwĩhotoro wa ũhoti na niweze kujikaza nĩgetha thũ ciakwa uwezo ndio ciuge Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai maadui zangu waseme ciuge Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai ninayehubiri kumhusu ni wa marute kweli ũira waseme na watoto moige ũyũ nĩwe Ngai waseme huyu ndiye Mungu na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra ndiye tutakaye mtumikia ũguo Ngai tũhe mĩhotoro ya ũhoti Mungu ni vizuri ukatukaza ithuĩ tũtigũteng'erio nĩ thũ hatutakimbizwa na maadui na tũtikũũra tumĩtwo thutha nĩ thũ hatutapotea tukipotelea nĩ maadui gwĩkinyĩra tũgwĩkinyĩra tutakaa kidete tũng'ethanĩre nacio tutaandamana na wao tũciĩre nĩ kũrĩ Ngai ũhotanaga tuambie kuna Mungu wa ushindi na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga ũndũ na Mungu atendaye makuu na twathĩrĩrie ũira na tuanzilie ushuhuda nĩmĩ-inĩ ciao hata kwa ndimi zao moige Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai Mungu Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ wa Ngai madhabahu haya ni Mungu na mwĩtoro ũkĩrai Mwathani arogocwo atĩ ũteng'eretio nĩ thũ ukikimbizwa na maadui kwanja mĩeri 3 miezi 3 na nĩwamenya mũthenya ũmwe he Ngai nĩ ta mĩaka igana na unajua siku moja mbele za Mungu ni kama miaka mingapi ũguo no ũtũũre ũteng'eretio nĩ thũ nginya ũgathikwo kwa hivyo unaweza kimbizwa milele rĩu niĩ nĩ kwĩhanda ngwĩhanda mimi nitajikaza mwendo nĩndanoga gũteng'erania na thũ nimechoka kukimbizana na nĩ mwĩhotoro wa ũhoti nimejikaza uwezo magũrũ mekĩrwo hinya miguu itiwe nguvu haleluya haleluya na ndute magoti njikare ta kamwana ugae jacket nikae kama kijana haleluya ndigwĩkĩra kabuti ta rotia tene mimi sitakaa kabuti kama wale manabii Bwana asifiwe sana
tondu ndethukia guo nikijiangalia, ingirugama itena ria rikia ria migwe, nikisimama wakati wira no ukurutika, mishahara kazi lazima, wira no ukurutika, kazi lazima iendelee, wira no ukurutika, kazi lazima iendelee, thiini wa ritwa ria Jesu, jina la Yesu, thiini wa ritwa ria Jesu, jina la Yesu. Gideoni aruthereirie, Gideoni alitazama andu 300 aria atigeirio, aliangalia watu 300 waliosalia, akimaira na akimanyarara, akawadharau na akawaona tondu gutire mundu ungirugama itena ria rikia ria migwe, kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza ahote kurua bara, aweze kufika, no nie ndethukia ningumitoria, mimi nikijipima na riu nende miharireirie, nitashinda, nimejiandaa, na ndimitangathaga ikaga guka, na sijawahi tangaza, nende miharireirie, nimejiandaa, ni tondu wa hinya wa iguru, uwezo wa mbingu. Daudi akirwa athure, Daudi akaambiwa achague, onake ndathurire, hata yeye hakuchagua, gutengerio ni thu, hakuchagua, tondu ngoro-ini ya Ngai niho Daudi ahurukaga. Daudi alikuwa mahali ni tondu wa ndugu iria mari na Ngai, walikuwa na uhusiano, ona nie ndugu iria Ngai twi ndugu nake, hata mimi uhusiano ndugu iria tuli na Ngai, uhusiano wangu ndegereka nyina-ine, haiwezi fanya, ndegereka make, haiwezi fanya, ndegereka nyina-inio, haiwezi fanya, Mwathani arogocwo. Haleluya. Riu gukire na thina, kuna ushida, tondu kurathio house to house, wanatembea chumba kwa githukagerio ritwa, wakiniharibia ona sifa, gwaku guoko hingura, hata wakija kwako, ona gwaku guoko hingura, wakija kwako, no thikiririe, no igoro nirekuga, oguo tiguo, nitasema sio oguo tiguo, sio vile, ni kuri na ndungi, jambo lingine, tari wa mundu uyu, tunachua na mtu huyu, huyu, asifiwe, haleluya, Mwathani arogocwo, haleluya. twarie na githungu, hatugwago ikana, We don't go down, tutiragwago, we don't fear anyone. Bwana asifiwe sana. We are well equipped. Ona gwakwo mĩciĩ kwa mĩciĩ, Even if they come to your house, tigai kũmaka. we are certainly ready. Bwana asifiwe sana. Don't fear them. Rĩu ndĩ ihinda-inĩ, We are in the ndĩ time, ihinda-inĩ we are in the light rĩa days, kuonania ndirĩ na arthritis magũrũ, showing that I have no arthritis in my kuonania legs. magũrũ makwa mena hinya. My legs are well Nĩ equipped. ihinda rĩa gwĩkinyĩra, I have to nĩ stand ihinda firm. rĩa I gwĩkinyĩra. have to stand firm. Na tiga ũguo, mũmenye mũrũ wa nding'ũri nũ wega. Now, Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. amen. Ene haya. Yeah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Our God is God. Ngai witũ nĩ Ngai. Our God is faithful. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Ũngĩthiĩ ũrio wĩ mũtumia, If they ask you or somebody propose to you as a lady, tiga kuga mũthuri guo nĩ ũranĩtie. you don't have to say Ikara that na your kũũrio husband has gwaku. really proposed. Tiga kwĩgiria gĩko na mũthuri guo. Usijipanguze Worio unatoka ikara na na kũũrio, mtu. Kipata mtu akukuuliza kukusemezea, ikara wĩmũrie. soga tu. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai tigana. Watu wa Mungu Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie mami wanyu ũrio, mwambie huyu mama akiulizwa ũtigane nake. mwashe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Ndũmwĩra na hinya maitũ angĩũrio rĩ, niĩ ndingĩingĩre. Haleluya. Mimi siwezi ingilia. Bwana asifiwe sana. No nĩ atige kũhaka baba gĩko. Lakini awache kupaka baba yetu matope. Bwana asifiwe sana. Ati ona baba nĩ orane. Ũrarĩrio nĩkĩ? Nĩ kĩrĩa kĩrarĩria? Mbona unalia? Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩrarĩria? Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩrarĩria kĩ? Arĩa? Usilie kwa kile kinafanya wengine walie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gadi ndagire gũkinyia ndũmĩrĩri. Gadi alifikisha ujumbe. Na akĩmũhe maũndũ matatũ. Na akamwambia mambo matatu. Ona kana hihi kũgĩe mĩthenya ĩtatũ. Na akamwambia ama kuwe na siku tatu ya mũrimũ mũru ya ugonjwa ambao usiopata uponyaji bũrũri wothe kwa dunia mzima. Wĩcirie ũmenye icokia. Ni vizuri uwaze, ufikirie ndio ujue majibu. Rĩrĩa ngũcokeria ũrĩa ũndekirie. Vile utakavyomjibu aliyenituma. Ambararia guoko kwanyu na igũrũ muge amen. Elekeza mkono wako useme amina. Gadi agĩkinya. Gadi alifika. Daudi nĩ andĩkĩte thaburi. Daudi alikuwa tayari ameandika zaburi. Nĩoimĩte gĩthaka. Ametoka kwa kichaka. Ũguo arĩ mũndũrũme. Amejihami kama mwanaume. Akĩririkana nĩwe wandĩkĩte. Akakumbuka ameandika. Zaburi 15. Ya Zaburi 15. Icokia ihoreru. Jimbo iliyo wazi. Icokia ihoreru. Jimbo iliyo na amani. Icokia ihoreru. Jimbo iliyo na amani. Gadi ndaririkanaga. Gadi hakuelewa. Mwandĩki wa ibuku nĩwe ũyũ. Hakujua ya kwamba mwenye aliandika zaburi na nowe wandĩkĩte. Na ndiye alinakiri. Icokia ihoreru. Ni yeye alinakiri jimbo ya amani.
jibu la amani nĩrĩninaga ngũĩ linaweza Mũtiuge ondoa amen. vita yoyote, nĩrĩninaga kĩ linaondoa vita vyovyote Bwana vile. asifiwe sana. Hallelujah. Akimenya kũhũthĩra maandĩko marĩa ahũthĩrĩte Akajua nitanena maandiko niliyotumiwa na Mungu, tondũ niĩ nyandĩkĩte. kwa sababu ni mimi nimenakiri. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, Maandiko inaendelea kusema mstari wake wa 14. nake Daudi agĩkĩra Gadi Naye atĩrĩ, Daudi akamwambia Gadi, hey, hey, toiga hey, hey. na maiki ĩno yakwa nĩ rorwo nĩ rate nĩ wrestling. Daudi agĩkĩra Gadi atĩrĩ, Daudi akamwambia Gadi, hey, hey, mũtiuge hey, hey, ugai na hinya ndĩ hairũ rĩu. niko peusi. Bwana asifiwe sana. Ugai ndĩ hairũ rĩu. Niko peusi sasa. Ugai ndĩ hairũ rĩu. Niko peusi sasa. No nĩ tondũ wa icokia ihoreru, Lakini kwa sababu ya jibu iliyo na amani, na tondũ wa ndũmĩrĩri gũka wĩharĩirie, na kwa sababu ya ujumbe kukupata ukiwa umejiandaa, Ngai nĩekũhotana, Mungu lazima aachilie ushindi, na Ngai nĩekuonekana. na yeye ataonekana. O ndagĩka ĩyo agĩtua itua, Wakati ule ule akakata kauli, ona ndambire gũthiĩ mahoya, hata hakurudi kwa maombi. oigire atĩrĩrĩ, Akajibu, no rĩrĩ lakini nĩ kaba tũgwe moko-inĩ ma Jehova, ni heri tuanguke kwenye mikono ya nĩ kaba Bwana, tũgwe moko-inĩ ma heri kwa Jehova. mikono ya Mungu. Ambarariai moko manyu muge nĩ kaba tũgwe moko-inĩ Inua ma mikono Jehova, useme ni heri mikononi mwa Mungu. nĩ kaba tũtongorio nĩ In the Jehova, hands of the Lord. nĩ kaba tũtongorio nĩ Better Jehova. be led of the Lord. Anĩrĩra uge nĩ kaba gũtongorio nĩ Better be Jehova, led of the Lord. nĩ kaba gũtongorio nĩ Better Jehova, be led of the Lord. nĩ kaba kũgwa moko-inĩ ma Better Jehova. fall in the hands of the Lord. Ndũmĩrĩri nĩ ciũkĩte nyingĩ, Ujumbe zimekuja no mingi. tũtikũgwa moko-inĩ ma ndũmĩrĩri, Tutaanguka kwa mikono ya watu tũtikũgwa moko-inĩ ma nabii akũrũ, Hatutaanguka kwa mikono ya tũtikũgwa nabii moko-inĩ wazee. ma diviners, Hatutaanguka kwa tũkũgwa mikono ya moko-inĩ ma diviners. Jehova, Tutaanguka kwa mikono ya tũkũgwa Mungu. moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, Tutaanguka kwa mikono ya tondũ Mungu Ngai aliye ũyũ nĩ uwezo. Ngai. Kwa sababu huyu Mungu ni wa uwezo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Atĩ nĩ kaba tũgwe moko-inĩ ma Ni Jehova, heri tuanguke kwenye mikono ya Bwana. nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ Kwa mũno. sababu huruma zake na rehema Ugai na zake hinya ni nĩ mingi. ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno, Huruma zake na rehema ni mingi no zaidi. tũtikagwe moko-inĩ ma andũ, Hatutaanguka kwa mikono ya watu. tũtikũgwa moko-inĩ ma diviners, Hatutaanguka mikononi mwa mama kanisa. tũtikũgwa moko-inĩ ma Kalidei, Hatutaanguka mikononi mwa Wakalidei. tũtikũgwa moko-inĩ mao. Hatutaanguka mikononi mwa watu. Itua ritũ nĩ tũtuĩte, Kauli yetu tumekata. tũtongorio nĩ Jehova, Tuongozwe na Mungu. tũtongorio nĩ Ngai ũyũ, Tuongozwe na huyu Mungu. tũtongorio nĩ Ngai ũyũ Tuongozwe na huyu kinya Mungu. mũico wa mahinda. Mpaka mwisho wa dohari. Kĩgongona gĩtongorio Lazima tuongozwe. nĩ Ngai ũyũ Ni Mungu huyu. kinya mũico wa mahinda. Mpaka mwisho wa dohari. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tathikĩrĩria ũigue, Sikia. ta igua ũrĩa andũ metigĩrĩtwo nginya nĩ athamaki. Sikia mpaka vile watu wanahofiwa na wafalme. Tera ũcio mũriganĩtie we, Ambia huyo mwingine he. ndũmwĩre we, Mwambie we. mwĩre na hinya we, Mwambie we. andũ tiega, Watu sio wazuri. andũ tie Ndio tiega. na ũmenye na mũthuri ũcio waku nĩ mũ, Eh, ona mũtumia ũcio waku nĩ mũ, ni mundu. ona mwana ũcio waku nĩ mũ, Ni mundu. no andũ tie. Ndio tiega. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ kaba tũgwe moko-inĩ ma Jehova nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno, Heri tuanguke kwenye mikono ya Mungu kwa sababu rehema na huruma zake ni mingi. ndikagwe moko-inĩ ma andũ a Kuliko gũkũ thĩ. tuanguke kwenye mikono ya watu wa dunia. Ona andũ aya nĩ mekwenda maigwo na ngurubu, Watu hawa ni vizuri wawekwe kwa vikundi. tũtikagwe moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ. Tusianguke kwenye mikono ya watu. Nĩ kaba kũgwa moko-inĩ ma Jehova Heri kuanguka mikononi mwa Bwana gũkĩra kũgwa moko-inĩ ma mũtumia. kuliko tuanguke kwenye mikono Nĩ kaba kũgwa ya mama. moko-inĩ ma Jehova Ni heri kuanguka kwenye gũkĩra mikono kũgwa ya Bwana moko-inĩ ma mũthuri. kuliko kuanguka Nĩ kaba kwenye mikono kũgwa ya moko-inĩ mzee. ma Jehova Heri mikono ya gũkĩra Bwana kũgwa moko-inĩ ma ciana. kuliko mikono ya Kaba tũgwe watoto. moko-inĩ ma Jehova. Ni heri mikononi mwa Hũrĩrai Bwana. Jesũ witũ rũhĩ, Pigia Bwana Yesu na makofi. tuge tũkũgwa moko-inĩ ma Sema Jehova. tutaanguka kwa mikono ya Anĩrĩra uge tũkũgwa moko-inĩ ma Pasa Jehova. sauti useme. Bwana asifiwe sana. Amen. Tũkũgwa moko-inĩ Ma Jehova. Mwathani arogocwo. Amen.
kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, neno la Mungu linaendelea kusema, tondũ ũcio Jehova agĩgĩtwarithĩria Isiraeli mũrimũ mũũru, kwa sababu ya lile jambo Mungu akaelekeza magonjwa isiyopata kupona kwa Waisraeli, kuma o rũcinĩ o nginya ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo, asubuhi mpaka wakati uliofaa. nakuo kũu bũrũri ũcio kuma Dani, na pale katika ile nchi kutoka mpaka mahali panaitwa Dan nginya Birishiba, mpaka Birishiba, gũgĩkua andũ 70,000, watu wakafa 7,000. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũraika atambũrũkirie guoko gwake akũroretie Jerusalemu, wakati malaika alinyosha mkono wake akielekea Yerusalemu, nĩguo arĩnine rĩ, ndivyo alimalize. Jehova agĩkirĩra, Mungu agĩkĩrĩra nĩ ũndũ wa ũru ũcio. Mungu akatubu kwa sababu ya ule uovu. No nĩ tondũ ũririkane nĩ tondũ wa icokia rĩa Daudi, na ukumbuke pale kwa sababu ya Daudi akatubu kwa lile ule uovu. Akĩra mũraika ũcio waninaga andũ atĩrĩ, akamwambia malaika mwenye kuua na kuangamiza hivi, nĩkũiganĩte. Akamwambia imetosha. Ngai tũrũgamĩrie maũndũ marĩa maratũnina. Mungu tusimamishie mambo ambayo inatuangamiza. Tũrũgamĩrie moko marĩa maraita thakame. Tusimamishie mikono ambayo inamwaga damu. Wĩgĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki uga nĩkũiganĩte. Ukiwa katika kiti cha ukuu cha unaelewa, uga nĩkũiganĩte. Sema imetosha. Nĩkũiganĩte. Imetosha. Ambararia moko maku wega, wĩre Ngai, twehererie Ngai. Nyosha mikono vizuri, mwambie tuondoe. Uga nĩkũiganĩte. Mwambie inatosha. Nĩkũiganĩte. It is enough. Nĩtũherete. We have repented. Nĩtũherete. We have repented. Nĩkũiganĩte. It is enough. Reke ciana itigakue rĩngĩ. Let no young men die again. Reke athuri matigakue rĩngĩ. Let men don't die again. Reke atumia matigakue rĩngĩ. Let no death of women. Nĩkũiganĩte. It is enough. Mũthiro wa mũcinga nĩũkinye mũthia. Let the calamity come to an end. Uga nĩkũiganĩte Ngai. It is enough. Rũgama na magũrũ maku. Stand up on your feet. Wanĩrĩre wĩre Ngai oiga nĩkũiganĩte. And shout that it is enough. Anĩrĩra na mũgambo mũnene. Enough is enough. Ũguo nĩguo mũroiga. Ĩyo nĩyo thauti yaku nene. Pasa sauti. Ndwongerere thauti. Pasa sauti. Uga nĩkũiganĩte. Sema enough is enough. Nĩkũigana. Yatosha, yatosha. Nĩkũigana. Enough is enough. Nĩkũigana. Enough is enough. Uga nĩkũiganĩte. Enough is enough. Nĩtwanoga. We are tired. Nĩgũthika anake. Of burying nĩgũthika airĩtu. young girls. Nĩgũthika athuri. Young men. Nĩgũthika atumia. Women. Ona ciana nyinyi. Children. Irarathwo ciĩ kwao mĩciĩ. They are being shot in the Uga house. nĩkũiganĩte Ngai. It is enough. Nĩ Ngai ũreroiga nĩkũiganĩte. Ambia Bwana inatosha. Ĩra Ngai. Uga Ngai nĩkũiganĩte. Mungu inatosha. Uga nĩkũiganĩte. Inatosha. Enough is enough. Hallelujah. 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 Ugai thutha wakwa. Rĩu girĩrĩria guoko gwaku. Girĩrĩria guoko gwaku. Tũtikae kũninwo nĩ thũ. Tũtikae kũninwo nĩ thũ. Rĩu girĩrĩria aninani. Rĩu girĩrĩria aninani. Girĩrĩria oragani. Girĩrĩria oragani. Tũtige kũninwo nĩo. Tũtige kũninwo nĩo. Uga nĩkũiganĩte Ngai. Inatosha Mungu. Toguo waiguire icokia rĩa Daudi. Kama vile Daudi alijibu. Igua gũthaithana gwitũ tatirĩrĩri bũrũri. Sikia maombi yetu. Uga nĩkũiganĩte. Inatosha. Uga nĩkũiganĩte. Inatosha. Uga nĩkũiganĩte. It is enough. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mungu kwa sababu yeye ni wa huruma. Uga nĩkũiganĩte. Inatosha Bwana. Girĩrĩria Ngai. Zuiria. Girĩrĩria moko maya. Zuiria hii mikono. Maya maiti thakame. Hii ambao huwa inamwaga damu. Uge Ngai nĩkũiganĩte. Inatosha Bwana. Ambararia moko maku na igũrũ wega. Inua nyosha mikono yako vizuri. Na uge thutha wakwa. Nake mũraika ũcio wa Jehova. Nake mũraika ũcio wa Jehova. Akorirwo arĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna. Akorirwo arĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna. Ũcio Mũjebusi. Ũcio Mũjebusi. Nake Daudi agĩkĩarĩria Jehova ona mũraika ũcio. Nake Daudi akĩarĩria Jehova na mũraika ũcio.
waninaga andũ waninaga andũ. Ngai angĩkorwo Daudi nĩ araria na mũraika, Mungu kama Daudi alinena na malaika, ũcio waninaga andũ, aliyeangamiza watu, na Daudi arĩ level-inĩ ya ũthamaki, na Daudi alikuwa katika kiwango cha unabii, niĩ ndĩ level-inĩ ya ũthĩnjĩri, hata mimi niko katika kiwango cha nĩngwaria na ukuhani, arĩa maraninana, nitanenea wenye nĩngwaria na roho mũũru kuma kuzimu, nitaelekea roho hiyo mbaya tuge kutoka nĩtwaiganie tuseme inatosha, ũiti wa thakame, nitwakararia, tumekanusha ũiti wa thakame, umwagikaji wa damu, nĩtwarega tumekataa bũrũri witũ kũraganwo, nchi yetu watu kuuliwa tena, nĩtwathatia mbara ciothe irathundwo, hata vita vyote ũru wothe ũraharĩrĩrio, wote unapangwa, araika arĩa atũme, malaika walioagizwa akuma rungu rwa iria, watumwa kutoka kwenye chini ya mũtikonina andũ a Ngai, mtamaliza wengine, mũtikonina andũ a Ngai hĩndĩ ĩngĩ, mtagamiza watu wa Mungu, nĩtwamũkania, tumewakanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwa Jesu. jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ mũrora raini, mũtirata gũkũ ũrĩa kũrĩ, Unapotea kwa hauelewi, nĩ ũgũkĩra. lazima uchangamke. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Nĩ watirĩrĩri bũrũri no marakĩnyita. Lakini tunajua wenye wako katika pengo wanashikilia nchi. Daudi agĩkĩaria na Jehova. Daudi akamnenea Yehova. Ona mũraika ũcio waninaga andũ, hata malaika ambaye alikuwa anaangamiza, akiuga atĩrĩ, akamwambia he nĩnjĩhĩtie, nimetenda dhambi na nĩnjĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu, nimetenda jambo la no rĩrĩ lakini andũ aya matariĩ ta ng'ondu, watu hawa wanakaa kama kondoo, nĩ atĩa mekĩte? Wametenda nini? Ndagũthaitha ũreke guoko gwaku, ninakuomba, ninakusihi, wacha mkono wako kũnjũkĩrĩre arĩ niĩ, uniinukie mimi mwenyewe, ona nyũmba ya baba, lakini hata mpaka jumba la babangu. Reke wĩhia ũyũ wothe ũnjokerere arĩ niĩ, wacha huu uovu wote unirejeree, no ũcokerere nginya nyũmba ya baba, na urejeree hata jumba langu. Ngai agĩkorwo nĩ aigua, na Mungu akapata kuwa amesikia, na akĩririkana, na akakumbuka, kĩarĩ kĩrĩkanĩro gĩake, ilikuwa maagano yake, atĩ nyũmba ya Daudi, katika lile boma la Daudi, ndĩkaga gĩtugĩ gĩa ũthingu na gĩa ũthamaki, haitakosa ile mwenge ya utakatifu. Daudi akĩgĩa na ũgĩ wa ihoya, akapata hekima ya ombi, akĩmenya gĩtina gĩake nĩ kĩrathime, akajua ya kwamba mzingi wake akĩoya ũru ũcio akĩũcokia gĩtina-inĩ gĩake, akabeba uovu akauelekeza, tondũ nĩamenyaga Ngai ndangĩkĩerekera, kwa sababu anajua Mungu hawezi tizamia, tondũ nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro, yeye anatimiza ahadi, na nĩoigĩte, na alikuwa amenena nyũmba-inĩ ya Daudi, katika boma la Daudi, ndĩrĩ ũndũ mũũru ũkaũkora, hakuna uovu utawapata, mathaithana nĩ marĩtoragia ũru ũcio, watashinda maovu. Ngai akĩririkana, Mungu akakumbuka, na gũkũ gwacokio gĩkuũ, na akakumbuka huku ambao na kumerejelea, gũkũ gwacokio mũthiro, huku kumeachiliwa, nĩ kĩrathimo gĩakwa, ni baraka yangu, akĩrũgamia itu, akasimamisha wivu, akĩrũgamia ũru, akasimamisha uovu, akĩrũgamia mbara, akasimamisha vita. Nake Daudi rĩrĩa amenyire Daudi alipojua maũndũ macio mothe nĩ marũgama, mambo yote yamesimama, akĩmenya nĩ ihinda rĩa kwarahũka, akajua ni wakati wa arĩ kuchangamka, mũtirĩrĩri bũrũri, awe mtu wa kusimamia agirie nake matigakue, agirie atumia matigakue, agirie ciana itikaninwo, akĩarahũka na magongona make, arorete kwa Arauna na Mũjebusi, athiĩ akarutĩre Jehova Ngai igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka na rĩa gũthengerio, mũthiro ũrĩa warĩ kuo, amũkĩrai ũruti wa magongona, mũgĩe na mbũri, mũgĩe na ng'ombe, mũke tũrutĩre Jehova Ngai igongona rĩrĩa rĩkũgiria mũthiro ũyũ ũthiĩ na mbere, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mekũigua na mataũkwo, Jehova Ngai aromũrathima. Daudi akĩmenya nĩ waganu ũratũma andũ othe maninwo, nĩ waganu ũratũma anake makue, vijana wakufe, nĩ waganu ũratũma
uovu unafanya ikuo ciongerereke, kifo kiongezeke. na thutha wa kugiana na Gadi, Na hata wakati waling'ang'ana na Gadi, aigua mugambo, aliposikia sauti akiwathekera, akatii. athekera mugambo uyu, Alipotii kwa ile sauti, athekera mugambo uyu, alipotii kwa ile sauti, akiagira ng'ombe ciake kiene, akakosea heshima akiagira kondoo, mbũri ciake kiene, akakosea hata akimenya nĩ ngwĩrutanĩria wanyama wake akawakosea ndutĩre heshima. Jehova Ngai wakwa igongona, Nitajikakamua nimtolee nĩgetha Mungu mũthiro dhabihu. ũyũ ũthire na ũthire, Ndio hii kuangamizwa nĩgetha thĩna iondoke. ũyũ ũthire na ũthire, Hii shida nĩ iondolewe. ũtuĩtwo mũtirĩrĩri bũrũri. Umefanywa mtu wa kusimama Nĩ kũrĩ na katika magongona pengo. maingĩ marutĩtwo, Kwa sababu kuna kafara no igongona nyingi. rĩaku rĩtikũnyararwo, Lakini dhabihu yako igongona rĩaku haitagauriwa. rĩtikũirwo, Dhabihu yako igongona haitagauriwa. rĩaku nĩ rĩkwamũkĩrwo, Itapokelewa. na twĩ kiumia-inĩ Na tuko kwa gĩa wingi kũhoera magongona ya maitũ, kuombea dhabihu nĩgetha zetu. Ngai etĩkĩre Ndio Mungu akubali. igongona rĩrĩa tũkaruta Dhabihu ambao tutatoa mũthenya wa Friday, siku ya Friday. na kuma mũthenya ũcio wa Na Friday kutoka hiyo siku athamaki nĩ mekũgega, wafalme atongoria watashangaa. nĩ mekũgega, Viongozi bũrũri wothe watashtuka. nĩ ũkũgega, Dunia na nĩ itashangaa. ũgũtaũkwo nĩ Wataelewa kũrĩ na andũ handũ kuna watu mahala matarainamĩrĩra ngai ciao, ambao hawezi inamia matarainamĩrĩra miungu ya Baali. mĩhianano, Hawezi inamia andũ maiguĩte mũgambo wa Ngai, watu waliosikia sauti andũ ya maiguĩte Mungu. kiugo kĩa Ngai, Watu ambao wamesikia na neno la mageka ũrĩa Mungu. kĩroiga, Na wakatenda arĩa kama marĩ neno. mabũrũri ma nanja mũigue, Walio nchi twĩ kiumia-inĩ gĩa kũhoera tuko katika wiki ya magongona kuomba marĩa tũkaruta na Friday, kutoa hata dhabihu kwario ambazo ũru tutatoa kana Friday. gũtiario, Yes, igongona rĩa Daudi Daudi rĩkĩhonokia nake, likaokoa watu, rĩkĩhonokia thuri, likaokoa wazee, rĩkĩhonokia ciana, likaokoa watoto, mũthiro ũgĩkinya mũthia, kuangamizwa Ngai ta ũrĩa kabisa. ũtũũraga muoyo, Mungu kama vile ti usivyo andũ aya ũguũrio, kati ya watu no he andũ aya ũmenyo, kati ya watu hawa nĩgetha kuelewa. mataũkwo Ndio waelewe. twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ, Tuko wakati upi nĩgetha magũtungate. ndio wa kuabudu. Ngai arogũteithia, Mungu akusaidie, Ngai arokũhe ũmenyo, Mungu akuwezeshe. ti igongona rĩa ngũkũ, Si hata dhabihu tu rĩa la ngũkũ kuku, rĩrutagwo kwago na aragũri, la kuku la nyeupe. thiĩ wethe ndũrũme noru, Ni vizuri thiĩ utafute wethe ndegwa kondoo. noru, Vizuri thiĩ wethe utafute ndegwa ndama noru, aliye mnono. na gũtirĩ ndegwa ya ngiri ndũkahenio nĩ Na mũndũ, hakuna gũtirĩ mbũri ya Yes, 500 ndũkahenio nĩ mũndũ, hakuna hata kondoo ya ti shilingi kũruta 300. magongona ma ngũkũ, Hakuna dhabihu ya kaba kuku. ũikare kũruta, Ni heri no ukae nazo. ndũkahotithie Lakini rũgendo-inĩ rũrĩa nyitĩte kwa hii safari thĩinĩ wa tunaondoka. rĩtwa rĩa Jesu, Kwa jina la Yesu. ti igongona rĩa kũruta kĩrĩa wĩ nakĩo. Sio ya kutoa kile uko nacho. Sacrifice nĩ kũruta kĩrĩa ũtarĩ, Sacrifice ni kutoa ũkaruta kile ũkaigua ta ambacho waigua ruo, unatoa mpaka unasikia uchungu. na nĩ tũgũtoranĩrio Na tutawezeshwa nĩ tondũ wa hinya wa kwa Ngai. sababu ya nguvu za Mungu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Neno linaendelea kusema laini ya 18, mstari wa 18, nake Gadi agĩkinya he Daudi naye Gadi akafika kwa Daudi o mũthenya oro ũcio, siku hiyo hiyo, akĩmwĩra ambata, na akamwambia ni vizuri upande ũgakĩre Jehova kĩgongona ukamjengee Bwana dhabihu. o kũu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mahali Mũjebuthi. pale walikuwa wanasiagia ngano mahala pale. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ mũraigua, Unanielewa? gwakinya gwa kũruta mũtirĩ ameni, Ah, no nĩ wega gũkwĩra ũrĩa kũ, ni vizuri nĩ wega gũkwĩra ũrĩa. ni vizuri uambiwe Bwana vile asifiwe inafaa. sana. Amina. Ngai nĩoĩ hinya waku ũrĩa ũtariĩ, Mungu anajua nguvu yako vile inatosha. nĩoĩ hinya waku ũrĩa ũtariĩ. Anajua nguvu zako. Nĩ gwĩtua mwĩtuaga, tena ũcio mũriganĩtie, tigaga gwĩtua, Acha kujifanya. tigaga gwĩtua. Acha kujifanya Ona maskini. ũngĩheana ngiri 50 ndũngĩrarĩra, Hata ukitoa hata 70. ona ũngĩheana ngiri 50, 20 hata ndũngĩrarĩra, 1,100 haiwezi kufanya na maskini. tondũ nĩ ũrenda kwamũkĩra ũthamaki Kwa rĩ, sababu nataka ũrenda kupokea kwamũkĩra ũthamaki wa igana, ukuhani. ũrenda kwamũkĩra ũthamaki wa kĩbao, Unataka kupokea ũrenda 20 kwamũkĩra ũthamaki wa 50. ya 50. Ngai arogũteithia. Mungu akuwezeshe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ igongona rĩakwa Dhabihu hii ya ngũrĩruta haha mũthenya barigici, itatoa mchana peupe tũtinũka peupe. itarĩrutĩte, Tutaenda nĩ tondũ nyumbani wa kama hinya wa sitatoa. Ngai, Kwa sababu na ya nĩ tondũ wa kuwezeshwa na ũtorania Bwana. wa Ngai. Kwa sababu ya nguvu za Bwana Bwana. asifiwe sana. Haleluya. Na tondũ mũũĩ kwamũkĩra, Na kwa sababu mnajua tu kupokea. Ngai arondeithia, Mungu
nisaidie. Ndikageage na moko makwa mukira. Mimi sigwe na mikono kageage na moko nginya magutamburukia. hata na mikono ya nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. uwezo na rehema Ngai arokuhe ngoro ya kwenda Mungu kũruta akupatie hekima. igongona inene gũkĩra rĩrĩa wanaruta. Moyo wa kutoa zaidi kama vile ulivyo. Rĩu thĩ toro kama wakati dunia igĩteng'erania na ũteti. ikikibizana na teng'erania na igongona rĩa Ngai. harĩ kĩrĩa ũkwamũkĩra. harĩ ũndũ ũrĩa ũkwamũkĩra. tondũ raini ti nene. tero ũcio mũriganĩtie raini ti nene. nĩ ũgũkinyĩrĩrwo narua. lazima ufikiwe haraka. nĩ ũraigua. Haleluya. Na niĩ nĩ ndutanaga wega ũhoro wa magongona na ndingĩũka gwaku itagũthomithĩtie ũhoro wa magongo. Na mimi huwa nafunza vizuri mambo ya makafara. No cio nĩguo wĩra wa mũthĩnjĩri. Ũrenda njũke gwaku tũhũ. Unataka nije kwako hivyo tu. Mwathani arogocwo. Nĩ ũruti wa magongo. Ni vizuri ujue nakuja hapa kutoa. Bwana asifiwe sana. Amina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Tathikĩrĩria ũigue. Ndũkanoge rũgama ũguo korwo ndũrĩ handũ haragũtura. Nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte. Daudi akapanda kama vile Gadi alivyosema. O ta ũrĩa Jehova athanĩte. Kama vile Mungu alikuwa amemwamuru. Nũ athanĩte? Ni Mungu. Nũ athana ũhoro wa magongona? Nani ameamuru mambo ya kutoa? Mũrenda kũmaruta ku? Unataka kuitoa wapi? Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Jehova wathana ũhoro wa magongona rĩ. Mungu ameamuru. Urenda kũrĩrutĩra ku? Unataka kutoa wapi? Gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona. Hii ndio madhabihu kĩrĩa Ngai akwamũrĩire. ambao Mungu ametenga. Thiĩ wĩhang'ie. Ni vizuri uende ukashughulika. Na wenda gũtĩra ũgatĩra. Na hata ukisikia hizo neema inatosha. Bwana asifiwe sana. Amina. Nĩ ti ihinda rĩa gũthaitha andũ. Hii sio wakati wa kupapasa. Nĩ ihinda rĩa kwĩra andũ ũrĩa gũtariĩ. Wakati wa kuambia watu mambo ya ukweli. Nĩ twatũũra cioho-inĩ ihinda inene. Tumekaa kwa vifungo miaka. Tondũ nĩ tũkĩragwo nĩ ageni. Kwa sababu tunapitwa na mokaga na makaruta magongona manene makarathimwo. Wapita njia wanaingia wanatoa wanabarikiwa. Last week ndahingũrire nyũmba 4 cia andũ me mabũrũri ma nanja. Last week kama juma iliyopita nimefungua nyumba 4 na nĩ nyũmba za watu walio nje. Bwana asifiwe sana. Na ni manyumba manzuri. Itarĩ ndĩrahingũra ya mũndũ ona ũmwe wa gũkũ. Na hata yangu haijafunguliwa. Tambũrũkia guoko. Ni vizuri unyooshe. Ĩtĩkĩra kũhanda. Ni vizuri kubali kupanda. Ndũngĩgetha tũhũ. Hauwezi wapendwa. Na uigue na ũnyite. Tondũ Jehova nĩ athanĩte igongona rĩrutwo. Maana Mungu ameamuru dhabihu itolewe. No nginya. Lazima. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 20. Neno inaendelea kusema mstari wa 20. Na ndĩkũrĩkia ngũrĩkia. Ni kumalizia na malizia. Nake Arauna. Naye Arauna agĩcũthĩrĩria. Akatizama. Akiona mũthamaki na ndungata ciake. Akaona mfalme na watumishi wake. Magĩthengerera hau arĩ. Wakikaribia mahali alipo. Nake Arauna akiuma na nja. Naye Arauna akatoka upande wa nje. Akĩinamĩrĩra mũthamaki. Akamuinamia mfalme. Agĩturumithia ũthiũ thĩ. Kichwa chake akakiguzisha chini. Arauna agĩkĩũria atĩrĩ. Arauna akauliza swali. Nĩkĩ gĩatũma we mũthamaki ũyũ? Kwa nini mfalme wewe? Mwathi wakwa. Mkuu wangu. Ũke kũrĩ niĩ. Uje kwangu. Ndungata yaku. Mtumishi wako. Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ. Naye Daudi akajibu. Nĩ kwenda ngwenda kũgũra kũrĩ we. Ni vizuri ningependa kulipa gharama. Kĩhuhĩro gĩkĩ kĩa ngano. Nataka kununua ama kulipia gharama mahali ambapo alikuwa anajengea Jehova kĩgongona ho. Ndivyo nikapate kumjengea Mungu madhabahu mahala pale. Nĩgetha mũrimũ ũyũ mũũru. Kwa sababu ile ugonjwa huu ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ. Uzuiliwe uache kuangamiza watu tena. Haleluya. Haleluya. Ugai amen. Semeni amina. Ero ũcio mũriganĩtie ona ha ũkũruta anagĩrĩra ũrĩa wanagĩrĩra ameni. Mwambie jirani yako hata ukisikia matoleo. Nĩmũkũrathimwo nĩ Ngai. Unasema amina. Oguo mũranĩrĩra hakũruta muge na mwanĩrĩ. Hata kwa kutoa sauti. Oguo mwamũkagĩra kĩrathimo. Hivyo unapokea baraka. Noguo mwamũkagĩra anointing ĩrĩa Ngai ahete. Hata vile mnapokea. Hĩndĩ ya kũruta igongona ona rĩo ugagai amen. Wakati wa kutolea ongezea volume. Tondũ we nĩwe ũkũhingũrĩrwo njĩra. Kwa sababu wewe ndiye utafunguliwa milango. Tondũ ihinda nĩ ikinyu. Wakati umewadia. Ngai agocithie wĩra wa moko manyu. Aheshimishe kazi yenu. Ngai ateithie wĩra wa moko manyu. Aheshimishe kazi yenu. No mwaga gwĩka ũrĩa Ngai aroiga. Lakini usipotenda kama vile Mungu anasema. Ũgũtigwo ng'ethetie. Utaacha pale umeng'ethia. Ũgũtigwo ũkĩũria ngĩmagereire kũ. Utauliza alipita wapi huyu? Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Muthenya wa Friday ni kuri mundu wokite na niatukorire na Reverend Joe. Siku ya Friday kuna mtu alitupata na kasisi Joe. Na maithori maingi muno. Na akiwa na machozi. Na ruo rwa ngoro. Na hata akiwa na uchungu wa moyo. Akijira ndekera. Kasema nisamehe. Makoragwo na kuu. Walikuwa na huko kwa hiyo kikundi ya hao.
Bwana asifiwe sana. Mahũthagĩrwo nĩ ngoma. Mwathani arogocwo. Amen. Akĩnjĩra ndekera. Nisamehe. Ndamwĩrĩte oke wabici na nĩokire. Nilimwambia akuje kwa ofisi akaja. Ndikageria kũhenania rĩngĩ. Sasa akasema sitawahi ongea uongo tena. Na kĩgongona gĩkĩ. Kwa hii madhabahu. Ndikorota. Sitaelekeza kidole changu kwa madhabahu. Kĩgongona gĩkĩ. Kwa hii madhabahu. Ona ũhoro waku ndikaria. Na hata mimi hii mdomo na ulimi wangu hautawahi sikia. Na mbeca iria ndakuĩte cia kĩgongona. Na ile pesa niliibia ya madhabahu. Maũndũ nĩ merĩ. Mambo ni mawili. Ũndekere. Unisamehe. Tondũ wĩra wakwa nĩ wathirire. Kwa sababu kazi yangu iliisha. Na wale wĩra wa milioni ta 2-3. Alikuwa kazi ya pesa mingi. Na mbeca iria kuĩte itiarĩ nyingi. Na hata pesa iliyochakua haikuwa mingi. Ona itiakinyĩte 10%. Hata haikuwa imefika 10% ama asilimia 10 ya ile pesa. Ngĩmwĩra tondũ ihoya-inĩ rĩa bũrũri. Kamwambia kwa sababu nimesimama pengo kwa na niaba ya. Na gũtirĩ kĩgongona kĩratiga mũndũ ũkombo-inĩ. Na hakuna madhabahu ambayo ama dhabihu. Nĩndakũrekera tondũ nĩwoka kũhoya mũrekera. Nimekusamehe, nimekuashiria. Ndikoiga wĩna thirĩ wako. Hautawahi sikia uko na deni. Na nĩ wakanjwo harĩa wandĩkĩtwo. Na akatolewa kitabu ona igũrũ nĩ wakanjwo. Hata biguni imekuwa nawe gaka kanua gako. Na hii mdomo yako hii. Wethe cindano iria itumaga iratu. Utafuta shindano ile kubwa. Utume kanua. Ushone hii. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Koherethu. Maandiko inasema katika kitabu cha Koherethu. Ndũkanacuke itonga. Usiwahi nena kuhusu wakuu. Tondũ mahuti na nyoni cia rĩera-inĩ. Kwa sababu ndege wa angani pia na majani. Nĩikinyagia riboti. Huwa wanafikisha ujumbe. Ngĩkĩrĩra mũhũri hau atĩ ndĩgĩtonga. Nikafika na nikakonfirm pale mimi ni tajiri. Na ndibatiĩ kwarĩrĩrwo. Siwezi nenewa watu hawezi ongea. Tondũ no mekwĩrehe. Kwa sababu atajireta. Makiuga nĩ tũremetwo. Wamesema sisi. Na ndũkone ti ũndũ mũhũthũ. Na usione tu kama ni jambo tu hivyo. Kũrekera mũndũ 300,000 gũthiĩ na igũrũ. Na sio mchezo kumwachilia mtu aende na pesa. Kamwĩra ndikaigua na ndikaria. Na umwambie enda na hutawahi sikia. Ndakũrekera. Nimekuachia. Na niweka wega. Na umetenda vyema. Ndiguka. Na ukatenda jambo la kuhoya murekera. Kuja kuomba msamaha. Ndakurekera. Nimekusamehe. Nigetha narĩo ihoya. Na hata ndivyo. Rĩrĩa ndĩrahoya Ngai rĩa bũrũri. Rĩrĩa ninaomba kwa niaba ya nchi yetu. Tondũ ndagakurekera. Nisiposamehe. Ndagakuohera. Nisipoachilia. Ndagakuohera. Nisiposamehe. Ndagagukorwo ndĩ kĩgeranio-inĩ. Naweza kuwa niko kwa mtihani. No ngoithie kanitha kĩgeranio-inĩ. Niangushe kanisa. No nĩtũkũhĩtũka. Lakini tutapita kĩgeranio gĩothe kĩa Ngai. Kwa hii mtihani. Nigetha magongona metĩkĩrĩke. Ndio hata makafara ya kubariki. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Onawe wanaria ũru. Hata wewe umeongea. Onoko igathe vira gũtirĩ Ngai. Na ukasema pale. Nĩ ihinda rĩtakinyĩte. Ni wakati haujafika. Nĩ ũgũka ũhũmĩte. Hey. Nĩ ũgũka ũhũmĩte. Ni heri mkuja. Na no ngakũrekera. Lakini utasamehewa. No ngakuohera. Lakini utasamehewa. No ndikuoheire rĩu. Tondũ ndwĩrehe. No tengatengera. Arabu nĩ nyendaga kũmenya andũ othe. Rĩu ũcio rĩu ndiramũĩ. Huyo sikuwa namjua. Mwathani arogocwo. No nĩokire. Lakini alikuja. Na nikamjua. Na nikamuelewa. Na akĩnjĩra nĩendetie Bible na ndacokie mbeca. Kasema aliuza mpaka Biblia za kanisa na hata hakuleta pesa. Na nĩndamenyaga. Bishop. No nĩ ũhoro wa mbeca tũtingĩbicana. Askofu alikuwa anajua kuacha. Ndingĩteng'erania naye na mbeca cia kanitha. Mimi hatuwezi kibizana na wewe kwa pesa. Sirong asi ndũingĩrĩte akaunti yako ũkaruta. Kama hujaguza yangu kibinafsi. Ĩno ya Mwathani. Hii ya Mungu. Rĩo rĩa kĩrumi. Mutamenyana naye hana itakufuata. Wĩhumbe sati wĩhumbe kĩrumi. Vaa hata suti nzuri tutishe. Ndingĩteng'erania nawe. Lakini sitakibizana na wewe. Tegũri ũhũthĩrĩte mbeca cia kanitha atĩ. Siwezi kuuliza maswali. Mimi. Ũyũ ti wĩra wako. Hii sio kazi yangu hii. Mwene ũyũ nĩ agũkuĩrĩire. Mwenye hii kazi ameilipia gharama msalabani. Nĩ muonire ũngĩ arehete cabi. Uliona mwingine alija hapa na ndandĩkĩte wĩra gũkũ. Nilimleta hapa akija na ufunguo. Mwathani arogocwo. Amen. Akĩiya cabi athie akarutithie photocopy. Alitokea na funguo ili akatoe photocopy. Rũcinĩ tene Ngai akĩndehe kanitha-inĩ tene. Asubuhi mapema nikarauka, Mungu akanileta hapa. Ngĩmũria mwarĩ wa ithe witũ ciĩ cabi. Nikamuuliza, dada, funguo ziko wapi? Kwa twarire cabi kwa. Ulipeleka ufunguo wapi? Akĩnjĩra nĩ ciũrire. Akaniambia zimepotea. Ngĩmwĩra ũthire gũciruta photocopy. Nikamwambia ulipeleka ikatolewe photocopy. Nĩndamaka. Nimestuka. Tondũ ũkĩhoya wĩra. Ukiomba kazi. Wokire ũkĩrĩraga. Ulija kwa machozi. Wahoyaga ũkĩrĩraga. Ulikuja kwangu kwa machozi. Niĩ ndetigĩrĩra mahoya ma maithori hau. Mimi nilipoanza kinyona gwakwa mũciĩ ndirĩ ndametĩkia. Wale watu wanalialia, mimi ninawahofia sana. Mwathani arogocwo. Leo higa. Athire akĩgũrũka. Alienda akakuwa wazimu. Athire akĩgũrũka. Alienda akakuwa wazimu. Alafu ndĩrona mũgũrũki mũru. Kuna wazimu mbaya. Ta mũtumia mũraihu mũirũ mũtungu. Kama mama mnene mrefu mweusi.
tondu ndanyitĩka Huyu hawezi kamatwa. okire o haha mũthenya barigicĩ Alikuja hapa peupe peupe. kĩnjĩra ndekera Kaniambia nisamehe. ũrĩa nderĩtwo njĩke tiguo Vile ndekire. nilikuwa nimetumwa na nimeamrishwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Twanagerio na njĩra nyingĩ. Tumejaribiwa kwa njia ya chochoro mingi. Na mbara ingĩ Ngai aroaga kũndũ Vita itarĩ. vingine Mungu anashindana hata mimi siyuko. Na akĩnjĩra ũrĩa wamũtũmĩte Na arute photocopy akaniambia mwenye alikuwa amemtuma nĩgetha moke maiye speaker. ndio akuja waibe vitu vya kanisa. Bwana asifiwe sana. Shindwe Shetani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũngĩgĩa mũtafusiri ta ũyũ andũ no maihũre kanitha. Ukipata mstafiri kama huyu naendelea tu. Tondũ arakũma ngomona mũnene wake atakũmĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Tondũ ihinda-inĩ rĩa mathaithana tuko wakati wa kumlilia na kutafuta tatirĩrĩri bũrũri kama wenye wamesimama pengo kwa niaba ya rĩtwa rĩu usiwahi dharau ndĩhandĩre mbegũ hilo limetolewa makafara. Tukwaragia na mũtungatĩri ũmwe tulinena na mtumishi moja na nĩnjũĩ ahota gũkahĩtũkĩra haha Friday na anaweza hata pitia tu hapa hivi tu tondu ena occasion ye nayo kwa sababu ako na occasion mahala fulani kuria Kayole mahala pale Kayole. Aranjĩririe atĩrĩrĩ akaniambia wĩra ũyũ wakwa rĩ hii kazi yangu ũguo kũrĩte rĩ hivi tu imeenda juu nĩ mathaithana maku ni vile umesimama kwa pengo. Radio ĩno yaku rĩ hii radio yako wamĩndathimĩire ona ũtoĩ ulinibarikia hata hukujua ngĩũka ngĩigĩrĩra certificate ciakwa metha-inĩ nikatoa stakabadhi zangu zote mbele yako ona ũtoĩ onawe bila hata kujua nĩ ũgakorwo wĩrĩra-inĩ na TV haukujua utatokea kwenye mitambo wokire kanitha-inĩ wakwa Kayole ukaja kanisani mwangu pale Kayole ukijira maundu maria mothe nguthengia kaniambia yale mambo yote nigetha Ngai acere ndivyo Mungu atembee ngitiga ndamwira mwena uyu wa motho nikamwambia pande ya kulia na mwena uyu wa uri hata ya kushoto ploti ici nengerwo hizi ploti upatiwe na uciamukire na upokee thii unumire tiri enda ukuje na mchanga na agĩũka naguo na no mũtungatĩri mũnene na ni jamaa mnene ngĩhurunja tĩri ũcio rĩera nikachukua mchanga ngĩmwĩra ndĩthiũrũrũkia mĩeri nikamwambia miezi minne thikũ igana rĩa 20 siku 100 andũ aya matagwethete watu hawa kama wajakutafuta na mambĩrĩria gũkwĩra rĩhaga o kahora na wakwambie lipa kama utakavyoweza o mweri ũkamĩka gacuga nĩ waikia kĩndũ hakikisha kuna kitu umetoa kulingana na uwezo no nĩtũgũkũgarũra document ciothe lakini tutakuachia kila kitu twaririe mũno anjĩra nĩ ndĩtigĩrĩte akamwambia nimehofia sana na nĩndĩte na ninaheshimu Ngai ũrĩa ũtungata Mungu unayemhudumia ngĩmwĩra igongona rĩrĩa ekũruta akĩnjĩra rĩu ndingĩona ngĩmwĩra ndikwenda kanua nikamwambia ile dhabihu atatoa wĩke ũnana nikamwambia staki kelele enda ulete ABC ndokire njatha-inĩ hakuja tu hapa okire itũra rĩa Kawangware alinipata mahala pale Kawangware na akĩruta igongona rĩrĩa ndamwathire na akatoa lile dhabihu alikuwa ameelekezwa ona itarĩ ithe wa kĩroho hata kama mimi sio babake ona korwo ti ndamwamũrire hata kama sio mimi niliyemteua igongona rĩo tonga rĩgĩũka moko-inĩ dhabihu ya prosperity ikaingia kwa mikono yake arĩa mekũigua nĩ ndaregana na roho wa thĩna watakaosikia nimekataa roho ya shida tũtigũthĩnĩka rĩngĩ kwa hautatabika tena tũtikũhunjia Ngai na thĩna hatutahubiri kwa shida na tũtigũikara maica ma mathĩna hatutaishi kwa na indo kunyanyaswa citũ itikũiywo na vitu vyetu na havitaibiwa tũtigũtunywo indo citũ hatutanyang'anywa nĩ twarega tumekataa nawe wathĩke na wewe unakiri wĩ mũtirĩrĩri bũrũri usimame pale kama mtu aliye katika ndũkaruta igongona rĩa kĩrĩa wĩna kĩo usitoe kile ulicho nacho thiĩ wethe kĩrĩa ũtarĩ tafuta kile hauna Ngai nĩ ekũrora ngoro yaku Mungu ataangalia moyo wako na meciria maku na mawazo yako Ngai aroraga motive anaangalia mwelekeo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku ulio ndani ya moyo wako Ngai nĩ ũyũ ũkĩhenania anajua wakati unanena uongo ũkĩaria ma anajua wakati unanena ukweli nĩ ũyũ kabangue ũigĩte kĩ anajua mahali pale pandani umeficha nini na mbeca cia ũtukũ mũũru itiagaga na hata pesa ya usiku mbaya sijui upi ule huwa haikosekani na nĩkĩo mwanake waku agũaga na bikibiki ũtukũ na ndio unaona kijana kwa ajali ũgetwo wĩ toro ukiitwa unarauka ũgathiĩ ũgagĩtwara mbeca cia ũtukũ mũũru ingia thibitarĩ pale chini unatoa ile Bwana asifiwe sana
ithuĩ tũtikũgĩa na mbeca cio tũkũmũra. Hatutakuwa na pesa ya usiku Citũ nĩ cia mbaya. gũtungata Ngai. Sisi ni ya kumtumikia Ona Mungu. tũtikũiga mbeca cia emergency. Hatutaweka hata ya emergency. Niĩ ndirĩ insurance inde. Mimi sina insurance yoyote. Na ndinamwĩra mũtikagate. Na mimi sijawaambia muache. To njĩtĩkĩtie Ngai. Kwa sababu imani na kuamini tofauti. Bwana asifiwe sana. Amina. Rekei tũthiĩ na mbere na kiugo. Wacheni tuendelee na neno. Nĩ mũnogire kana nĩ mũgũikara thĩ hanini? Utaketi kidogo. Ikarai thĩ hanini. Ni vizuri ukaketi kidogo. Nigetha ũthikĩrĩrie haha wega. Ndio usikize hapa vizuri. Nake Arauna akĩra Daudi atĩrĩ. Naye Arauna akamwambia Daudi hivi. Nĩ harĩa raini ya 22. Nake Arauna akĩra Daudi atĩrĩ. Mstari wa 22. Mwathi wakwa. Mkuu wangu. Mũthamaki nĩ akĩoe. Mfalme ni vizuri achukue. Arutĩre ho kĩrĩa gĩothe ekuona kĩagĩrĩire. Atoe kile ambacho anaona kinapaswa. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Ugai ameni. Semeni amina. Atĩrĩrĩ. Ng'ombe cia kũrutwo ihaki rĩa njino nĩcio ici. Ng'ombe za kutoa kafara ya moto na kuteketezwa ndizo hizi. Nayo mĩnyamũ ĩrĩa ĩhũraga ngano. Nazo zile vitu ambazo hutumia ndivyo zikaweze kusiaga ngano. Ona ĩrĩa yohaga ndegwa. Hata ya kufunga dume. Nĩyo ĩno. Ndio hizi. Ya gũtuĩka ngũ. Ndio ikue kuni. Ĩra ũcio mũriganĩtie igongona no rĩraharĩrĩrio. Mwambie kafara bado inaandaliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Indo icio ciothe. Hizo vitu vyote. Mũthamaki ũyũ rĩ. Mfalme huyu. Niĩ Arauna. Mimi Arauna. Nĩndakũhewe mũthamaki witũ. Nimekupea wewe mfalme wetu. Ningĩ Arauna akĩra mũthamaki ũũ. Tena Arauna akasema hivi. Jehova Ngai waku arogwĩtĩkĩra. Yehova na akakukubali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Magongona manyu marĩa mũkũruta marwetĩkĩrwo nĩ Jehova. Kafara zenu mtakaotoa na dhabihu zikubalike kwa Bwana. Tukĩambĩrĩria mahoya mũthenya wa rũciũ. Tunapoanza maombi siku ya kesho. Nĩngũkũhe mwerekera mwega. Nitakupa mwelekeo mzuri. Wakuma rĩrĩa waingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ya kujua na kuanzia wakati uliingia kwa madhabahu haya. Ririkania Ngai. Kumbuka na ukumbushe Mungu maũndũ marĩa ũthomeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Yale mambo umepata kuelewa na kuyajua hapa. Na korwo nĩ ũmũmenyete ũmwĩre Ngai nĩ ngũmenyete. Na kama umemjua na mmeandamana vizuri umjulishe. Akorwo nĩ ũmenyete gwĩthomera maandĩko uge Ngai nĩ menyete gwĩthomera maandĩko kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kama umejua na umeelewa kutafsiri kuelewa neno umjulishe yale mambo. Akorwo nduoĩ kũhoithia na nĩ ũmenyete kũhoithia ĩra Ngai menyeire kũhoithia ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kuongoza maombi na maombezi ni vizuri umjulishe. Akorwo nduoĩ kũhunjia na nĩ ũhunjagia ririkania Ngai. Kama hukujua hukuelewa kuhubiri sasa unaelewa ni vizuri umjulishe Mungu. Wanakorwo na ngoro nditũ na ngoro nĩ ya hudhire ririkania Ngai. Kama ulikuwa na moyo mzito Mungu akaufanya wepesi mkumbushe yale. Nĩ mũraigua? Unanielewa? Nĩ tũraigua? Are we together? Nĩ tũranyitanĩra? Tuko pamoja wapendwa. Toigai na hinya. Sema Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akorwo ndwarĩ na nguo cia magarũrĩra merĩ na nĩ wagĩire ririkania Ngai. Kama hukuwa na nguo za kubadilisha na lile jambo limetendeka mkumbushe. Ũndũ ũrĩa wothe wohoreirwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ririkania Ngai. Jambo lolote lile ambalo limetendekea mahala hapa humu. Na niĩ to nginya tũkorwo na inyuĩ wiki ĩno. Na mimi sio lazima tukue nanyi wiki hii. Tondũ bara nĩ nditũ. Kwa sababu vita ni mzito. Nĩngwĩhitha handũ. Ni lazima nielekee mahali. Nĩ tondũ wa mĩoyo yanyu. Ndio nipate kulilia na kumsihi Bwana. Na nĩ tondũ wa ciana. Na pia kwa sababu ya wajukuu na watoto. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na nĩgetha hinya ũrĩa mũkũgĩa naguo. Na ndio zile nguvu mtapokea. Ũkorwo wĩna kũndũ ũtirĩrĩirwo. Iwe na mahali ambao imeshikiliwa. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Kĩgongona-inĩ kĩa Arauna Mũjebuzi. Akiwa katika madhabahu pa Arauna Mũjebuzi. Mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebuzi. Akiwa katika lile shamba. Agĩtarĩria Arauna Mũjebuzi ũrĩa arenda gwĩka. Akaeleza Arauna vile atatenda na ataelekeza. Akĩmwĩra nĩ ngwenda kũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona. Atamwelekeza vile angependa kumtolea Mungu dhabihu. Nake Arauna akĩigua agĩteng'era. Naye Arauna akasikia akaelewa tondũ arĩ mũndũ mũtana. Yeye alikuwa mtu ambaye anajua kupeana. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mahana Arauna Mũjebuzi. Katikati yetu kuna watu wanakaa kama Arauna.
already nĩ maharĩrĩirie magongona mao tayari wamejiandaa, wamejihami makwamũkĩra ũthamaki wa ũtirĩrĩri kwa bũrũri. kutoa dhabihu ndio zipokelewe za kusimama katika pengo. Hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ mahoya kũrĩa Calvary Temple, Wakati moja tukaenda maombezi kule Calvary Temple kũrĩ baba witũ ũrĩa ũnjitĩrĩirie maguta kwa Dr. Patrick. babangu wa kiroho aliyenimwagia mafuta. Ndathiaga ngarũgama mũrango-inĩ kanitha-inĩ gatagatĩ harĩa, Nilikuwa naingia pale, nasimama kwenye lango pale katikati, itekũmenya nĩ gũgatuĩka mũciĩ. bila kujua ya kwamba mahali pale patafanyika boma langu. Mwathani arogocwo. Amina. Na rĩngĩ nĩ ndararaga tũnyũmba-inĩ tũu twa mahoya. Wakati mwingine ningekesha pale katika zile jumba za maombezi, na twaheanĩtwo tũgakwo, na tulikuwa tumepeanwa tukajengwa, no tũtiakoragwo twĩ twa kũrarwo, lakini haikuwa mahali pa kulala. No rĩngĩ niĩ nĩ ndakoragwo hingĩirwo nyũmba Dodora, Mimi ningekuwa nimefungiwa nyumba kule Dadora, na nĩ ndoĩ kwĩhitha landlord mahoya, na alijua kupotelea landlord kwa maombi. Mũthenya ũmwe nĩ ndahũtire mũno. Siku moja akapatwa na njaa kabisa, na nĩ ũtukũ, na ilikuwa usiku, na ndĩ kũu Calvary Temple, na alikuwa pale kanisani Calvary Temple, na nĩ thire mahoya, na niko pale kwa maombi, na nyũmba nĩ hingirwo, na jumba limefungwa. gwakĩire Ngai akĩhe toro tu nĩ tondũ wa tha. Mungu kwa rehema na huruma zake akanipa usingizi. Ndoimire na hau tũnyũmba-inĩ tũu gĩthaa gĩa thaa 3. Nilitoka pale kutoka saa 3 hivi, itekũmenya nĩ na kũ ndĩrathiĩ, bila kuelewa naelekea wapi, na itekũmenya nĩ atĩa batie nĩ gwĩka, bila kujua nitakalolifanya, nitakaroanza nalo niho nimalize ndathire wapi. ngĩrũgama mũrango-inĩ, Nikaenda tu nikasimama toguo pale, mwarimũ arũgamĩte harĩa, nikasimama kwa rango kama vile mwalimu amesimama hala pale, ngĩrorera kanitha ũcio, nikaangalia, nikatizama madhabahu yale, ngĩrorera kanitha ũcio, nikatizama kanisa lile. Pastor Mwagĩũka, mtumishi mmoja akaja mahala pale, ũrĩa itangĩririkana ona ũmũthĩ, siwezi mkumbuka yupi, akĩnjĩra nĩ niĩ ngoragwo ndĩ pastor in charge gũkũ weekdays, akaniambia mimi ndiye pastor msimamizi mahala hapa, na ndeciria atĩrĩrĩ, na nimewaza nikafikiria, mũrũgamĩrĩri ũcio warũgama, vile umesimama hapa, harĩ ũndũ ũrera Ngai, kuna kitu unamjulisha Mungu, harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhe, kuna siri ningependa kukuachia. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrũgamĩte, madhabahu hii umesimama, nĩ gĩkoragwo na spirit ya growth, iko na neema ya kuendelea na kuzaana. Akĩnjũria ũrarĩte kũrĩa thikũ 2, akaniambia najua umelala kule siku 2, na harĩa thiri ĩngĩ ngwenda gũkũhe, na kuna siri nyingine ningekuongezea. Andũ arĩa mararaga kũrĩa nĩ arĩa matarĩhĩte rent, wale wanalalanga huko ni wenye wamefungiwa jumba, wenye hawana rent, hawana pesa ya kodi. Nikastuka, ngĩmwĩra ona to rent, akamwambia sio rent peke yake, niona ndiehingĩte, mimi hata sijajifunga, no ndathikĩrĩria ndĩ mũhũtu, lakini nikisikia niko na njaa. Akĩnjĩra nĩ tũthiĩ, kaniambia twende, tukiuma nja ya kanitha, tukatoka nje ya lango la kanisa. Hau niho ndonaire pasua ya mbere, hapo ndio niliona pasua ya kwanza. Ndioi thambutha nĩ itukanagio na mandazi, sikujua ndazi inaweza pasuliwa na ndani yake iwekwe samosa. Ndanyuire cai mũhiũ itekũmenya nĩ mũhiũ nĩ ng'aragu, hakujua chai ilikuwa moto, ndarombokagĩra ndaji weka bande rombokage no ndĩ mũhu. Alikuwa anasikia kwa tumbo kunachomeka, lakini ni heri kuchomwa na chakula kuliko kukaa bila. Bwana asifiwe sana. Amina. Akĩnjĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kwĩna service, kaniambia jioni ya leo kuna ibada pia ya our overseer, na mkuu wetu aliye msimamizi mwenye dini. No ngĩkorwo wĩ kuo no ngene, kipata nafasi naweza furahia nikikuona. ngĩmwĩra ndingĩtĩra, nikamwambia lazima nikuje, tondũ itũra rĩrĩa rĩtirĩ na kĩ, kwa sababu mji ule hamna amani. Andũ arĩa morĩra kanitha-inĩ matigathinĩkanie, wale watu wamepotelea kanisani wasinyanyaswe wapendwa. Ona mũndũ ũrenda kũrarĩrĩra ũtukũ mweleke ararĩrĩra, usimuone. Hata ukiona mtu ataka kulala hapa, anaweza roa bora, umwangalie vizuri. Andũ aingĩ arĩete na meruo rwa kanitha, watu wengine wanafanya kwamba wako na waliolia na walio na uchungu wa madhabahu, na makagacĩra rũciũ, na watasimama vyema kesho yake. Gũtirĩ ũtakoragwo ararĩte kanitha wene, hakuna ambaye hajawahi lala kanisani, mageragĩra tũcĩra tũu, wanapita kwa zile chochoro wapendwa. Ũguo ndũkanyarare mũndũ, kwa hivyo usimdharau tondũ arakoma kanitha, kwa sababu analala huku. Mũndũ ũrarara kwa Ngai, mtu anayelala mahali ya Mungu na ti kĩrabu, na sio baa, mũndũ ũcio ena ngwatanĩro na Ngai, huyu ako na uhusiano na Mungu, ena ũtugi wa Ngai, ako na neema ya Mungu, tondũ ũngĩtĩkĩria andũ othe, kwa sababu wezi achilia kila mtu.
Riu hwaine nĩ ndagĩkorirwo nĩ mahoya macio. Jioni nilijipata tu kwa yale maombi. Na gũgĩtuĩka kwarĩ na sapa ya atongoria. Na kukakuwa kulikuwa na chakula cha jioni cha wakubwa. Andũ acio angĩ nĩ makĩinũkaga. Hawa watu wengine waondoke. Niĩ nderiganĩirie ta harĩa kona-inĩ. Mimi nilijifanya tu bise nikakaa huko. Na ngĩriganĩria. Na nikakaa tu jamani. No ndiariganĩire igũrũ. Lakini sikusahaulika mbinguni. Ona irio-inĩ ciao ndiariganĩire. Hata kwa ile mpangilio na kupakuliwa sikusahaulika. Nderirwo ndĩe narua ndĩmeherere. Niliambiwa kula haraka uondoe shida ile ya tondũ anene nĩ maraingĩra. Kwa sababu wakubwa wanaingia. Bwana asifiwe sana. Amina. Leo ole ndekĩra tũiria nene makĩingĩra. Nilipopakuliwa wakubwa ndio hawa. Ngĩtua kuma ngĩrwo ĩhĩ. Nilipokuwa nataka kutoka nikaambiwa hapana. Ikara wambe ũrĩa. Kaa chini ukule. Na ũnyue. Na ukunywe. Ucoke ũkĩinũke. Halafu utembee. Ngiona kũnyita ageni nĩ wega mũno. Mimi nikaona ni vizuri kupokea wageni vizuri. Ndiamenyaga nĩ ngacoka kuo. Sikujua nitarejelea mahala pale pale. Jitĩrĩrio maguta kuo. Nimwagie mafuta mahala pale pale. Wega ũrĩa muonaga no tonga ũrĩa muonaga mwĩnaguo. Wema na ule utajiri na ile faida zote Mungu ametupatia. Nĩ ũrĩhĩirwo thogora. Umelipiwa gharama. Na ndũkũhurunjũka. Na hautatawanywa. Na tondũ ndĩrenda ũkinye ikinya rĩu rĩngĩ. Na kwa sababu ninataka na ninaangalia na zingatia uende hatua jingine. Igongona rĩa tirĩrĩri bũrũri. Dhabihu ya kushikilia nchi. Niwe ũĩ kĩrĩa ũrenda. Wewe unajua kile unataka. Rĩtihana magongona ma fast food. Haikai kama sacrifices zingine zote zile. Tondũ mũndũ gwĩtwo Gideoni nĩ gwathwathirwo. Gideoni aliamrishwa athiĩ arute ndegwa kiugo gĩa ithe. Atoe ndama, atoe ndume katika chumba la babake. Akimomora kigongona kia mathina. Akaharibu dhabihu ya shida. Na kihingo-inĩ akiruta igongona rĩa ruo. Na pale kwa lango akatoa dhabihu ya uchungu. Rĩa ndegwa ya miaka 7. Pale kwa ndume wa miaka 7. Na Ngai akĩmũigua. Na Mungu akamsikia. Nĩndĩrerirĩria mũrathimwo nĩ Ngai. Ninatumai naangalia naegemea mbarikiwe na Mungu. No nĩ inyuĩ mũrerimĩte. Lakini ni nyinyi mnaweza jiwekea viwango. Nĩndĩrerirĩria wĩra wa moko manyu wa mbarario. Ninatumai ninatazamia kazi ya mikono iinuliwe. No ndĩna kĩeha nĩ ũrĩa mũthunĩte moko. Lakini kuna huzuni kwa vile umeweza kufunga na kurudisha mikono yako upande wa nyuma. Nĩndĩrerirĩria mume rebo-inĩ rĩa mũrĩ. Natazamia utoke kiwango hicho hadi kiwango kingine. Na ngwehererie kĩnyũrũri kĩrĩa ũnyũrũrĩtio nakĩo. Na nikuondoe aibu na kudharauliwa na kudhihakiwa. No wĩna nganja. Lakini wewe uko na shauku. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Ona Gideoni arĩ na nganja. Hata Gideoni alikuwa na shauku, alikuwa na tashwishi. Tondũ ambĩrĩirie kũhe mũraika wa Ngai mathĩna mako wao. Alianza kumjulisha maraika mashida za kwao. Ota macio ũraheana wĩ namo. Kama vile unaanza kupatiana. Ũkĩũragia ndegwa ikuma kũ. Unauliza dume itatoka wapi? Erira mũraika wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase. Na alimwambia katika chumba la Manase. Nĩ ithuĩ andũ arĩa athĩni mũno. Ni sisi maskini sana. Nĩ ithuĩ andũ arĩa matarĩ kĩene. Ni sisi watu ambao wamedhihakiwa, hawana maana yoyote. No mohetwo nĩ kĩgongona kĩago na aragũri. Lakini walikuwa wamefungwa na washawi na waganga na wakuu wa giza. Tondũ mohetwo nĩ ithe. Kwa sababu walifungwa na babao. Baba wanyu wa kĩroho nĩ amuohorete. Baba yenu ya kiroho amewafungua. No mũtirohoka. Lakini nyinyi hamjafunguka wenyewe. Tondũ thigino yanyu. Kwa sababu jasho lenu nĩ mũregete nayo. Mumelikatalia. Mĩnoga yanyu. Au uchovu wenu nĩ mũregete nayo. Mumeukatalia. Wĩra wa moko manyu. Kazi ya mikono yenu. nĩ mũregete kũũhanda kĩgongona-inĩ. Mmekataa kuupanda kwa madhabahu. Ndũkoige na kanua. Usiseme kwa ulimi. Atĩ wĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Wewe ni mtu ambaye amesimama katika pengo. Ũtarĩ na igongona iritũ rĩa tirĩrĩri bũrũri. Bila dhabihu la kusimama katika pengo la nchi. Nĩgetha wamũkĩre ũthamaki. Ndivyo upokee ukuhani. Ciana ciaku ciamũkĩre ũthamaki. Watoto wako wapokee ukuhani. Na tũrĩ mahoya-inĩ ma tirĩrĩri bũrũri. Tukiwa katika maombi ya kulilia na kutafuta uso wa Bwana kwa sababu ya dunia yetu. Ndũkae kũnyarara ũndũ ũyũ. Usidhahau jambo hili. Ndũkae kũira ũndũ ũyũ. Usidhihaki jambo hili. Nĩguo gũkorwo wĩ kĩambĩrĩria kĩa bũrũri ũyũ. Itakuwa ni mwanzo wa nchi hii. Na andũ mehangĩre position-inĩ iria ciagĩrĩire. Na watu waingie katika pengo zinazofaa. Matungate Ngai ũrĩa we. Wamtumikie Bwana na Mungu wa ukweli. Na matunda ma ũtungata no mũkũmona. Na matunda ya ufalme huu mtayapata. Rĩrĩa ndandĩkĩtwo wĩra. Ni wakati ambapo nilikuwa nimeajiriwa kazi. Twekirwo retrenchment. Tulisimamishwa tu.
Na hĩndĩ ĩyo ngĩrĩhwo 300 maite. Na wakati ule akapatiwa ama akalipwa 300,000 na 380,000. Na yale kambuni ya mbere. Ilikuwa kampuni ya kwanza. Tondandĩkĩtwo nĩ sisters. Kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa na dada. Na ndarĩ na kĩrathimo kĩa Ngai tondũ ndabuta gũkũ ngaingĩra gũkũ. Nilikuwa naondolewa kule kwa hii kampuni naingia huko kwingine. Na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Na Mungu anabaki kuwa Mungu. Nĩtũraririkanaga mũthenya ũngĩ na my sister in law. Tulikuwa tunakumbuka juzi wakati mwingine na my sister in law. Ĩtagwo Mama Karo. Naitwa na Mama Karo. Kwa hĩndĩ ndabutirwo wĩra. Na wakati nilisimamishwa kazi. Na marutaga wĩra na mũnene ũrĩa warũgamĩrĩire cooperative. Na alikuwa wanafanya kazi pamoja na mkurugenzi mwenye alikuwa msimamizi pale cooperative. Amũkorire gwake ũtukũ. Alimpata kwake usiku. Akimwĩra tiga kũbutĩra mũthuri ũcio wakwa wĩra. Kamwambia usikubali, tafadhali usimuondoe huyu mume wangu. Ndabutagwo nĩ mĩtugo mĩũru. Lakini nilikuwa naondolewa kwa sababu ya tabia sio nzuri. Gũthi kũhoera andũ mathaa ma wĩra. Ombea watu wakati wa kufanya kazi. Kiambu na Kenyatta na kũrĩa kũngĩ. Alikuwa anaelekea hapa Kenyatta kwingine na pale kwingine kuombea watu. Tugĩtũngana na my sister in law tauni. Tukapatana na my sister in law pale Nairobi. Akijira please ndagũthaitha. Kamwambia na kuomba tafadhali. Wacokio wĩra ucoke na wĩnyihie. Ukirudishwa kazi urejee kazi kwa heshima na unyenyekee. Ngĩmwĩra nĩ ndĩratigire wĩra. Kamwambia niliacha. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩndĩratigire wĩra. Niliacha hiyo kazi. Ndathiĩ gũtungata Ngai wa irĩma-inĩ. Nimeenda kumtumikia Mungu wa milima. Ndũgathiĩ kũmathaitha rĩngĩ anene acio. Usiende kuwanyenyekea na kuwasihi tena. Ihinda nĩ ithiru. Wakati umeisha. Rĩrĩa gũkorwo ndĩ kambuni-inĩ ĩyo. Mimi sitakuwa kwa hiyo kampuni tena. Arĩa twarutaga wĩra nao matiamenyaga. Wale tulikuwa tunafanya kazi nao hawakuelewa. Ona arĩa twaciaranĩirwo nao matiamenyaga. Hata tuliozaliwa na wao hawakunielewa. Na nĩmuonaga nĩmokaga makamwĩra twarutaga wĩra na mũthuri ũyũ. Naona wengine wanakuja hapa wanasema tulikuwa tunafanya kazi no matianielewaga. Hawakuwa wananielewa. Atĩ ruo rwa nyũmba ya baba nĩ ruo rũrandĩ. Na kwamba uchungu wa hii nyumba ya ufalme wa Mungu ndio unani. Na nĩndathomithĩtio gĩthomo kĩega gĩa cooperative management. Nilikuwa nimefunzwa vizuri, nimeelekezwa vizuri cooperative management. Na ngathoma wega mũno. Na nikaelekezwa kwa njia iliyo sawa. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Lakini kuna kitu moja ningependa kukujulisha. Kĩrĩa kĩ ngoro nĩkĩo kĩhotanaga. Kile ambacho kiko ndani ya moyo ndio huwa kĩarĩ thĩinĩ wakwa nĩkĩo gĩkĩ. Kilio ndani yangu matunda ndio haya. Nginya mũthenya ũmwe tũgĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Cusco. Siku moja tukapelekwa mahali panaitwa Cusco. Tuthiĩ tũthomithio o ũhoro ũrĩa tũngĩkĩmanage cooperative. Twende tukafunzwe mambo ya kuongoza na kuendelesha vizuri. Na rĩu tondũ gũthiaga na scale. Kwa sababu huwa kunaenda pale kwa kiviwango. Kũrĩ andũ makoragwo marĩ ya union. Kuna watu wa union. Kũrĩ andũ makoragwo marĩ management. Kuna watu wa kuangalia na waangalizi na wasimamizi. Leo ni twakĩrĩtwo twandĩke report. Tulikuwa tumeambiwa tuandike report. Kĩrĩa mũndũ arenda gũgatuĩka. Kile mtu angetaka kuwa. Thutha wa mĩaka 2 ĩroka. Miaka 2 ijayo. Ngĩandĩka report njega mũno. Mimi nikaandika vizuri report iliyo sawa. Ndenda gũgakorwo ndĩ bishop ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ. Ningependa ningeangamia niangalie tu nikuwe askofu mkuu. Lecturer akona tatarona. Lecturer akitizama anaona huyu si sawa. Ona akona tataraigu. Anaona huyu simuelewi. Akiulia kana nĩndĩheirwo medical cover. Akauliza kana kwamba amelipiwa medical cover. Tondũ mũrwarĩre wa mũtwe ũcio ti mwega. Kwa sababu hiyo kichwa iko na kasoro. Kuna mahali panaruka. Jina Bwana litukuzwe. Ĩro ũcio mũriganĩtie ũhonokio wonekaga tarĩ ũgũrũki. Waambia jirani yako wokovu inaonekana kama ni ujinga. Arauna ũhonokio wake ũkĩmweteta. Uongozo wake, wokovu wake ukamsukuma. Kile arĩ nakĩo. Kile ambacho alikuwa nacho. Akimenya nĩngũkĩnengera Daudi. Akajua hiki nitampatia Daudi. We niwe arauna wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wewe ndiye launa siku ya leo. Na niwe Daudi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na wewe ndiye Daudi wa nafasi hii. Na tu ihinda-inĩ rĩa magongona. Na tuko wakati wa kutoa dhabihu. Na kĩrĩa ũkwamũkĩra. Na kile utapokea. Nĩ gĩaku na nyũmba yaku. Ni chako pamoja na boma yako. Ngũmwĩraga ũhoro wa kũrĩhwo benefit. Nilikuwa naambia niwajulisha mambo ya kulipwa benefits. Mũgambo ũkĩnyumĩrĩra. Sauti ikanitokelezea. Atĩ mbeca icio ndikahutie ona tena. Hiyo pesa usitumie mpaka a single penny. Na hĩndĩ ĩyo 2004.
Na wakati ule 2004 ukoretwo wina 600,000 akaunti-ini wi mundu mutongu. Ukiwa na 600,000 you are very rich. Uguo nie tirira mbere ya kuhutia pesa. Kwa hivyo mimi sijaanza pesa hapa majuzi. Na nindicimenyagirira. Na najua kuzitunza. Na ninjui mbeca itiendaga kugiririo ni ciuraga. Najua pesa haipendi kelele, huwa zinapotea. Nikio onagwo na mukiruta ni gukirangiraga. Ndio maana unaona hata wakati mnatoka bishop anatulia tu. Nigetha itikae kuhutata. Ndio isichomoke. Riria nderirwo uhoro wa kuruta. Nilipoambiwa mambo ya kutoa ciakwa cia miaka yakwa yothe. Benefit zangu zote za hiyo miaka. Ngĩigua nĩ ndahatiririka. Nikasikia nimefinyika sawa. Ngĩthiĩ ngĩciruta. Nikaenda nikatoa. Ngĩciga rungu rwa pilo. Nikaziweka chini ya pilo. Ngĩikara thikũ ya mbere. Kakaa siku ya kwanza. Ngĩikara thikũ ya kerĩ. Kakaa siku ya pili. Ngĩcicokia bengi ngĩona Ngai ũcio ndararia tondũ mbeca cihana ndaranjĩra ndĩcitwa. Siku ya pili nikarudisha pale kwa akaunti, nikaona ya kwamba huu Mungu bado haja confirm. Tondũ kuruta kwĩrwo. Kwa sababu kutoa kuna uchungu yake. No tutimenyaga hinya wa kuruta. Lakini kuna watu hawaelewi nguvu za matoleo. Ndacicokia bengi. Niliporejesha thikũ ya kerĩ mũgambo ũyũ. Siku ya pili tena sauti ndio hii. Ndĩrakwĩra woe mbeca ici. Nakwambia utoe hii pesa. Utware kũndũ kũna. Peleka mahala fulani. Nĩ ũkũrathimwo. Utabarikiwa. Githingi ciruta bengi rĩngĩ. Nikaenda nikazitoa tena. Na no makirengaga. Na huwa wanakata. Gĩciga rungu rwa pilo. Nikaweka pale chini ya pilo. Ngai ndekwarĩria pilo. Ngai arenda mbeca ciĩ bengi. Mungu hajanena, anataka pesa imefichwa huko. Ngĩona ningĩ Ngai nĩ tariganĩrwo. Akaona tena ni kama ameniachia tu. Ngĩcicokia bengi. Nikarudisha mara jingine. Ngĩtwo na rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Akaitwa kwa jina katikati pale ya kitambulisho. Ngĩrwo gĩthire nĩ ũgũkua. Nikaambiwa mũndũ wa nding'ori nĩ ũgũkua. Nĩ ũgũthira. Wewe utakufa sasa. Ĩka ũrĩa ndĩrakwĩra. Fanya vile nimekuamuru. Ĩka ũrĩa ndĩrakwĩra. Fanya vile nimekuamuru. Ngĩoya mbeca iria rũcinĩ tene. Kachukua ile pesa. Ngĩthiĩ kwĩ pastor. Kaenda kwa mtumishi. Kuria ndatumĩtwo. Mahali ambapo nilikuwa nimeelekezwa. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra we nĩ ta ndoka na ti ta njũkĩte. Nimekuja lakini sijafika, ni kama niko kwa njia bado. Ndahoe Ngai akwĩre kana harĩ ũndũ egũkwarĩria kana he kĩndũ egũkwĩra ngone. Uombe ndio Mungu akonfirm kama kuna kasauti mahali fulani. Na reke ngwĩre kũruta kwĩruo. Acha nikwambie kutoa wapendwa kuna uchungu yake. Na ti andũ aingĩ matairaga ngoro nĩ kũruta. Na sio watu wengi ambao huwa mioyo yao inavuvujika wakati wanatoa. No Arauna ndaranoga nĩ kũruta. Lakini Arauna hajachoka. Pastor akĩnjĩra we ndarĩ ũndũ warĩ irio. Pastor akaniambia bado hamna sauti. No ena bata wa mbeca. Lakini yako na haja ya pesa. Na tondũ nĩ oĩ ndĩmũhoi Ngai. Na kwa sababu anajua mimi ninajua kuomba na kumtafuta Bwana. Ndĩmũhoere tũhoe hamwe na twĩtĩkanĩrie Ngai amũhe 300,000 maite. Akanijulisha tuombe pamoja Mungu ampatie pesa hili. Kĩoro kĩarĩ hakuhĩ. Show ilikuwa karibu. Ngĩamba gũteng'era kuo. Akakimbia kwa sababu haja imeingia. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gicoka rĩngĩ. Akarudi mara ya pili. Ngĩmwĩra Ngai no egwĩka mũndũ wa Ngai. Akamwambia Mungu atatenda mtu wa Mungu. Ngĩkora andĩkĩte karatathi. Aikapata pale ameandika note. Ona wainũka. Hata ukienda nyumbani. Ũhoere nyone 300,000 maite. Uniombee nipate 380,000. Tondũ mũgũnda ũyũ wa kanitha wahota gũtahwo. Kwa sababu hii shamba ya kanisa inaweza pigiwa kengele mara moja. Mwathani arogocwo. Amina. Ngĩthi kĩoro rĩngĩ no this time loud nĩ bata mũnyinyi. Akarudi sasa mara ya pili, lakini ile ni woga ya mwisho, akaingia pale. Tondũ ndirenda kũrekia. Kwa sababu hataki kuachilia ile kanyasi ameshikilia. Mwathani arogocwo. Hallelujah. No rĩa kana rĩ. Lakini mara ya 4 kĩigua ndirĩ na bata ũngĩ wa gũthiĩ. Akasikia haja imeisha, haitoki tena. Nebia leo. Niĩ ndirĩ ndarĩra nĩ mbeca. Hakulia tena kwa sababu ya pesa. No umenye mbeca iria ciothe thũkũmĩte cooperative hinya wacio wakinya hau kĩgongona-inĩ. Lakini ujue mimi sijailia kwa hela kwa pesa, lakini ujue pesa yoyote niliyokusanya pale cooperative ndio hii sasa. Benefit ciakwa ciothe. Benefit ama malipo yote. Na Ngai ndarĩ na tha ndarandigĩria. Na Mungu hana huruma, hanibakishii hata kidogo. Hinya wa kũruta ũkĩrekererio. Nguvu ya kuachilia ikashuka. Tondũ nĩ Ngai wa ũrekereirie. Kwa sababu ni Mungu aliachilia. Ngĩruta mbeca iria. Nikatoa. Nĩ ndathĩnĩkire. Niliteseka sana, nilitaabika. Na nĩkuo mũigua twendagia taulo na Pastor Moi. Na ndio maana unasikia tulimalizia kuuza matawel pamoja na Pastor Moi. Kwĩrĩ mwe ndateng'eririo Ngara.
Kuna wakati mmoja nilikimbizwa pale Ngara. Ndaririkana thiri ya itengera Ngai Mwathani mbeca icio nowe wathanĩte ndute. Nikikumbuka 380 ninashindwa tondu wĩra ũyũ ndingĩreka atĩa. Kwa sababu singekuwa nateseka hapa. No Ngai akĩnjĩra niwe weraihĩirie werũ. Lakini Mungu akanijulisha ni wewe ambaye uliweza kujipeleka kwenye korwo warutire day one. Kama ungetoa siku ya kwanza. Rugendo rwaku rwarĩ rũhũthũ. Safari yako ilikuwa nyepesi. Ndagĩraga tigiti he Njũgũna ũyũ. Nilikuwa naendea kwa Njũgũna huyu na naenda pale anipatie. Nyuma. Lakini hajawahi kosa kunipatia tikiti. Na hajawahi hata niangalia kwa jicho mbaya. Ndarĩaga kũgũra cai. Hajawahi hata kataa kununua chai. Gũciaranĩrwo nakuo nĩ ũndũ ũngĩ. Kuzaliwa pamoja ni kitu mzuri. Ona nĩanjetheire wĩra. Hata kuna wakati alikuwa amemtafutia kazi. Wa dereva. Oya dereva. Thĩna wakwa nĩ kũng'athia. Naye unajua kawaida sinajua ni mang'aa. Nĩ rũgendo rwa ũtungata. Nilikuwa safari. Bonyo tu bishop. Bwana asifiwe sana. Bonyo tu. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ajetheire wĩra maita merĩ. Alinitafutia kazi mara mbili. Wa matatũ cia 44. Kwa hizi matatu za 44. Nissan. Niĩ ndiamenyanĩire kuna andũ acio. Sikujua walijuanaje na wale watu. Na tukiaria na mwene. Na tukaongea na mwenyewe. Gũgĩtuĩka nĩngakĩroka rũciũ. Nikamwambia kesho nitarauka mapema na giza. Ndiarokire. Sikuamkia. Tondũ wa ũguo oiga. Kwa sababu ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Ngĩethera wĩra ũngĩ wa ndereba wa mũndũ mendagia material nake. Nikatafutiwa kazi ingine ya driver, pia watu walikuwa wanauza material. Na ngĩthiruta wĩra ciumia 2. Na nikafanya kazi vijuma viwili. Mũnene oima Dubai ngĩũka ngĩbutwo. Wakati mkuu alipofika kutoka Dubai akakuja akaniondoa mara moja. Ucio tondu wale waga kari gathaka ne ndakirireirie. Kwa sababu hiyo ilikuwa na kanzi nzuri, gari nzuri tu, nilivumilia kidogo. Ndarutire ciumia 2. Nilikaa wiki 2. Niho nyonaga niho murehaga prayer request. Hapo ndipo naonanga huwa mnaleta ombi la maombi. Ati ndirona wira ngaruta mweri umwe. Ninapata kazi nafanya mwezi mmoja. Ngafutwo. Ninaondolewa. Ndarenga chain hiyo yakwa. Hiyo chain na hiyo nyororo tumekata katika jina la Yesu. Mathina magĩthi makĩingĩhaga. Mashida yakaongezeka. Tondu wa kuregana igongona rĩa Ngai. Kwa sababu ya kukataa na dhabihu. Kuria ndahikanĩtie kwa mbere niĩ nĩhikanangĩtie Ngai nĩandathimĩte. Askofu Mungu amemsaidia, ameondoka kwa safari ya kuoaoa. Nĩhikanangĩtie. Ameoaoa. Bwana asifiwe sana. Amina. Makiona nimekũnjethera wĩra. Wakaona watanitafutia kazi. Na ngetherwo wĩra airport. Na akatafutiwa kazi pale airport. Kwa Express Kenya Limited. Pale kwa Express Kenya Airport. Ndathiaga na maturera marĩa manene. Alikuwa anakimbia kwa zile trailer kubwa. Tukihĩtania na maibadha-inĩ rũciũ. Mahali nilikuwa nimeoa babake tukakwazana. Tondu nĩoĩ mũcara ũrĩa ndĩraheo. Kwa sababu alijua mshahara nilikuwa napewa. Aceraga hwaĩ-inĩ ũrĩa tũrarĩhwo. Alikuwa anakimbia na kuja kwetu wakati tumelipwa. Ngiona ndikwenda ũrimũ. Akaona sitafanyia baba kazi. Ngĩririkana he rwĩmbo rwoimĩte. Akakumbuka kuna wimbo ulitokea. Oya cabici yaku batha-inĩ rũ. Oya cabici yaku. Nyina wa Njoro. Ngari ĩno ndigũtwara rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Mathĩna maya mothe ndagerera. Mashida haya yote niliyopitia. Tondu nĩndegire kũigua mũgambo wa mbere. Kwa sababu nilikataa kusikia sauti ya Mungu ya kwanza. Atĩ igongona rĩakwa harĩa batie nĩ kwerekeria. Dhabihu langu ninapaswa kulipeleka kuliwekelewa mahala fulani. Na thĩna ndwathireire hau. Shida haikuishia pale. Bwana asifiwe sana. Amina. Ndaikarire mĩaka 4 nja. Alikaa miaka 4 kule nje. Na thĩna mũingĩ. Kung'ang'ana. O kuria ndarutaga wĩra mbere kuria ndarĩhĩtwo mbeca ici. Mahali nililipwa hii pesa ile 380,000. Makiuga nĩ marenda mũndũ mwĩhokeku. Wakasema wanatafuta mtu mwaminifu. Na kwarorwo failo-inĩ ngĩoneka ndiarĩ. Walipoangalia kwa faili wakaona ya kwamba huyu hakuwa ametenda dhambi lolote. No makiuga njĩtwo njikario thĩ nyambe nyihanyihie ũhoro wa mahoya. Akaitwa wakasema aitwe, anenewe, anogonozewe, ndivyo apunguze mambo ya maombi na maombezi. Tondu tigane mahoya na urute wĩra wega. Kwa sababu isipokuwa ni kuomba na kutembea kuombea wengine. Kaba gũcukĩrwo tungata. Ni heri kuhukumiwa kazi ya Mungu. Kaba gũcukĩrwo kĩ? Ni heri kuhukumiwa kazi. Gĩcokio wĩra. Karejeshwa kazi.
Mwathani arogocwo. Hallelujah. No rĩu ngĩcokio wĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩheirwo ngari. Niliporejeshwa kazi wakati ule nikapewa gari. Nĩ hĩndĩ ndahoire mũno. Ni wakati niliomba sana. Tondũ imaga thaa mũgwanja. Kwa sababu nilikuwa toka saa 7. Itigĩti ndagĩka ithano. Imesalia dakika 5. Ngoya ngari ya kambuni. Nachukua lile gari la kampuni. Ngaguthũka Kenyatta. Nakimbia pale Kenyatta. Nahoera andũ. Naombea watu. Itigĩti ndagĩka 20. Ikiwa imebakia dakika 20. Ngakorwo ndacoka wabici. Nimerudi kwa ofisi. Ĩro ũcio mũriganĩtie ũhonokio wa discipline ni mwega. Mwambie wokovu ulio na hekima ni muhimu. Ngĩgĩa mũtugo. Akapata hekima. Nĩ tondũ wa ũrĩa ndonete nja. Kwa sababu vile alikuwa ameteseka ile miaka 4. Na rĩu hau ngĩgĩkũra ngĩneneha nginya rĩu ũmũ. Sasa akaendelea kunenepa kuwa na korwo nĩ ndathĩkĩire mũgambo wa Ngai. Kama ningetii kwa sauti ya Mungu pale awali. Igongona rĩa mbere. Dhabihu la kwanza. Tũngĩarĩ kũraihu. Angelikuwa mahala zaidi angesukumwa na Mungu. No tũtirĩ acerere. Lakini bado hatujachelewa. Ũguo nayo angĩkorwo nĩ ũbutagwo wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kwa hivyo hata kama wewe kazi huwa inapatikana unaondolewa. Ndũkarehe prayer request. Ni vizuri ndũkarehe prayer request. Usilete ombi la ombi. Thiĩ ũhere mehia. Ni vizuri uende utubu. Na ũmenye thoguo wa kĩroho agereire oha. Na ujue babako wa kiroho amepita kule. Na ũrĩa wathĩtwo wathĩke. Na vile umeelekezwa utii amri. Ũrĩa wathĩtwo nĩ Ngai wathĩke. Vile Mungu amekuelekeza tii. Tondũ niĩ ndiarĩ mwathĩki. Kwa sababu mimi nilikuwa mang'aa. Ngĩthoma ibuku rĩrĩ nĩ njĩraga Ngai anjohere. Nikisoma hili neno huwa naambia Mungu anisamehe. Na nĩkĩo iguaga ngiuga na ruo. Na ndio huwa nasema kwa uchungu. Kũrĩa ndanagerera mũtikanagerere. Mahali nimepitishiwa kwa uchungu msipitishwe. Kũrĩa ndanagereria wĩra wa Ngai mũtikanagerere. Mahali nimepitishia kazi ya Mungu msipitishwe. Tondũ njũĩ mehia mangĩ makwa kwa sababu ninajua dhambi zingine ni za kujiletea. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai arotũteithia. Mungu atuwezeshe na atusaidie. Arauna Mũjebusi agĩtũma. Arauna Jebusi akajituma, akajiachilia. Akiuga nĩ ekũnengera Daudi. Akasema ataachilia kwa Daudi. Indo ciothe cia kũruta igongona. Vitu vyote vya kutoa dhabihu. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Ketuthomera-inĩ ya 23. Wacha tusome mstari wa 23. Indo icio ciothe mũthamaki ũyũ rĩ, niĩ Arauna nĩ ndakũhe we mũthamaki witũ. Ningĩ Arauna akĩra mũthamaki ũũ, Jehova Ngai waku arogwĩtĩkĩra. Nake mũthamaki raini ya 24 agĩkĩra Arauna atĩrĩ, akamwambia aca, hapana, no rĩrĩ, lakini ti-itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio harĩwe. Mimi ni lazima nilipe gharama, nitanunua kutoka kwako. O ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ. Kama vile inapaswa kwa bei yake. Ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino. Siwezi mtolea Mungu Yehova wangu dhabihu itarĩ kĩndũ ona kĩndĩrĩrutĩire ya moto na ya kuteketezwa kama sijalipa gharama. Daudi agĩkĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano. Daudi akanunua mahala pale pa kusiaga ngano. Ona ndegwa icio. Hata zile ndume pia. Na sekeli 50 cia fedha. Sekeli 50 za fedha. Ambararia iguoko kwanyu na igũrũ. Inua mkono wako juu. Wĩre Ngai nĩ thengio. Ambia Bwana asante. Tondũ nĩ tũrĩ kũrutagĩra magongona. Tutakutolea dhabihu. Na indo tũitĩire thigino. Na vitu ambavyo tumetoa jasho kwa vyo. Tũtirĩrutaga magongona na indo cia kũheo. Hatutatoa dhabihu kwa vitu vya kupewa. Nĩ tũrĩrĩhagĩra thogora. Tutalipa gharama. Nigetha magongona maitũ metĩkĩrĩke. Dhabihu zetu zikubalike. Ngai arotũteithia. Mungu atuwezeshe. Tondũ Daudi nĩ aregire. Daudi alikataa. Akiuga ti-itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio harĩwe. Nitanunua kwa hela kutoka kwako. Ti-itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio harĩwe. Nitanunua kutoka kwako. Tondũ niĩ Daudi. Kwa sababu mimi Daudi. Ndikũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona. Mungu dhabihu. Na indo cia kũheo. Vitu vya kupewa, vitu vya bure. Kwaya gũkorwo nĩ tũhetwo indo nyingĩ kĩgongona-inĩ. Naweza kuwa tumepewa vitu vingi hapa kwa madhabahu. No ririkana. Lakini kumbuka. Nĩ ũrabatara nĩ ũrute igongona rĩaku. Unahitajika utoe dhabihu lako. Rĩkenie Jehova Ngai. Nimfurahishe Bwana. Daudi akĩrega.
Daudi akakataa indo cia kuheo vitu vya kupewa. uga ndakwambararia Ngai Niambia Bwana ninakutukuza. Ndirutaga igongona Nitatoa dhabihu na indo ndiheire thogora. Vitu nilivyolipia gharama. Niguruta igongona Nitatoa dhabihu rĩatirĩrĩri bũrũri na kushikilia nchi. Na nguruta igongona inene. Nitatoa dhabihu kuu rĩkũnjiguithia ruo nitakaosikia uchungu. Kĩndũ njitĩire thigino. Kitu nimetolea jasho. Kĩndũ nogeire. Kitu nimechoka wĩra wa kwao. moko makwa. Kazi ya mikono yangu. Nigetha ũndathime. Ndio unibariki. Na weherie ruo. Na uondoe uchungu. Rũrĩa ruothe ndanagera thĩinĩ waruo. Nimepitiziwa. Nĩ wandua mũtirĩrĩri bũrũri. Umenifanya msimamishi no gũkonfamu ũndũ ũyũ na igongona. Na ukakonfamu hili kwa dhabihu. Rĩrĩa Ngai ũkũnjĩhokera. Lile ambalo utaniaminia. Indo ciothe ciakwa nĩ ciaku. Vitu vyote vyangu ni vyako. Niwe ndehokera. Ni wewe nimeaminia. Niwe ndehokera. Ni wewe nimeaminia. Mũciĩ wakwa. Nyumba yangu. Kĩgongona gĩkĩ. Madhabahu haya. Niwe ndehokera. Ni wewe. Bũrũri ũyũ. Nchi hii. Na rĩtwa rĩrĩ rĩa mũtirĩrĩri bũrũri. Jina hili la msimamishi. Nĩngũrĩteithia. Nitaliheshimisha. Nĩngũrĩteithia. Nitaliheshimisha. Nĩngũrĩteithia. Nitaliheshimisha. Through igongona. Kupitia rĩrĩa ngũruta na moko makwa. Dhabihu ambayo nitatoa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai kwa Ithe. jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Na Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wamũkĩre igongona Mungu rĩakwa. upokee dhabihu langu. Na ta ũrĩa Mũisiraeli Na kama vile Muisraeli athiaga kũruta ndegwa. angeenda kutoa dhabihu. Akamba kũmĩigĩrĩra moko. Anatoa ndume anawekelea akamĩarĩria. Anainenea. Ona niĩ hotithia. Hata mimi niwezeshe. Thikũ ici ihetwo. Siku hizi nimepewa. Nginya mũthenya wa Friday. Hata siku ya Friday. Njigĩrĩra igongona rĩa mũtirĩrĩ bũrũri moko. Na ũrĩa ndĩrerirĩria. Ngai ũreke ũhinge na ũkinyanĩre. Mungu naomba ifikie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ambararia guoko gwaku wega. Inua mkono wako. Ngai njiguĩrĩra tha. Mungu nihurumie. Uga na hinya Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai njiguĩra tha. Na wamũkĩre igongona rĩakwa. Wamũkĩre igongona rĩakwa. Rĩrĩa ngũkũrutĩra kuma ũmũthĩ nginya Friday. Rĩrĩa ngũkũrutĩra ũmũthĩ nginya Friday. Mũthenya ũyũ wathanĩtwo wa gĩathĩ. Mũthenya ũyũ wathanĩtwo wa gĩathĩ. Ngai confirm ta mũtirĩrĩri bũrũri. Ngai confirm ta mũtirĩrĩri bũrũri. Ũtonga wothe wanamũkĩrwo nĩ atirĩrĩri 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 bũrũri. Nĩ niĩ ngwamũkĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ niĩ ngwamũkĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Hamwe na rũciaro rwakwa. Hamwe na rũciaro rwakwa. Ndoiga nĩ ngwamũkĩra. Nĩ ngwamũkĩra. Ndoiga nĩ ngwamũkĩra. Nĩ ngwamũkĩra. Ndoiga nĩ ngwamũkĩra. Nĩ ngwamũkĩra. Tondũ nĩ ngũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona. Tondũ nĩ ngũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona. Ya igongona rĩa thigino yakwa. Igongona rĩa thigino yakwa. Igongona rĩa mĩnoga yakwa. Igongona rĩa mĩnoga yakwa. Igongona rĩa wĩra wa moko makwa. Igongona rĩa wĩra wa moko makwa. Ngai hotithia. Ngai hotithia. Ndikũruta kĩrĩa ndanaruta. Ndikũruta kĩrĩa ndanaruta. Ndikũruta kĩrĩa andũ mangĩciria. Ndikũruta kĩrĩa andũ mangĩciria. Ngũruta igongona rĩa gũgũkenia. Ngũruta igongona rĩa gũgũkenia. We Jehova Ngai. We Jehova Ngai. Ugai amen. Semeni amina. Laini ya 25. Mstari wa 25. Nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona hau. Naye Daudi akamjengea Mungu madhabahu mahali pale. Agĩcoka akĩrutĩra ho mahaki ma njino. Akatoa pale akatoa pale kafara. Ona magongona ma ũiguano. Ya kumtolea tu kwa ya kuteketezwa kwa moto pia ya uhusiano mwema. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Taiga Biblia yaku thĩ wambararie moko maku na igũrũ rũgamĩte. Simama na miguu yako weka Biblia. Mũgambo ũyũ tuuge twanĩrĩire. Vizuri tupase sauti. Mũgambo ũyũ tuuge twanĩrĩire. Tupase sauti kwa umoja. Nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona. Nake Daudi agĩakĩra Jehova kĩgongona. Hau agĩcoka akĩrutĩra ho mahaki ma njino. Agĩcoka ho akĩrutĩra magongona ma njino. Ona magongona ma ũiguano. Ona magongona ma ũiguano. Ugai na hinya ona magongona ma ũiguano. Ona magongona ma ũiguano. Na tondũ ũcio Jehova agĩthaithĩka. Jehova agĩthaithĩka. Nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio. Nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio. Naguo mũrimũ ũcio mũũru. Ũkĩrigĩrĩrio. Ũgĩtiga kũnina andũ a Isiraeli. Ũguo nĩ igongona. Kwamũkĩrwo. Rĩmomore magongona ma nduma. Rĩmomore magongona marĩa maretia thakame bũrũri-inĩ. Nĩ igongona rĩkwamũkĩrwo. Jehova etĩkĩre gũthaithĩka. Jehova etĩkĩre gũthaithĩka bũrũri-inĩ ũyũ. Naguo ũru ũrĩa tũkorete. Ngai nĩ egũtwehereria. Kũgerera igongona rĩrĩa ngũruta.
kugegera igongona riria na riria kwihokeka narĩo, na riria kwihokeka narĩo, igongona rĩruo, igongona rĩruo, igongona rĩtarĩ rĩa kawaida, igongona rĩtarĩ rĩa Ngai wĩtĩkĩre gũthaithĩka, Ngai wĩtĩkĩre gũthaithĩka, Ngai wĩtĩkĩre gũthaithĩka, Ngai wĩtĩkĩre gũthaithĩka, Ngai ndũnyararĩte ũthĩnjĩri ũyũ, Ngai ndũmanyararĩte ũthĩnjĩri ũyũ, nĩũĩ na nĩũiyũkĩtie nĩũiyũkĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩa mũthĩnjĩri Ngai Mũrabi, nĩ kĩa mũthĩnjĩri Ngai ũguo Mũrabi, nĩ ũkwamũkĩra magongona maitũ, ũguo nĩ ũkwamũkĩra magongona maitũ, naguo bũrũri witũ nĩ ũkũiguĩrĩra tha, bũrũri witũ nĩ ũkũiguĩrĩra tha, nĩ ũkũrũgamia ũru ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ ũkũrũgamia ũru ũrĩa nĩ ũkũrũgamia ikuũ iria irĩ kuo, nĩ ũkũrũgamia ikuũ Jehova tũigue, Jehova tũigue, na wĩtĩkĩre gũthaithĩka, na wĩtĩkĩre gũthaithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Toiga thutha wakwa rĩngĩ, na tondũ ũcio, na tondũ ũcio Jehova agĩgĩthaithĩka, Jehova agĩthaithĩka, uga na hinya, agĩthaithĩka, na tondũ ũcio, na tondũ ũcio Jehova agĩthaithĩka, Jehova agĩthaithĩka, nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio, nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio, naguo mũrimũ ũcio mũũru, naguo mũrimũ ũcio mũũru ũkĩgirĩrĩrio, ũgĩtiga kũnina andũ a Isiraeli, ũgĩtiga kũnina andũ a Isiraeli, gĩkuũ gĩkĩ gĩtũkorete gĩa ciana, gĩkuũ gĩkĩ gĩtũkorete kĩa mbeũ nini, ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mwene ũhoti, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mwene ũhoti, nĩtwarega wonje, nĩtwarega wonje thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩtwarega ikuũ cia andũ anyinyi, nĩtwarega ikuũ cia andũ anyinyi, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ, ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka Jehova, ĩtĩkĩra gũthaithĩka Jehova, ĩtĩkĩra gũthaithĩka we mwene hinya, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mwene hinya, we mwamũkĩri magongona ma kĩgongona we gĩaku, mwamũkĩri magongona ma kĩgongona gĩaku, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, naguo mũthenya wa Friday, naguo mũthenya wa Friday, tũkĩrehe magongona maitũ, tũkĩrehe magongona maitũ, Ngai ĩtĩkĩra gũtũigua, Ngai ĩtĩkĩra gũtũigua, na gũtheria magongona maitũ na kũmaamũra, na gũtheria magongona maitũ na kũmaamũra, Ngai njohora, Ngai njohora, ngonekana mũthenya wa Friday, ngonekana mũthenya wa Friday, njũke ngũrutĩre igongona, njũke ngũrutĩre igongona, nĩngwamũkĩra hinya mwerũ, ũtugi mwerũ, nĩngwamũkĩra ũũgĩ, ũtaũku, na ũkuũku, ona ũtonga wa tirĩrĩri bũrũri no ngwamũkĩra, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Nyita sadaka yaku ũguo shika dhabihu yako kwa mkono na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, 10%, your sacrifices and your offering, hold it with your hand, nĩgetha tũhoe, so that we can be able to pray together. na ũtigage gũthurĩra indo mũhuko, ona hingaga maitho ũkaruta ũguo. Ni vizuri ukubali na uwe unajua ya kwamba vizuri kuaminika na kutoa, usihesabie kwa mfuko, na magongona manyu mothe marĩa mũrutĩte mũririkane kũririkania Ngai, na dhabihu zenu ambazo mumetoa mkumbushe Bwana kuma rũciũ, kuanzia kesho, kuma ũmũthĩ, kuanzia leo nginya tũ break Friday rũcinĩ, mpaka tumalizie Friday asubuhi, mahoya-inĩ ma mweri, kwa maombi na maombezi ya kila mwezi, prayers. Cheni tuombe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici ũrathimĩte andũ aku nacio. Nimenena baraka kupitia matoleo na vitu ulivyobariki watu wako nazo. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maitũ. Hii ni kazi ya mikono yetu. Ĩno nĩ thigino itũ. Hii ni jasho letu. Ĩno nĩ mĩnoga itũ. Hii ni uchovu. Nĩ wĩra ti itherũ wa moko maitũ. Hii ni kazi ya mikono yetu. Ndũkareke ũtuĩke wa tũhũ. Usikubali ikakuwa ya bure tu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ, Mwana na Ngai Roho Mũtheru. na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Turehe indo citũ na wainithia mainithie. Wenye kikundi cha sifa watuongoze na sisi tuamke tutoe matoleo yetu. Yeligatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũndingĩire ũrotũro kumagiwo hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Immanueli ndiamũkĩra icio ngatho ciakwa
wakwa kuma nini wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya ũhiĩ ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene ũndingĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Imanueli amũkĩra icio ũhi nĩnguonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Oye nditina ndionene ciana ngora rĩmwe niĩ ngatiĩra Ngai waku arore akĩaire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria mũkĩra icio nĩnguonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Thank you. Asante. Hallelujah. Hallelujah. Namba cia thimu nĩ cicio mũrekererwo hau. Nambari ya simu ni hizo umewekewa hapo kwenye mitandao. Na twina pay bill namba 2. Pia tuko na pay bill 2. 880 100. Account ni 443464. Account ni 44 34 64. Pay bill namba yake ni 400. Pay bill namba hiyo ingine ni 400 1981. Namba cia thimu ni 0722. Namba ya simu ni 0722 470 544 0720 44 34 64. Ngai amũrathime. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nituthiĩte wega. Tumeenda vizuri. Bwana asifiwe. Amina. Ĩro cio mũriganĩtie Friday ngakua na gũkũ. Ambia jirani yako Friday urauke mapema. Na wĩharĩrĩrie. Na ujiandae. Na munyaka wa igongona rĩrĩa tũraruta. Bahati nzuri tulio nayo dhabihu ambao tunatoa. Wewe ndiye ukumenya wahenia Ngai na wamuhe ũhoro. Wewe ndiye unajua kupitia kwa moyo wako ukweli ama uongo. Ithuĩ tũkũmenya na maciaro. Sisi tutajua kwa matokeo. Tondũ maithori ma thĩna nĩ megũkinya mũthia. Kwa sababu majozi ya shida lazima yafike mwisho. Nĩ kwamũkĩra tũramũkĩra ũtonga wa Ngai. Lazima tupokee utajiri na rasilimali. Utonga wa Ngai. Utajiri wa Mungu ulio na haki. Utonga connected wega na Ngai. Utajiri ambao umeandamana, umeshikanishwa vizuri na Mungu mwenyewe. Matengereirio utonga wa thamaki ya thĩ. Watu wamekimbilia utajiri wa wafalme wa dunia. Tukimeonagira. Tukiwatizama. Rekei tutengererio wacha tuandame na tuzingatie ufalme wa mbinguni. Na nĩmũgwĩkĩra ũira. Na utaweza kuweka chapa ama ushuhuda. Nĩmũgwĩkĩra ũira. Utaweka ushuhuda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Nĩ atumia igana twĩ nao gũkũ ta nĩ marũgame. Wamama wangapi tulio nao hapa? Naomba wasimame. Nĩ mũtumia. Wamama ambao wanajua kwamba wewe ni mama sawa. Na ndarĩ nganja no tumia wake. Yeye hata hana mambo ya kujifanya msichana mdogo. Na ndũrũraga. Na wewe sio mpiga kambi. Nĩ ũkindagĩria. Unatulia na unamheshimu mzee. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Wanarema matarĩ athuri matiũrũraga. Hata wenye wako pale wa mama ni watu ambao wamejisimama, wamesimama vyema. Mwathani arogocwo. Kwa njia iliyo sawa. Nĩ aigana maramenya nĩ magakorwo kuo Friday. Wangapi wanajua ya kwamba watakuwepo majaliwa ya Mwenyezi Mungu siku ya Friday? Matigĩũke haha mbere. Simukuje hapa. Na wĩra ũcio mũriganĩte mũroka nake na ndũkahenanie. Ni vizuri. Na mũgakinya tene. Mwambie usiongee uongo na tufike mapema. Bwana asifiwe sana. Amen. Tweranire kara itu nĩ rĩkũ? Tulisema rangi yetu ni gani? Tweranire nĩ green. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũramenya nĩ agakorwo kuo na ndagatĩra ona akorwo wĩ mũgeni. Na sana sana agũkũ gwitũ. Hallelujah.
nĩ mũgakorwo kuo inyuothe, nĩ mũgakinya tene kamwĩna nganja. Bwana asifiwe sana. Ate ate angiona nĩ kũrara gũkũ Pastor Lucy, ate angĩmararaga gũkũ Ngai akĩmũrathime. Inyuothe mũraraga gũkũ na arĩa mũtararĩte no nĩ mũhotete gũka mũthenya na ũtukũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ona mũndũ ũtokĩte rĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩra na nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ, ndũkaigue thĩna. Kĩndũ kĩa mbere, ithaga ritũ rĩa mbere na tũtigagĩtue Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkeyohe thaa ici na gĩtigathi mũgũnda, nĩ kĩa maho na no Friday tu, sawa sawa, na wanengerwo ũkoiga amen. Ũguo Friday tũgekĩra ngiri no korwo nĩ ũrĩ ũmwe warĩa mohagĩra kĩoro, ndũkohere kĩoro na wanengerwo ũgaikara thĩ. No ũmenye maandĩko matwĩra Daudi nĩ aregire kũrutĩra Jehova Ngai wake igongona na indo ciake cia tũhũ. Ndũgakene ũkĩhe nguo mũndũ athiĩ ke atĩa, athuri nao meethere cati, ithuĩ tũheaga atumia aya aitũ tondũ no megũtũgia rĩ. Kuuma kĩambĩrĩria ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, yumagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ, umona ũgociro gũcokerera, umona ũgociro gũcokerera. Na korwo ndũgoka Friday ũcokie gĩtambaya gĩakwa. Ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, umona ũgociro gũcokerera. Joshua Ngai bara neneha, yuanĩrĩrũgame o hau rĩrĩ, nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa, umona ũgociro gũcokerera, umona ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, umona ũgociro gũcokerera. Anyita Mwathani na makĩmũraga, mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ, umona ũgociro gũcokerera, umona ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, umona ũgociro gũcokerera. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Karaitũ nĩ ngiri nĩ mũthenya wa Friday nigetha tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ. Athuri Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩ arathime kana tiguo? Na tũtaitwa ngirini tũrĩ o kuo, no ndĩraigua ndirenda kũgũra tondũ harĩ wĩra ũrĩa ngũmũhe. Mwathani arogocwo. Na atumia mehumbe itambaya na magagĩkinya tene, na wathuri wona shati ya ngirini na white kana black, icio ciothe nĩ njega. Mũbuto wa black icio nĩ njega, no korwo na ngirini handũ. Tũtikuoya rangi ya red bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, tondũ nĩ gũthaithana tũrathaithanĩrĩra na rũri rwa bũrũri witũ nĩ ngirini. Mwathani arogocwo. Ũguo kuma haha Pastor Lucy hatikagĩa mũndũ gũka kũhoya gĩtambaya kĩrendio 1,500. No icio nĩ kũheana ndeka atĩa? Kaihũ gacangacangire. Kuma haha nĩ kwendia ngwe
Oria. Aigana. Makioya. Makiaga kuoya niki. Makire guku. No ni kuhinga ndirahinga uhoro uyu. Oh. Ni waragiriria andu aku muno. Sawa, Pastor Lucy. Jehova ndiwe riumagarĩro rĩakwa, ona ihũndũkĩro nowe Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, ngumo na ũgociro gũcokerera, ngumo na ũgociro gũcokerera, magĩũke haha ciaku cioimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugociro gucokerera kabe woka rĩngĩ nĩũgũkĩte rĩngĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa matirotagwo kumona ugociro gucokerera baba kumona ugociro na ndukoere mũndũ usitukulie mtu ndungata ciaku cioimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugociro gucokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matiotagwo kumona ugociro gucokerera kumona ugociro gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku magara utamburukitie moko iguru riao kumona ugociro gucokerera. Haleluya. Rugamai na iguru. Ngai ndatheria itambaya icio na thakame theru ya gatũrũme itikuhũthĩka roho-inĩ wa maheni kana ũnabii wa maheni. Nĩ mathaithana twĩ namo ma bũrũri na tũkarĩkĩrĩria wĩra ũyũ mũthenya wa Friday. Nĩ ithaga ta rĩrĩa wathire Harũni ũhoro warĩo. Itambaya ici tũtigũcinamĩrĩra ta Ngai. Cianahũthĩrwo na wĩra mũũru nĩ diviners. Ici kũhũthĩrwo nĩ atirĩrĩri bũrũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndacitheria na ndaciamũra na thakame theru ya gatũrũme na ndaciathĩrĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũtingĩcitua Ngai no itambaya tu, no ta iria ciahũthagĩrwo nĩ Paũlũ. Ngai kĩgongona kĩa mana igeka maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ kũrĩ manahũthĩra itambaya ici ũru, nĩ kũrĩ manacitua Ngai. Gĩtambaya gĩtingĩtuĩka Ngai. Ndambararia wĩra waku na igũrũ Mwathani, ĩtĩkia we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Ngai witũ amũrathime mũno, ke tũikare thĩ na mwĩke maũndũ mega tũkĩharĩrĩria gũthiĩ na mbere na mahoya wa Friday kuma rũciũ na ofu Pastor Lucy andũ makorwo me mahoya-inĩ tũrĩkie Wednesday nĩ preparation cia Thursday na Friday. Ũguo tũkarĩkĩria mahoya maitũ Wednesday nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria nakĩo kĩũngano gitũ. Nĩ ngwenda athuri tũngane nĩgetha tũthondeke nyũmba ici twambe tũcokanie itanda ici, tondũ nĩ tũgakorwo na kĩũngano kuma mweri 8 nĩ nginya mweri cigana, nginya kuma mweri 7 mweri 7 ũkoguo mweri 8 thikũ iria Ngai egũtũteithia na thikũ iria Ngai witũ egũtũhotithia. Ũguo twambe tũrĩkĩrĩrie mahoya marĩa twĩ namo rũciũ Tuesday na Wednesday. Thursday andũ makorwo marĩ mũbango-inĩ
wa kwĩharĩria tondũ wa Friday, tũtigakĩage gũkĩnogia andũ mũno nĩgetha andũ na makĩgĩe na ihinda rĩa gũkĩmeditate. Friday tũtũngane tene, na ndiriendaga tũgakĩrwo nĩ ageni, ndiriendaga tũgakĩrwo nĩ andũ a kuma kũraihu kinyaga tene, ũgathaithaga Ngai na ũgetĩkia Ngai. Nĩ arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mwĩharĩrie gũkanyitanĩra na ithuĩ Friday? Nĩ mwĩharĩrie gũgakinya tene? Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩharĩirie gũka na mũrata? Ngai amũrathime na mwĩke wega. Reverend Joe ndũgĩũke ũgeithie kanitha-ĩ. Ũcokerie Pastor Lucy, niĩ ndĩkarĩre. Tuhurire Bishop Ruhiru wega. Thank you. Athani arogoco. Tago Reverend Joe kuma itũra rĩa Nduberi na Jesu nĩ mwathani. Nĩ wa gũkũ. Tukihũrĩra Jesu rũhi. Thank you. Hallelujah. Tũrathime na nĩ twakena nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Tũtikĩ twaigua tikĩ auga atĩa? Tikipi. Hallelujah. Na nĩ ekũrutithia magũrũ. Tũtirĩ haha na nĩ tũkuona na ithuĩ tũmũnyitĩrĩire. Ngai amũrathime. Rũgamai igũrũ. Archbishop John Githire Faro kũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagirie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ. Archbishop John Githire, Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagirie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake me ũgĩage na thayũ rĩngĩ. Archbishop Githire, Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Tũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagirie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Tũikare thĩ. Nĩ twacokia ngatho mũno mũno makĩria ona nĩ kũrutĩrwo igongona rĩrarĩkia gwĩtĩkĩrĩka. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũrĩ na mũgeni ũtũcereire. Mũgeni ũtũcereire ũtarĩ woka gũkũ rĩngĩ. Guoko igũrũ. Mũgeni. Gũtirĩ. Rĩrĩ nĩ Shai. Karibu sana. Na Jerry. Sister yake karibuni sana. Mwathani agocwo. Arĩtwa njĩtagwo Alex Muchai Ndung'u. Nĩhonokete Jesu nĩ mwathani. Akwa nĩ kwenda gũcokia ngatho nĩ ũrĩa matũnyitĩrĩire mami witũ atũtiga. Na nguga tu Ngai amũrathime. Mwathani agocwo tondũ ũndũ ũcio rĩrĩa wahanĩkire kanitha wa Theophilus ngĩkinya ndakorire nĩ kwarĩ na atumia erĩ manyitĩrĩire my sisters. Ũndũ ũcio ndiawoire nĩ ũndũ wa kawaida. Mwathani agocwo. Ona Archbishop nĩguo ũcokeria ngatho tondũ rĩrĩa niĩ nderirwo ũhoro ũcio nĩ twarĩte na my sister. Ndagĩtarĩ ambĩte kũnjĩra mami nĩ mwega. So na niĩ ngĩra my sister athiĩ akinye. After hau akĩhũrĩra akĩnjĩra mami nĩ arahurũkire. Koguo ndarigirwo ngwĩra atĩ my sister na nĩ ngũmwĩrĩte athiĩ. So ndahũrĩre Archbishop ngĩmwĩra amenye ũrĩa my sister atagũthiĩ. Mwathani agocwo. Ndaikara nĩguo ndeyũririe no ngorwo ndahĩnga Archbishop
no ngĩririkana aigaga we ndahĩngagwo. Mwathani agocwo, ngĩĩkĩra hinya ũguo. So Archbishop, thank you very much nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa mwatũtungatire. Mwathani agocwo, nĩ mokĩte gwitũ mũciĩ na mũgatũmĩrĩria. Mwathani agocwo, mahoya manyu magatũma tũgĩe na hinya. Mwathani agocwo, tondũ ti hinya witũ, no nĩ ihoya rĩrĩa o mũndũ ahoire tũkĩgĩa hinya na tũkĩhota kũrũgama twĩ jamii. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo, niĩ no njage ciugo nyingĩ cia kuga, no njuge Ngai wa muoyo amũrathime, amwĩke wega nĩ gũtũhoera, gũtũnyitĩrĩra kwĩ Archbishop na Reverend Joe na Pastor Lucy. Nĩ ndĩroya gĩtĩo gĩkĩ nĩ ũndũ wa kũhoera na gũtũnyitĩrĩra twĩ jamii. Ngai wa muoyo amũrathime. No mũndũ o mũndũ, may God remember you na mũrathimwo nĩ Ngai. Praise God. Praise God again. I want to say thank you for supporting us through the burial of Shosh, and God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mautugi na mahinda maritũ no megũcoka na thutha, na koguo ihinda rĩrĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka, tũgũkĩra na igũrũ nĩgetha tũheo kĩrathimo na tũririkane, na nĩ twaririkanio maũndũ mothe ũhoro wa mũthenya wa Friday, nĩgetha tũkĩhote kwĩharĩrĩria gũka gũthiĩ na mbere na mahoya rũciũ tũkinyie mũthenya wa Wednesday. Kei tũrũgame na igũrũ tũheo kĩrathimo. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube ona TV-inĩ citũ cierĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku aya manyitĩrĩire wĩra ũyũ nĩ tondũ wa kũmenda na kũmathura na kũmaamũra. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa ũtũhete wa tirĩrĩri bũrũri. Nĩ ũtungata wĩna hinya na ũtungata mũritũ, no arĩa megũtaũkwo nĩ mekwamũkĩra na ihinda rĩa kinya rĩa kũgetha nĩ mekũgetha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wothe ũkũrutĩka kiumia gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wothe ũharĩrĩirio rutwo tũhũthĩrie ũtungata ũyũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhoti witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhonanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ wohoranĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona no ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ũgũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũmũgeithie wega, ũmwĩre mũrũ wa iya, mwarĩ wa iya, wĩ mũhoro, Jehova arokũrathima. Tathiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mũhoro mũndũ wa Ngai, wĩ mũhoro mũnabii wa Ngai, wĩ mwega mũtirĩrĩri bũrũri, nĩ wĩharĩrĩirie wega igongona-inĩ. Ngai arwetĩkĩra igongona rĩaku, Ngai arwetĩkĩra maruta maku,
Ngai arwetikira mathaithana maku. Jehova arotuigua. Jehova arokurathima. Barariai moko manyu twambarariria aria mari TV-ini ona aria mari mabururi ma nanja aria mari YouTube mumere atirĩrĩri bururi wenzetu no mwĩyũmĩrĩirie nĩ Friday ĩno ĩroka. Ngai nĩ atũiguĩte, Ngai nĩ atwamũkĩirie twakaya, Ngai nĩ atũhotanĩire. O bũrũri-inĩ ũrĩa mũndũ arĩ rĩ, Jehova arokũrathima. Tamerei rĩngĩ atirĩrĩri bũrũri aitũ mũrĩ bũrũri-inĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩ tũmwendete. Twĩ gũkũ Njetha-inĩ Theophilus Church nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Tũkarĩkĩrĩria monthly prayers mũthenya wa Friday. Tũretĩkia Ngai nĩ atũiguĩte, ona inyuĩ no mũiguĩtwo nĩ Ngai mwakorwo o mũndũ nĩ ahoete arĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ. Thikũ ici ithatũ nĩ cia kũririkania Ngai wĩra ũrĩa tũrutĩire, nĩ cia kũhoera magongona maitũ marĩa tũkarehe mweri ĩmwe matirĩrĩri bũrũri. Magongona manyu mũndũ arĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ marowetĩkĩrĩka nĩ Ngai. Jehova aromũrathima. Gĩai na thayũ wa Ngai na magongona manyu marowetĩkĩrwo nĩ Ngai. Mathaithana manyu Ngai aromaigua. Na inyuĩ kĩrĩa mwĩriragĩria mwahanda nĩ mũkũgetha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuothe tuganĩre hamwe, Jehova aromũrathima. Nĩ tũmwendete, tũũrĩrai Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Pastor Lucy Njoki, Ngai arokũrathima. Nĩ ũrutĩte wĩra mũritũ, Ngai akũhe ũũgĩ, Ngai akũhe ũtaũku, na Ngai akũhe ũkuũku, na Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka. Jehova arokũrathima. Amen, amen, amen. Twina Pastor Wainaina nĩ arutĩte wĩra mũritũ agĩteithĩrĩria Pastor Lucy. Ugai ndungata ĩno ya Ngai nĩ ĩrathimwo. Pastor Wainaina, Jehova arokũrathima. Amen, amen, amen. Kei twambarĩrie moko maitũ Reverend Joe, tũmwĩre Jehova arokũrathima.
tondu wa ũtugi wake. Ona ũguo tigire kĩgongona wagĩtiga moko-inĩ ma ndungata ya Ngai Pastor Gladys, Jehova aromenyerera kĩgongona kĩu ũratungata. Ngai arogwĩka maũndũ mega. Jehova arokũrathima. Ugai amen. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrathima kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ugai kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Arĩa othe marĩingĩraga kĩgongona-inĩ gĩkĩ mohetwo nĩ marĩohoragwo. Marĩa arwaru no marĩhonaga. Marĩa athinĩkanie no marĩonaga ha gwĩtirĩrĩra. Marĩa arwaru no marĩhonagio. Matuĩrĩirwo gũkua nĩ marĩtũraga muoyo. Mateng'eretio nĩ macira Ngai nĩ ũrĩ mahotanagĩra. Ũguo Ngai hotanĩra kĩgongona gĩkĩ. Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, Jehova arokũrathima. Amen, amen, amen. Nĩ tondũ wa cai ũrĩa tũkũnyua na mũgate ũrĩa tũkũrĩa, twacitua mwĩrĩ na thakame ya Gatũrũme. Ũtũhete nĩ ũndũ wa gũtwenda, ndũkanareke tũnegenere cai ũyũ kana tũrakarĩre cai-inĩ ũyũ tondũ tũtuaga thakame yaku. Ndũkanareke tũrakarĩre mũgate ũyũ ona kana tũnegenanie mũgate-inĩ ũyũ tondũ tũtuaga mwĩrĩ waku. Ici ti irio cia kawaida iria tũrĩaga mũciĩ, no nĩ irio heanĩire igũrũ. Harĩa ciumĩte ũcokie kĩndũ na kĩngĩ, no reke ciagĩrĩre mĩĩrĩ ĩno itũ. Ndũkanareke tũitange mũgate ũyũ, ona ndũkanareke tũitange cai ũyũ. Ndũkanareke twaranĩrie ũru nĩ tondũ waguo, ona kana twĩciranĩrie ũru nĩ tondũ waguo. Reke tũwamũkagĩre ũrĩa twamũkagĩra gĩathĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Naguo mũthenya wa Friday wĩ moko-inĩ maku, tũtongorie Ngai nĩ tondũ wa hinya waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie. He rwĩmbo twainaga atĩrĩrĩ, Mwathani aromũmenyerera. Muthie mũrwĩrute sawa sawa. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Ngai amũrathime na twĩ huru gũthiĩ gũkunda gĩkombe. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo
kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara